na bare no na hinya nigetha ndahotana ngaheo taji ya uhotani na mukira ngeithi cia wendo wa mwathani uri haria hothe uri ndi mwegandire na kauru ni honokete Jesu ni mwathani ni andeithitie ni amenyereire akahonokia akagitira akandwirira na ningi ngamugoca maundu-ini mari mothe uyu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni muiguatha ukiri haria hothe uri karibu sana jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturi wa muiro na ndigukara tona nguete thayo na umithio wa witikio no ngwete ukiri mwega kwerwo atia kwanyu gutaria atia mbura ihana atia neringanite karithi gakongoya kundu gutiganite Ngai anogathwo maundu-ini mari mothe kihokia muoyo ona gukorwo twiho umuthi ona ukorwo na mweke uyu wa kuigua ria iguru riroiga na kumaniriria Ntoria tuinaga rwimbo umana agiriria irugendo-ini endana agai muri weru-ini kugikagia mundu ngamwamurani mukagia na ugi mutikana taho ni tondu Ngai uyu mwega na mutugi na muiguatha ena gitumi kiega iguru ria muturire witu ni atubangiire maundu maingi na mega na manene tumugoce tumwambararie tumukumie tumwire ni wega tumwire ni mwihokeku ona mbura ino tutikamenywe na mutwe tumihuthire wega na rio ritwa riake rigocwo riu mere hatiri undu ungi kugera SMS ya 22989 kugerera kuria kwa X @Inoro Kiaikanat muturi wa muiro kuria kwa Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturi wa muiro blessed and favored ona toguo ningi ona aria me diaspora ona aria me silent listeners haria hothe uri ukamwari ukatuiguane ukatumaniririe ukatuhoe muno makiria ndona andu mokete muno nginya Grace Maina ari kuria Dilawe Aris Kibe ari kuria Canada jambo we wothe wi mitambo-ini na tuigue uria iguru riroiga ni tondu Ngai ni mwega na ni muiguatha na ni aturaga tene ona tene na tumwambararie na tumwihoke ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe na cio ngumo na ugoci icokerere mwathani ona mandiko maria megututongoria ni ma uhoro wa guturirikania uhoro wigie kugoca mwathani mari thiini wa thaburia 134 mandiko moigaga atiriri na verse 3 ta kigathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova inyue akurugamaga thiini wa nyumba ya Jehova utuku araihe mucierekerie na handu haria hamure we Jehova ri mukimugathe Jehova arokurathime Zayuni owe uria wombire iguru na thi muruna mwari wa ithe bitu ni uhoro wa kugoca Jehova twaikara thi tuona mawiko ma Jehova tuona maundu maria Jehova atwikiire tuona uria mwihokeku ona no tuine ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu woria wi munene ngoro yakwa riu ni gukuinira ni undu woria wi munene tumugathe na tumwambararie na tumukumie ona toguo ningi twarehe citu tugie na ihinda ria kugoca mwathani tugie na ihinda ria kwira mwathani ni wega tugie na ihinda ria kumugatha Ngai tuthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini ake ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano wa andu Ngai na warikia gwika uguo kirathimo kia Jehova arokurathima Zayuni owe uria wombire iguru na thi rekei tuhoya rinaria ithe witu ni tukugoca tugukumia tukwambararia mwathani tukwira ni wega ni tondu ni utwikiire maingi na manene ni utwaranite na ithue ni ukoretwo na ithue ukoretwo ri mwihokeku gatagati ka maundu maingi amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu twaikara thi twerorera mawiko hinya no hoti no tugi waku ati twi muoyo ati ni ithue twiho ati ni ithue mahinda ma turagoca ritwa riaku amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu coka ugatuhivirira irathimo nyingi na maundu maingi na manene ona mbura ugaturiria mwathani ni thengio ni tondu mwathani gutiri undu kumana na wika maundu mothe wina gitumi amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu ni tukwenda kuhera mehia na mahitia maitu mwathani riu tukiambiriria kanitha wake muri rucini ruru na nigetha tugwitio gia handu miturire itu nigetha roho mutheru wa Ngai agie hamwe na ithue twarugamia utheru no thingu twarugamia mwathani hinya no hoti waku kanitha-ini wake muri we wikaga we ohotaga we waneka
mwathani Ngai etekera ri gukorwo hamwe na ithuĩ tũrahoya gukorwo gwaku kũgĩe hamwe na ithuĩ tũrahoya wega no tugi waku igĩe hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ mwathani etekera kũgomana na mabataro na ũmwe witũ gũka mĩtambo-inĩ arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge etekera mwathani tũkwĩgocithia na ũmwe witũ etekera kũgomana na mabataro maitũ na gũtũrũmbũiya mwathani ona thabarĩ citũ tũgĩthiĩ kũraya na gũkuhĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe andũ maku mekũgomana makũgoca na magũkumia ũkorwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku etekera tu mwathani gũthaithĩka etekera tu gũtũigua mwathani na gũtũthikĩrĩria etekera tu gũtũtongoria na gũtũtereva etekera tu mwathani Ngai rĩu gũkorwo hamwe na ithuĩ etekera gũtwarana na ithuĩ mwathani twahoya tha cia rũgendo twahoya mwathani ũtũmenyerere ũgomane na mabataro mothe maitũ arĩa arwaru mahonia arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩria ũririkane bũrũri witũ ũtongoria waguo mwathani ona mabataro maitũ mothe ũgomane namo mwathani kũrĩa ngoro citũ ciũrĩtwo nĩ hinya na ikainama ũcinamũre mwathani reke tũkĩrĩkia kanitha wa kĩmũrĩ tũtikarĩkie ũrĩa tũgũkĩte ũtũgarũrĩre no tũcenjeirie mĩtũrĩre ũhonoketie arĩa matahonokete no handĩte makĩria arĩa mahonokete rĩu mwathani twĩ moko-inĩ maku gĩtuoe gĩtũtongorie gĩtũterebe gĩtũrĩithie gĩtũmenyerere gĩtũgitĩre gĩtũrangĩre gĩtuonekanĩre gĩtũhotanĩre gĩtũtongie ngoro mwĩrĩ na meciria na mũhuko mwathani ani ndungata yaku ũtherie ũnyamũre mwathani ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku kanitha wĩtĩkĩrĩke no tũgĩre kũndũ guothe nacio ngumo na ũgoci igũcokere ndahoya kũnyiha njaguo we wonekane iyũkia ngumo na ũgoci-inĩ ciaku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo tũkũhoya ona ningĩ tũgacokia ngatho amen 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 na hatirĩ ũndũ ũngĩ gũkũ nĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ tũmũrĩkĩrwo SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @InoroK kana @mũturi wa mũirũ ona ningĩ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored ona arĩa me diaspora ona silent listeners arĩa hothe ũrĩ ũkatũtwarane hamwe ũkatũmanĩrĩrie hamwe ũkatwĩkĩrane hinya hamwe ũkatwĩhoke Ngai hamwe ũkatwĩtĩkie Ngai hamwe maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ mũtugi na atũhotanĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 menyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mũikari wa Kangare na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũkĩte hau hanyu nja tũkoragwo Mary Lucy Plaza first floor room number 3 no tũhũrĩre thimũ 0713789225 Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana Mũikari wa Kĩrĩnyaga wĩna kĩmenyithia kana itangatho rĩa wonjoria rĩu wabici ya Inoro Gige House Nexus IT Solutions kũng'ethanĩra na KCB Bank Kĩrũgũya ningĩ no warie na Martin Wachira kũhĩtũkĩra namba 0725887188 tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai lai andũ arĩa thiku na holeri
ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo. na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita. Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro, tondũ rĩngĩ no ngwĩe kiugo, ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ni nagũtangire ũguo ingĩre gũkwĩra ũkarĩ ũtũgoce Mwathani tũmwambararie tũmũthathaie harĩa hothe ũrĩ, na ngehoka na ngetĩkia atĩ ũrĩa ũgũka tiguo kuma thĩinĩ wa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, nĩ tondũ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, nĩ egũcenjeria mũtũrĩre, nĩ egũthakarĩria mũtũrĩre, nĩ egũthondekera mũtũrĩre waku, nake Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, na nĩ tondũ nĩ atũraga tene ona tene. Tũmwĩhoke, tũmwĩtĩkie, tũmwende, ona tũmwĩrekererie, nake rĩu aoka Ngai ũyũ mwega na mũtugi na mũigua-tha, nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona arĩa mekũrĩa live Facebook ya Inooro FM, ĩni ndiakĩmona Mũtonyi Wĩndonyi, Bunda wa Maya, Judy George, Judy Kageka, Gerard wa Mĩtĩ, Ndegwa wa Nyandarũa, Samuel Maina Mataiga, ona toguo ningĩ MD Browni ũrĩ Kahawa Sukari, thengio, karibuni sana. Twĩre Mwathani nĩ ngũgũkumia Ngai mũnyũmbi, ũngĩona gũitarĩ kĩene thĩ ĩno, rĩĩtwa rĩaku Baba rĩambarario, yũkia ngumo nogo cinĩ ciaku ĩni. Ona nĩ gũturĩria mbura, etagwo Moses wa Werũ Mũhoro. Oh yes, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mushi watu binotada. Iyo kiagu mono gocine ciaku nduri uiru ningi nduhakagwo wihokeku waku no nyonaga na manati theru maundu-ini mari mothe. Thengio Moses Waweru wa muhoro mitambo-ini ya Inooro FM muciĩ wa ũtugi no tana no tũinĩrie ũhoro wĩgiĩ wĩhokeku wa Ngai nĩ tondũ wĩhokeku ũyũ wa Ngai nĩ wa tene na tene, nĩ wa agunagu, nĩ wa mĩhĩndĩ na mĩhĩndĩ. Kana tiguo Philip Kamau wa Zimmerman, Jose wa keyboard, Mĩrĩ Mũrĩithi wĩna nyuki, Ndũcĩ JRS, asante sana na Njoroge Kaimenyi makanika wa kũrĩa Thĩka. Nĩ ndĩramuona kanjĩra arĩ mĩtambo-inĩ na nĩ mũrathime mũno makĩria na gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ona JM Menge nĩ ndamuona, Mũthee Mwangi Njogo wa kũrĩa Icaga Rũteto, thengio mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ wa Kamano wa Kĩrere, thengio mũno makĩria. Ona Reverend John Kĩka wa ICCNS kũrĩa gũgwĩtwo Gathera, onake arathimwo mũno makĩria. Asante sana. Ona ona Philip Kamau wa Zimmerman arajĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro, arathiĩ kũrĩa ICCNS kũrĩa mũigario wa church kwĩna igongona rĩa dedication rĩa kana. Asante sana. Na Ngai athiĩ na mbere na ũkanathima na getĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ ona rũgendo-inĩ rwa ũkristiano. Team Blessed and Favored ndiakĩmuona wa marĩ wa Iria-inĩ Kagarari, thengio mũno Iria-inĩ Shopping Center. Ũranjĩra mwĩna wiki gũtarĩ thitima na mũranjigua na radio cia thimũ. Ngai amuonekane na Kenya Power, andũ a kũrĩa Iria-inĩ Kagarari mũkĩmarore na nĩgetha thitima icoke. Anu wacagwĩke Anita Gal ũkũigwo nawe mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime ũkũrathimwo mũno makĩria. Na tũgathiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwĩra watheru nĩ mana ti itherũ. Nĩ mwega Ngai ũyũ, nĩ mũtugi, nĩ mwĩhokeku, na nĩ atũraga tene na tene, na nĩ atũragia andũ ake, na nĩ ehokeka na mamwĩhoka no marũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona arĩa me kũrĩa live Facebook ya Inooro FM wa Ben wa Matara, ona Samuasi wa Ngong'u, thengio mũno. Gerard Maina, ona Edward Maicigĩoce, thengio mũno. May God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na kũgoca watheru na kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ, nĩ mwĩhokeku na wĩhokeku wake nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ wa tene na tene, nĩ atũragia andũ ake, nĩ amahotanagĩra, nĩ amakinyagĩria wega wake. Ũkai tũmũgoce, ũkai tũmũinĩre, ũkai tũmwambararie. Ĩno ĩkũgoca Mwathani nĩ gwĩkaga maũndũ manene, ĩno ĩkũgoca Mwathani nĩ kũringaga ciama, ĩno rwĩmbo nĩ kĩhoti mũno mũno makĩria. Ta rĩu rĩ gũthathaia Mwathani rĩ nĩ kũhingũraga mĩrango ya kuonania hinya wa Ngai mũtũrĩre-inĩ. Ũgaikara thĩ tu ũkagoca Mwathani,
Yukuririkana thiini wa Atumwa 16 mweri wa 25 na wa 26 wakinya utuko gatagati Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga makĩinagĩra Ngai nyĩmbo na ũkĩgĩa na gĩthingithia kĩarĩ kĩnene mũno na mĩthingi ya njera ĩkĩenyenyio na o rĩmwe mĩrango ya njera ĩkĩhingũka. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩno Paulo nĩ hĩndĩ mahũrĩtwo mbara ndũdio na magaikio njera na makohanio magũrũ mao na makoneka matirĩ kũndũ mangĩthiĩ, makamenyeka mohetwo ũguo matingiuma hau megũikara hau mũno makĩria. Na handũ ha Paulo na Sila kwambia kũnegena, handũ ha Paulo na Sila kwambia gũteta, handũ ha Paulo na Sila kwambia gwĩcokia, handũ ha Paulo na Sila mamenya wĩra ũrĩa marutĩire Mwathani kwambia kũnugunĩra Ngai, makĩambĩrĩria kũgoca Mwathani gatagatĩ-inĩ kana ũtukũ gatagatĩ, makĩambia kũringithia rwĩmbo rwa kĩgoco na arĩa angĩ mohetwo nao nĩ mamathikagĩrĩria. Haleluya, haleluya. Na nĩ atĩrĩrĩ, o rĩmwe gĩthingithia gĩkĩenyenyia njera, mĩnyororo ĩrĩa yamohete ĩgĩtuĩkanga, mĩrango ĩkĩhingũka nĩ tondũ kũthathaia Ngai kwao gũkĩrehe hinya wa Ngai ũndũ-inĩ ũrĩa mageragĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gĩaga na ihinda rĩa kũgoca na gũthathaia Mwathani na kũambararia Mwathani. Ũroririkanwo nĩ tondũ Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa mekire ũguo mĩrango ya njera ĩkĩhingũka, nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũtũrĩre nĩ ũiguĩkaga tarĩ njera fulani mũndũ arĩ either mũciĩ-inĩ, kĩhiko-inĩ, gũtirĩ thayũ wĩra-inĩ, ona ũgima waku wa mwĩrĩ ũgethũkia ũkaigua aca. Tua itua rĩa kũgoca Mwathani handũ ha gũte mwĩhoko, nĩ tondũ kũgoca na gũthathaia nĩ kũheaga Ngai mweke akaingĩrĩra mĩtũrĩre itũ, agoka mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ maitũ makagĩra, mĩtũrĩre itũ ĩkagĩra, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi. Ona nĩkĩo Bishop Daniel Kikuai aratũririkania rũrũ nĩ rwa tene. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na manatithero nĩ kanitha wa Kĩmũrĩkia Inooro.
yeye anaweza kuponya wagonjwa, yeye anaweza kuinua wanyonge, yeye anaweza kuinua wanyonge. Nĩ manatithero Paulo na Sila waliomba mirango ya gereza, mirango ya njera ĩkĩhingũka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa kũringithia rwĩmbo, nĩ ũndũ wa kũringithia rwĩmbo na manatithero mahingĩrĩtwo, mirango ya njera yothe ĩkĩhingũka, makiuma kuo na ũhotani mũnene. ti wa Esther Tezrecha Wiriath no tũramũhwerwo na ramwe Midroist Ngai amũririkanio na mbara ya Arũra, George Kivaru wĩkwĩrĩa Mwiki Kasarani, Susan Muthoni, asante sana. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene, nĩ tondũ arĩa othe mehoka mwathani, arĩa othe metĩkagia mwathani, arĩa othe metagĩrĩra mwathani, arĩa othe meneanaga kwĩ mwathani, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigaga kwĩneana biũ, kwĩneana biũ harĩ Jesũ Mũhonokia, kwĩneana biũ. Marĩkia kwĩneana na meneana kwĩ mwathani na mera mwathani amaririkane, mwathani nake nĩokaga, noka hatikoragwo ũndũ ũngĩ, amarũagĩrĩra mbara ciothe, akamahotanĩra, akamakinyĩria wega wake, ona agatũma mĩtũrĩre yao ĩcenjie na ĩgarũrũke, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Kana tiguo Junu Wakaheti kũrĩa live kwa Inoro FM, ona Bramwelo Bokothekio mũno, Monica Wanjikũ ũranjĩra atĩ well done, ũranjigua ngĩhunjia kwa neighbor ũcio onawe mũrathimwo hamwe, asante sana. Ona Benesh ũranjĩra cio Kimau twĩ hamwe mũno na wĩ mũndũ mũrathime mũno makĩria, gũkũ nĩ kwa Inoro. Ũndũ ũngĩ rwĩmbo ũngĩrũringithia, rwĩmbo na kũgoca watheru nĩ kũhingũraga mũrango wa ũhotani, na nĩguo gũthiaga. Ũngĩthoma ibuku rĩa kerĩ rĩa maũndũ ma matukũ ma tene, mũrango wa 20 mũhari wa 22, 2 Chronicles chapter number 20 verse number 22, maandĩko makoiga na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kũina ona kũgatha Ngai-rĩ, Jehova akĩiga andũ a gũikara moheirie ciana icio cia Amoni na cia Moabi, ona andũ acio matũũra kĩrĩma gĩa Seiru arĩa mokĩte kũhũrana na Juda, nao magĩtorio mũno. Nĩ ũkũririkana mũthamaki Jehoshafatu, nĩ ũhoro ũcio tũrayo, nĩ ang'etheirwo nĩ mbũtũ yarĩ nene mũno, mbũtũ yarĩ nene mũno ya ita, na nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha gũtũma mbere arũi a mbara, ĩtũrauga atĩ bũrũri fulani nĩ ũrarũa na bũrũri ũngĩ, ũgatũma ũkera thigari. Nĩ ũkũririkana ona thigari cia Kenya igĩtũmwo igagia thayũ kũrĩa Haiti, magatũma borithi, magatũma thigari mbere, mbirarũ cia kũrũa. Ũrĩa Jehoshafatu ekire, atũmire aini agũthiĩ kũgoca Ngai harĩa mbere, akĩmatũma akĩmera, inyuĩ wĩra wanyu nĩ kũgoca na gũthathaia mwathani, nĩ kũgoca na kwambararia mwathani. Mambĩrĩria kũina, reke thũ itukanĩrwo, reke kambĩ ya thũ ĩtukanĩrwo, reke itukanĩrwo, thũ ikĩambia kũhũrana nacio nyenyewe. Haleluya, uga amen, haleluya, amen. Na Juda makĩhotana mbara hatarĩ kũhũthĩra itharaita ona rĩmwe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twaina twagoca mwathani, thũ nĩ itukanagĩrwo ikambia kũnina nacio nyenyewe, thũ nĩ itukanagĩrwo ikarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, ici igĩtukanĩrwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, wagĩa na ũhoro mũritũ mũno ũkũritũhĩra mũtũrĩre-inĩ waku-rĩ, ambĩrĩria kũgoca mwathani, ambĩrĩria kwĩhoka mwathani. Kũgoca mwathani nĩ kĩoneria gĩa atĩ nĩ ũrehoka mwathani ona ũtanona ũtorania. Ĩta mwathani akũrũĩrĩre mbara ĩrĩa ũtangĩhotana wĩ wika, na nĩ egũka na nĩ egũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, amen. Ona cirwani haaro rwĩtagwo ndahoya, Eyewitness wĩna Rumoro Sorio nĩ ndakuona, Charity Nyambura Kimani, Francis Gashera, Peter Kamus, Peter G Kariuki. Ngaiguĩra
yayo mwiri wakwa weketoria thiendaga ndige kwihinga kuria niguo ngumathe ona ingĩkarorĩrĩ wakwa kwa ngoma ũkanduta kuona hinya waku mũingĩ nĩguo tigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega Inoro shesheni hakuhĩ nawe kubarikiwa nayo umenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga kumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya yoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona inga yakũgwa ngũe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mwathani ũgatigĩrĩra nĩ twarĩkia wega ona rĩrĩa tũgakũra ona rĩrĩa tũkoragia nũ wĩ njanyume thengio Shirũwane rwĩmbo ndahoya nĩ ndona Nancy Muge kamwarĩ wa mathabu Gacanja Gathai Pastor
wa mare wa iria-inĩ Kang'ara, asanti sana. Ona kuria kwa YouTube ya Inoro Faris wa fane chawe Saudia, asanti sana. Ugeithanie muno na Francis Gashirani ndakuona Kezia Gitau, good morning. Wa Beni wa Matara roiga wi kanitha-inĩ wake mũrĩkia Inoro na wi mũrathime. Ona Patrick Makanika thegio muno makiria. Ugeithania St. Monica Catholic Church kuria mwena wa Nyahururu. Ona Tezrecha na family yothe ya Recha Marirodia ni kamuingi wana kairetu gake getwo Michelle Muthoni na kajira Saudi Arabia mekuwa muno domwaga kione ndakuona. Asante sana ni sande ya gatatu ya ihinda ria winyerekia. Thegio muno makiria na ngero no mariane pore kuri family ya Peter Kinyaga Njuguna iria-inĩ nĩ matigĩtwo nĩ baba Peter Kinyaga Njuguna. Ngai amahe thayũ. Mathiko nĩ Tuesday kũrĩa iria-inĩ Kang'ara, pore sana kũrĩ family ona arĩa angĩ othe maragerera moritũ. Ngai witũ aromũririkana, aromuonekanĩra, aromũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na marĩ kũrĩa kwa SMS Kanyoro wa Tiboro, Njoroge Mbuga Tũndũ Sawera, Mũrĩithi Maguka Digital, Mahũgũ Kaja General Stores, Mũgo wa Bidani, Mwarimũ Mũigai Mwangi wa Superior, Ranjĩra mĩtambo-inĩ Kĩũri wa Rubeni. Asante sana na mzee Kariuki kuma kũrĩa Kariubangi North. Thegio muno ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya Mwathani atũteithie, atũririkane, atuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na atũhotanĩre na atũnyamarũre, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ona kũrĩa kwa Facebook ya Inoro Grado Squares, asante sana Samua Naivasha Mirera, nĩ ndakuona. Ona toguo ningĩ ni ati bushu wake Mutugo wa Jirora Live Triza Jerry we Maruru George Kevaro thegio na Karusi ukoiga imeni. Ona Maina Musavi wa Elementaita thegio muno makiria. Urathimwo nĩ Mwathani, atuhoe kurikia wega, gukarikia wega, gukarikiriria nethi wega. Twina Mwathani atutongoirie, atuhotanĩire, aturũmbũĩtie nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwega na mũtugi. Ũndũ wa gatatũ ũkoniĩ kũgoca na gũthathaiya Mwathani na kũmwambararia. Nĩ atĩ kũgoca tu nĩ kũhingũraga mĩrango, nĩ tondũ nĩgetha gũkorwo kwa Ngai gũkorwo hamwe nao na ithuĩ, in the presence of God to be amongst his people. Ni uwepo wa Bwana uwe pamoja na watu wake. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũgĩthoma Thaburia 100 mũhari wa 4 nĩ ũgũkora tonyerera ihingo ciake mũgĩcokagia ngatho, ona ningĩ mũkĩmũinagĩra. Thaburia 100 nĩ harĩ mũtumia warĩ itũũra rĩmwe, na mũtumia ũyũ nĩ arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ atindĩkagwo nĩ maũndũ ma mbeca, ona ningĩ nĩ athĩnagio mũno nĩ family yake. Na o rũciinĩ nĩ okĩraga akarũgama nja wa mũrango-inĩ wake. Arũgama nja wa mũrango-inĩ wake mũtumia ũyũ nĩ akoragwo na ihinda rĩa kwanĩrĩra akĩinaga rwĩmbo rwa kũgoca Mwathani, nĩ tondũ wa muoyo, nĩ tondũ ona wa maũndũ marĩa mothe mĩhũmũ ya muoyo amũhete, ona ũtugi wa Ngai. Na andũ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ, na nĩguo mũtumia ũyũ ena thĩna rĩ, na nĩguo mũtumia ũyũ aconĩtwo nĩ ini rĩ, na nĩguo mũtumia ũyũ ahatĩrĩirio nĩ thĩna rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga okĩra hingo ciothe kũina akĩraga Ngai atĩ ũrĩa mwĩhokeku, ũrĩa mwega, ũrĩa mũtanahĩire, ũrĩa mũhotanĩire, ũrĩa mũrũmbũĩtie, makarigagwo mũno mũno makiria. Na mĩaka ya thia mĩrango ĩkĩambia kũmĩhingũrĩkĩra, ambia kũhingũkĩrwo we akĩona wĩra, ona ciana ciake ikĩona wĩra, family yake ĩkĩrũgama wega, gũkĩgĩa thayũ. Ona toguo ningĩ nĩ tondũ kũgoca Ngai gwake gũgĩtũma Ngai oke na aingĩrĩre mũtũrĩre wake na family yake, na maũndũ make makĩagĩrĩra kwagĩra. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuĩka mũndũ wa kũgoca Mwathani. O mũthenya gocaga Mwathani, ambararagiai Mwathani, wamũhoya na wamũgoca na kũmwambararagia mũno makĩria, nĩ harĩ gũtongoragia. Thayũ wake nĩ ũrĩgĩaga hamwe nawe, ũhotani wake nĩ ũrĩgĩa hamwe nawe, nĩ egũtũtoranĩria arĩ na arĩ ithe witũ. Oneraga Mwathani agũteithie kũgocaga mũno, kũgĩa na hinya wa kwambararia Mwathani. Ona Idĩthi Macharie haha, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi, nĩ ũteithagia ngoro yakwa rĩrĩa andũ mandiganĩirie, nĩ ũkoragwo hamwe nani.
Kubarikiwa nayo. Nĩ thimacaria nĩ ndakũgoca Mwathani nĩ tondũ we nĩ ũndeithagia. Nĩ wega kũgocaga Mwathani na gũtonyera hingo ciake tũkĩmũgocaga na tũkĩinaga nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ mwega na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kana tiguo Roja wa Nyama, Olivia Kevas, asanti sana ndiagĩkuona Kamwarĩ wa Mathabu nĩ thengio mũno na mũkũrĩmo wa mũrũngarũ thengio mũno makĩria na mũgwambire na gĩtawara magogo na First Mayor avaricĩca gĩothe mageithĩke mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru atũririkane, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũria atũiguĩre tha na atũkinyĩrie wega wake. Nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mũtugi, nĩ tondũ nĩ wa magegania, nĩ tondũ arĩ othe atongoragia, nĩ tondũ arĩ othe mokaga na makamwĩta na makamũthaitha, no amarũmbũyagia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Ona Evangelist Gigi Rohio, God bless you and do you good.
niona Jemi Gushu, asante sana Mere Jogona Sinema ya ona Michero Nyaburana Mere Wangeshina Kenson Mungai, asante sana tukiambarariana tukigosha watheru tugithina mbere ona ihinda riria winyerekia uno ni Sunday ya gatatu ya winyerekia na ni ati ni twaririkanio kugosha Mwathani ni kurehaga hinya wa Mwathani. Ni kuririkana Paulo na Sila mirango ikihinguka. Kugosha Mwathani ni kurehaga uhoro wa hotani. Ni kuririkana Jehoshaphat waigaini mbere uria mahotire tho igetukano ikiambia kuhurana thiini wa ibuku ria keri ria maundu ma matuko ma tene 20 muhari wa 22 na twerwo uhoro wa kugosha Mwathani kungana na kugosha watheru maundu-ini mari mothe ni ati ni kuhingura mirango ya Ngai gukorwo ho. Koguo mutugo waku wa muthenya utuage wa kugosha Mwathani. Tumukumie Yesu Kristo hingo ciothe, tumukumie Mwathani witu athinirio muno. Daria winyerekia kiumia gia kana uririkane riu tuthiete guthie riu turorete kurirekia ni tondu riu no Sunday no ege riu ni kiumia kia makindu tuthie uguo nginya ihinda ria Easter. Mwathani witu athinirio ni tondu waku na wakwa na wanie. Jessica Wairimu ni ndakuona na Stanley Ndungu ni ndamuona na Lidia ni Jerry marajira wako mitamboni na ni arathime muno makiria. Tugithina mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro ni tondu twehoka Mwathani, tweterera Mwathani, twetikia Mwathani, twamwirekereria no kaga na oka ni egutuhotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na tumwende na tumwitikie na tumuhoyage muno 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 makiria. Tumwende na tumuigue ona ihinda riri na tumwire atiriri aroturirikana na arogoshwo
arotũiguĩra tha na arotũkinyeria wega wake, arotũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo o harĩa hothe ũrĩ ona Njoki wa Karish. Asanti sana wĩ kũrĩa mwena wa Nax. Rĩu ndĩrenda ngũhe kanyogoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo 0722200720 na 0735989989. Hello Inoro. Hello. Ndungata Nĩ kwega ndirĩ na ũru. ũtio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũnyĩre Mwathani agocwo refereti Akumia mũno Mwathani. gũkũ tũtirĩ na ũruĩ ndarahũko wega. Karibu sana. Reke ndĩrũringithie Rũringithie. ũnyite na guoko ũnjikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ ũhithe harĩa thũĩ ndangĩnyona mehia makwa mothe ũmeherie. Reverend Nĩguo. Ngai akũrathime. Ũngĩkĩnyonera mũthuri nyendete mũno HSC OGW Dr. Bastion mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa mwena wa Kĩrĩnyaga rĩ. Nĩguo. Ũkĩmũgeithie mũno na Pastor Kigongias Michael Njogu arĩ o harĩa. Kĩmere nguĩ rathimwo mũno ndungata ya Ngai wa Kigogo-inĩ tũrĩ o haha Inoro FM. Thank you, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru. Mbrunja Ntomboi wĩ kũrĩa Garissa County wajira huko mitamboni. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Hiyo nĩ Jathimani ya Ruby cio na ya flyover. Karibu Jathimani rũringithie. Yamwe mwe reke ndĩrũringithie. Ayubageririo na maũndũ maritũ mũthenya mwe Ngai akĩgũnyo harĩake ayubakĩrathimwo na kĩndũ na kĩngĩ ayubakĩrathimwo na kĩndũ na kĩngĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndakoragwo na uge rĩrĩa thĩna oka mũmũteithia no Ngai iramũtheni ũtuagwo nĩ Ngai amajigwĩra tha yũndĩ mwana waku amajigwĩra tha yũndĩ mwana waku ndungata Kwa Jathimana. Dimira King'ari wa Magumu arauke. Karibu. Arechoje kana Kimotho FC. Asanti sana. Thegio tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru mahinda maya na nĩ ndathimi nyingĩ nginya ndathimi cia mbura na toro rwĩmbo nĩ kĩhoti ũngĩrũina wega no rũringe kĩama. Hello Inoro. Hello Inoro. Nĩ kwega. Ina ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩguo. Jonake agetwo Josephat Mũrĩu. Nĩguo. Maruirũ bypass. Karibu Josephat Mũrĩu rũringithie. Mwathani nĩ we gĩikaro gĩakwa kĩirige araika ake marijoyaga kĩndayaya kana ekũgĩkũtiga kũgũrũ na gũtirĩ itũrũ rĩkakuhĩrĩria ikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩrĩa wĩ hinya enda mũkaĩra ndangĩaga kũnjokeria oya nĩ ũkũheo nĩwe oigire ũguo ngoro yakwa kenaga no tajamũkage ndungata Nĩguo. Theria mwendwa wakwa hana wa mbũi wa Waithake kũrĩa mũnanda kĩa Mbogo. Nĩguo. Thegio asanti sana. Thegio tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru gaka nĩ kanya gaku ga kwambararia watheru kũmwĩra nĩ wega kũmwĩra nĩ mwĩhokeku ona Bob Mwenje. Asanti sana. Hello Inoro. Good morning. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Ngari na matungura ndĩ nyonjo ndĩ kũrũ mwena wa Ndaragwa. Karibu rũringithie.
Ndio kuna mtu wa moyo. Okay, ni kaja leo mtu ala la langu. Ndio ni la moyo ya magari sana. Is your voice, the voice is voicing. The voice kwa ni mwema, shukuruni Bwana, kwa kuwa ni mwema, mshukuruni. Hello Inoro. Amoyo. Nekwega ndire na uru. Waikira kurugeto ACCNS kwa mgo wa Bidani. Niguo. Yakadero ligibie. Karibu. Dikoimao. Dikoimao baka maine a Jesu. Hare moyo. Au dikoimao baka maine a Jesu. Duka toke ya modra ito mwereta wa Joseph Geshohe. Niguo. Na mundu etagwo Maina wa Maguru na mundu etagwo Mukurima wa Murungaro. Thank you, asante sana. Atugethie na mbere na kuambararia watheru na Jenny kama uthegio muno ona atabe blessed ona Wejuja Town Olivia Kevas igaini omuthe agacoka agekira emoji cia gutheka. Savira Karaoke we kuria kino. God bless you and do you good. Hello Inoro. Kuhana ata mutiri wa mu. Ndire na uru de mwega. Uyu ni Pastor Latifa wagita ukuma gugurufuri gatondo ya muguro. Rorigithie. Reke ndirurigithie. Irenda kuinira Jesu murata wa magegania maundu maria ekaga gutire mundu ngiota ndore kocio ri naguo tumita urwaniri mwira guthondekere wagira gukira mbere ndari enyita ndari enyita rothia ari Yesu ni uria gwika ndari enyita ndari enyita rothia ari Yesu ni uria gwika ujuri Pastor Latifa. Thank you, asante sana. Turathie uguo turikireirie umuthe he maundu maigana ndathoma nyimbo he mundu iga no ngiga wakuwa ni mwema riu ri hatiri undu ungi na hatiri nganja kanithani wake muri turaingira irungo ria keri na irungo ria keri by the way kwi andu aritu maturituhagiria muturire muno na mekuo na wikuo na ni uremenya reke ni kuhutiria maundu maigana ona moria tungiikarania na andu aya no ria maandiko maroiga na muturire ukwagirire na Ngai agathwo maundu-ini mari mothe. Njitagwo Vuana wa Inoro, ndungata ya Ngai muturu wa muiru, ngahonoka ngareithio ngamenyererwo ona ningi ngagitirwo ni Mwathani. Na ndona anu wa Gishi Jackson arakijira ni murathime muno muno makiria na koiga the voices are voicing. Thank you muno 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 anu wa Gishi Jackson ugeithiria tata nyina wa Wagata na family yothe na no turagithi na mbere na kumuhoera ona mahinda ma maritu turaugeire horo mwaru wa ithe witu Miriam Wanjiru wa Gitau mama Sharon na Sharon agena thao na family yothe. Riu hatiri undu ungi Ng'ang'a of Joroge is in the house. Yes, Reverend, God is good. All the times. All the times. God is good. And that is his nature. Wow. Muthirisho waku andara kuona tukenia muno rucini. Eni. Na vocals cia mwanya muno. Muno. Itire kundu kungi no Nyandarua ako ria ndara kuona ko cironekera. Na keja thimani agekira riu aini ni maingihite muno thutha uyu. Niguo. Riu ma producers mehariria kuma produce. Niguo. Tondu nio marakiri. Otherwise ndi na uru na thayu muno. Amina. Ni hamwe na family yakwa. Amen. O tiga ati mbura ni kiurite oro biu. Nene yo iro tuko hingiriirie andu. Ajomo na kiroma ajo parau na makoragwo makunjite mibuto marokire maihugite kuihuga. Ona Wanjiru ava uso by the rahingeirio ni mbura irotuko ndanahota kumeki gukinya guku. Ndanahota kuinuka. Ndanahota guka. Haya ndanoka ni muru wa Waithira urekire tabarira yake ria hutia mundu mena pasa kuria. Mundu tuko. Nie ndokai. Ndakinya haria hegwitwo Serena. Niguo. Kugerete no ya haha tumitaga tene ya St Andrews. Iyo ya Nyerere. Ni ndakinya haria magomano-ini ma Serena na Nyerere nigetha unyite procession no wi. Niguo. Ndaigua ngari ya gamba na guku rungu ku. Ndarigwo kadagwo ki. Ke ndakia matawa furu. Ni ruwi. Runene biu. Ndogakururia mahiga. Niguo. Maihurite bara. Ndona haha ngatihega. Ndageria guthiururuka
at least hagia mundu mwanjira ehe uri ogwika ri mai matirikite muno oi eti maingĩ mũno mahiga nĩmo maingĩ marĩa marakururirio nĩ maĩ hwaĩ ũguo thiĩ ũkahora wambatĩte no procession no wĩ yothe ĩhana kware maĩ nĩ kũndũ kũingĩ makururĩtie mahiga kũndũ kũingĩ ona kũrĩa Bunyara kwanza kũu nĩ ndoro hau nĩ ndoro harĩa ũgĩũka kũrũga Bunyara rũĩ rũu rwa Nairobi au rũrũgĩire nĩyo nĩ ndoro theri rĩu tukopu rĩu arĩa maĩkonainwo ũhoro ũcio nginya kanjũ ya Nairobi nĩ gũgĩtheria barabara ũmũthĩ tondũ no nginya itherio na mĩtaro ya maĩ itherio nĩgetha maĩ macio mbura nayo ira magakĩona gwa kũgera in fact rĩu tũtige kũburĩmaga Ngai nĩ maũndũ atĩ nĩ aroiririe mbura nene na nĩ ithuĩ ũtarutĩte wĩra witũ haha nĩ wĩra witũ in fact thaa ici mũndũ araigua mbura wĩ harĩa ũrĩ ũkamenya rĩu ona Kenyambe ndige gũcomoka nĩguo Kenyambe ndĩyange mũriũ nĩguo weterere ajeterere maĩ maniare nĩguo tondũ ndũĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri waku wa hĩndĩ ĩyo kwĩna mbura ĩyo ĩhana ũguo nĩguo otherwise asante sana karibu sana nĩ thinacara cia rũcinĩ Ithione Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro Inoro Oroshine. thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhandaga mbeũ iria hĩtũkie nĩ honge cia ũrĩmi nĩguo kwamũkagĩra magetha mega hamwe na kũgitĩra irio ciao kumana na mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa makoretwo magĩciarithania mĩngũrwa ya kabici makiuga arĩmi aingĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeũ ĩtakinyanĩirie ikĩro ihinda-inĩ rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo kwagaga gũcagũra mawĩra na gwĩtĩkĩra kũrika ũrĩmi-inĩ kuona onaguo ũrĩ na umithio munene nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Moro Joel Kimani wa Njogu na ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria itũra-inĩ rĩa Kabianga wodi-inĩ ya Moro tũcemanĩtie na Philip Lokopit mũndũ mwĩthĩ ũrĩa ũrikĩte ũrĩmi-inĩ wa kabici hamwe na gũciarithania mĩũngũrwa wĩra ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Tunafoka sana na miche ile ya cabbages, tunafanya kazi na miche ya sukuma, tunafanya pia chilies, tunafanya onions na ile chakula ambao unaipata kwa meza yako. Sisi tunakuanga mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba tunalisha hii nchi yetu ya Kenya. Lokopita ugete atuire itua rĩa gũciarithania mĩũngũrwa thutha wake ũkorwo arutĩte mawĩra mangĩ hamwe na mwarĩ kũhũra mbica. Itua rĩrĩa rĩkoragwo rĩrĩ rĩritũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ. Hii cabbage ambayo unanunua kutoka kwetu ama hiyo sukuma unanunua kutoka kwetu, ukipanda you just need to connect with the right people, tafuta market right, tafuta good bei, wewe uza mali yako, enda reinvest kwa shamba yako. Hakuna mambo ya kusema kazi hakuna, kazi iko kwa mikono yako. Nĩ wĩra ũrĩa arutaga ye hamwe na mũtumia wake ĩrĩa ya magĩthingata arĩmi kũhũthagĩra mbeũ na mĩũngũrwa ĩkinyanĩirie ikĩro kuona nĩ ihotaga gwĩthema na mĩrimũ na oho magetha magakorwo maingĩ. Ukitumia mbegu yenye iko certified, kitu ya kwanza umereduce kwanza risk ile kubwa sana ya kupoteza kwanza mbegu kipanda kwa shamba. For example, venye watu wanajipandianga mbegu huko kwa shamba zao wanajitutia, unapatanga mtu kama alipanda mbegu 6,000 atatoa cabbage kama 2,000 peke yake tu. Lakini ukitumia mbegu yenye iko certified, hata wewe siku yenye utaenda kwa shamba the following day utaona mbegu yako imeshika yote kwa shamba, hakuna yenye imepotea. Arĩmi arĩa makoretwo makĩhũthĩra mbegũ ikinyanĩirie ikĩro maugĩte nĩ imahũthagĩria wĩra wa gũtungata irio ciao mĩgũnda-inĩ na oho makona magetha maingĩ ũrĩmi-inĩ wao. Gĩtũmi tũhũthĩre mbegũ ici cia ready made nĩ ciratũteithia tondũ nĩ gũtuanĩria hamwe ci nyingĩ na nĩ gwĩkĩra rori nyingĩ nao nĩ faida kwa mũrĩmi. Rĩu ngona ici cia gwĩtutĩra citirandeithia tondũ imwe nĩ ciohete
imwe nĩ ngũrũ ũgakora iria ngũrũ nĩcio nyinyi ici citarĩ ngũrũ nĩcio nyingĩ. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwagaga gũcagũraga mawĩra makĩũrio kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa kĩrĩu kuona ũrĩ na umithio na oho nĩ ũnyihagia namba ya wagi wa wĩra bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kabianga Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona. Tuthie kuria Nyandarua kuria gavana wa kaunti yo Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nĩ athingatĩte kambuni ya maĩ ya Nairobi Water kunyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũthondeka ndaraca ya Sasumwa ĩrĩa ĩrorete kũmomoka. Ndaraca ĩno ĩkoretwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari matũũra-inĩ ma Cũrĩrĩ na Njabine rĩrĩa marakĩrania ndemu-inĩ ya Sasumwa, na mũno makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura nene. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ndaraca ĩrĩa ĩkĩranĩtie ndemu-inĩ ya Sasumwa wodi-inĩ ya Njabine Nyandarua ĩrorete kũmomoka, na rĩu gavana Kĩarie Badilisha arenda kambuni ya maĩ ya Nairobi Water kũnyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũthondeka ndaraca ĩyo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Gabion ici ciekĩrirwo harĩa Kanuthu nĩo mena resources iria ciumanaga na ndemu ĩrĩkũ? Moke Gabion cianjĩrĩrie harĩa ciũke inyitithanio ikinye haha. Akĩaria thutha wa gũkinya ndaraca-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mateta ma aikari, gavana Badilisha augĩte thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra kuona aikari a matũũra marĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno magĩthĩnĩka. O rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ gĩkoretwo gĩkĩnyuo nĩ aikari a kaunti ya Nairobi. Ithuĩ ta andũ a Nyandarua tũrutaga wĩra wa kũgitĩra ndemu ĩno nĩgetha ĩtũteithie na ĩteithie bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ rĩrĩa atarii maroka kũrĩa mĩkawa mĩnene Nairobi, rĩrĩa ageni maroka gũcera bũrũri witũ wa Kenya mokaga taũni ya Nairobi. Kĩrĩa tũroria thirikari yaku na ya national ya county government ya Nairobi to mũno nĩo manyua maĩ maya, warie nao mũgathe kono metĩkĩre tunyitanĩre na hote gũthondeka ndaraca ĩno ya gũkĩrĩu ĩrĩa tũhote andũ aitũ kumĩra mahote kumĩra irio ciao ona ciana igĩthiĩ thukuru. It's a big challenge even to the county. Koguo no njũrie ko thirikari yetĩkĩra gũtũteithia tondũ wa mbura ĩyo ĩrarĩ nene, metĩkĩre gũka tũthondeke ndaraca njega tũhote gũkũria bara ĩyo thondekwo wega tũhote gũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wao aikari maugĩte mena mwĩhoko mateta mao nĩ megũthikĩrĩrio. O rĩrĩ mĩhang'o yao ĩkoretwo ĩkĩrũgama rĩrĩa ndemu ya Sasumwa yauna. No tũkĩmwĩrire Ngai wa muoyo wa mũrathime nĩ ũndũ wa kũigua makaya macio na agoka agetĩka, no nĩ tũraigua tũgĩcaya mũno to ta rĩu kinya ngari ciakinya haha itiraringa, na gũkũ mboga no gũthũka irathũkĩra mĩgũnda, iria no kwaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Ithuĩ tũngĩũria Nairobi Water mawajibike na make ndaraca ĩno tondũ every week haha nĩ hageraga atarii, nĩ hageraga mbathi ta 10. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wega, rĩu nĩ tũkomane wona ciehanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thiku na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ.
muremi wa kahua hindi ya mbura niguo kahua gaku gatharikagirwo ni murimu wa CBD. Gitira magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Agvanta 500C ironekana Grovet-ini yegukuhiriirie. Kahawa bora na Agvanta. Muremi Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie wi munyiti ogeni mucii wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afici itu Lex Communication Service iria inya Darwa House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Inoro muikari wa Nyeri na matora maria marigiceirie ceceni hakuhi nawe Inoro FM riu tukite o gwakuja ni undu wa kwanirithia imenyithia ciaku ciothe tucerere Nyeri Town Osman Al Building kurigania na Jambo MM Computers no uhure thimu 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Ruigi. Inoro shesheni hakuhe nawe ekanitha wa kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa kimuri kia Inoro irongo ria keri wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimuri kia Inoro ni nagutangire uguo igire gukwira karibu sana riu turi irungo ria keri na ndikire na kauru ndi mwega ni honokete Jesu ni mwathani akandeithia akamenyerera na ukana nigetha tuigure iguru riroigana tumaniria na twikirane hinya na ngehoko nawe mwega haria hothe na mbura ni njuru tukimihũthĩre wega twarithie ngari wega tuthie wega na aria magibatie kurora uhoro wa drainage matauni-ini guku Nairobi na kuria kungi makirore ndeto iyo na Jude Maina Majex wa thitima ni ndakuona ona Vauro Ngugi wa Kibao-ini karibu sana tugithie na mbere ona toguo niki aria mekuria live kwa Facebook ya Inoro FM akina Damares wa Itherero Kingdom of Saudia Ben Mwash ani ndakuona David na Kitare Musa we Mombasa Rikoni Kona Poriso wajira tu hamwe muno ona Jude Maina na Naomi Mwaki ni ndakuona kaja githumuka ndatu hamwe kama ugo moge wa ikino githunguri thekio muno makiria. Asante sana na Samuel Mushiri aria Amrevu University akajire mitambo-ini na Charles Karakacha ari kuria Thika Keno Hospital wakamano wa Kirere thegio Dirago wa Farm kwa Sagana
karibu sana tutwarane wega ikinya gwa ikinya twambararia watheru kwerwo atia kwanyu guikaire atia na maundu marathi atia na maundu maramutwara atia uraigua atia kurerwo atia Ngai ni mwega maundu-ini mari mothe ona ikiro-ini ciothe ni tondu aria mamwihokaga ni okaga na akamarumbuia na akamakinyeria wega wake na by the way umuthi kanitha wa PCA kwena igongona inene muno kuria Church of the Torch kanitha wake muri kuria Kikuyu ni tondu ni ukungwiri wa miaka igana ria mbere kuma mundu muiru wa mbere amurwo gutuika mutungatiri thiini wa kanitha wa O Presbyterian na ni ati ni muthenya wa umuthi and congratulations kuri ndungata ciothe cia Ngai kanitha-ini wothe wa PCA utongoria wothe ona atungatiri othe makiumana kuria mwena wa Kikuyu kanitha wa Kimuri na ni undu wa ukungwiria ucio wa miaka iyo igana rimwe kuma the first African minister amurwo gutungata na nä må ciä wa tugino tana tå rä ceceni hakuhä nao na må tå rä ra-inä å yå nä kå rä a mä themba andå ma mä themba mä tiganä te atä thä no ya Ngai ä rä andå a mä themba mä ingä kå rä nehoti na matare hota kå rä gä tonga ona ningä athĩni kå ringana na gä thimi kä a mwathani kå rä nehoti na matare hota kå ringana na gä thimi kä a maeni na nä mana ti therå rä u tå gä kä rora å horo wa må tå rä re na må ikarä re na må ikä re wa maå ndå na må rorere wa maå ndå na nä atä gatagatä-inä ka maå ndå macio mothe magäkorwo me mega må no makä ria hena andå makoragwo meho maritå hagä ria andå må tå rä re na ndiå kana we wä å mwe wa andå acio maritå hagä ria arä angä må tå rä re andå makoragwo marä må rigo kå rä andå arä angä andå makä koragwo marä na moritå matiganä te andå mataå kagwo andå mamenyaga nä atä ona angä matiumå kanagia angä nä marakara angä nä kå hiå kä rwo rä u andå taya na tondå mekuona twä muoyo rä na nä tå rä gomanaga naho rä tå ngä tirithania atä a rå gendo-inä rå rwa wä tä kio na må tå rä re-inä må ndå wa mbere tå kå rora nä the angry person nä må ndå må rakaru na må ndå å yå må rakaru rä tå ngä må kua atä a tå ngä ikarania nake atä a tå ngä tå rania nake atä a tå ngä ikara nake atä a må ndå å yå må rakaru å ngä ndiru nake atä a icokio nä atä å ngä ndiru nake with gentleness utarĩ na ũru ũhorerete na nĩkĩo mwandĩki wa thimũ 15 mũhari wa mbere aroiga nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoreri ndiru nake wĩna ũhoreri mũingĩ mũno makĩria ta ũrĩa wa mbarĩ citũ icokio ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ mũndũ wĩna marũrũ mũndũ wa kũrakara gĩa na ũhoro wa icokio ihoreri no tũkerwo no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara koguo no mũhaka ũgĩe na icokio ihoreri no mũhaka ũgĩe na ũhoreri ũkĩndiru na andũ a kũrakara no mũhaka ũtige kũrakara ririkana mũndũ gwĩtwo Nehemaya agĩkorwo ang'etheirwo nĩ ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ka rũthingo rwa Jerusalem na handũ ha kũrumana handũ ha gũkĩrĩra arĩa othe mamũkagĩrĩra kĩmwĩraga rũrũ ona akĩhoya ena ũhoreri mũingĩ mũno akĩhota gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wake ũhoreri wake ũkĩagagia thũ ciake arĩa meciagia nĩ mekũmũkĩrĩra ona nĩgetha kũgĩe mbara arĩa meciagia nĩ mekũmũthombotha nĩgetha mokanĩrĩre na toguo no taguo mũtũrĩre-inĩ gũkoragwo nĩ kũrĩ andũ mehotu magũthoragia mone ũrĩa ũkũreact mone ũrĩa ũgwĩka angĩ ona magĩkũragio gũtũtwara kũ no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ mũrakari rĩ gĩa na ũhoro wa gũikarania nake na icokia ihoreri ĩtiga kwambũrũrũka nĩ tondũ wambũrũrũka nĩ gũthombotha ũramũthombotha na wamũthombotha marakara nĩ mekwĩhĩrĩra na nĩ gũkũritũha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mũndũ agũkĩrĩra mũndũ arakario nĩwe aria kahora ona mbawĩte kamũcemanio tanario tanamũcokeria ũhorere tu no reke ũhoreri ũyũ ũhorerie mbũkĩrĩra ũhorerie mbũkĩrĩra no tareragwo rũgongo menye therero ciurucu rĩu haha nĩ kũhorera biũ mũthuri angĩoka igũrũ mũtumia oke igũrũ no ngĩhorerio rĩu no mũhaka kũgĩe na ũhoro wa kũhorera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga kũhorera tiga kũrakara horera mũndũ ũyũ andũ aya kwĩ andũ a gũthombotha mũndũ nĩ harĩa mũndũ augaga mwathani wakwa ndakirwo ũguo
ndire na auge ngukira uguo bara nene ngukira uguo wana ri wega ngukira uguo ugatorora mundu ungi wa muthemba ungi Mwadhani wakwa dakira ogwo Even now ugendo tiro ogwo Marandilele gutiro ogwo Nare wega gutiro ogwo Madina moka gukiro ogwo Makane tamwa kiwo viviti Marati yakwa gukiro Nare wega gukiro ogwo Mwadhani wakwa dakiro ogwo Iwe na uge gukiro ogwo Baranele gotiro Gonare wega gotiro Madani wakwa dakiro Even now gotiro Baranele gotiro Gonare wega gotiro Barikiwa nayo. Onado ciakwa ciandigicĩria rũirigo rwaku nĩ rũnjigaine ndĩroragĩra o kĩndũ wĩra ona rĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo even now gũkĩra ũguo Baranene gũkĩra ũguo ona rĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo even now gũkĩra ũguo Baranene gũkĩra ũguo ona rĩ wega gũkĩra ũguo Museweroinya kibibyo ogwo Yaine tunage kirogo Etura tera kirete ogwo Firawo nogwa gekirogo Mwathani wakwa ndakirogo Even now gekirogo Baranene gũkĩra ũguo ona rĩ wega gũkĩra ũguo Mwathani wakwa ndakĩra ũguo iwe na uge gũkĩra ũguo Baranene gũkĩra ũguo ona rĩ wega gũkĩra ũguo
rĩmwe nĩ wega gũkira ũguo worwo nĩ hinya ũgakira ũguo kera mwathani akũrũĩrĩre narĩ wega gũkira ũguo mwathani wakwa ndakira ũguo irĩ na uge gũkira ũguo baranĩrere gũkira ũguo narĩ wega gũkira ũguo mwathani wakwa ndakira ũguo irĩ na uge gũkira ũguo baranĩrere gũkira ũguo narĩ wega gũkira ũguo Shesheni hakuwe nawe. Ona iyeguga mokire ogwo mwiroge doine mokire ogwo osiara hoka mokire ogwo agande wega gokiro ogwo mwathani wakwa ndakiro ogwo iwe na uge gokiro ogwo barandirene gokiro ogwo narĩ wega gokiro ogwo mwathani wakwa ndakiro ogwo iwe na uge gokiro ogwo barandirene gokiro ogwo narĩ wega gokiro ogwo mwathani wakwa ndakiro ogwo iwe na uge gokiro ogwo barandirene gũkira ũguo narĩ wega gũkira ũguo nĩ wega gũkiraga ũguo na gũkira nĩ tondũ kũrĩ andũ athoria kũrĩ andũ a haro kũrĩ andũ a bunjo kũrĩ andũ arakari kũrĩ andũ ona ningĩ makoragwo marĩ andũ a ngũĩ hingo ciothe no gũthoria no gũthombotha arĩa angĩ hĩndĩ ĩyo gwakinya hau nĩ wega gũkiraga ũguo nĩ wega ũkahoreraga nĩ wega ũkagaga kwenda kwĩingĩrĩria ngũĩ-inĩ ciao na hĩndĩ ĩyo wahorera wagĩa na ũhoro wa ũhoreri Ngai nake nĩonekaga ona anũ agĩcio Jackson Anjĩro nake gũkira ũguo ĩni na tũgĩthiĩ na mbere ũndũ wa kerĩ nĩ kũrĩ andũ metagwo the critical person andũ aya nĩ arĩa hingo ciothe nĩ gũtinda magĩũkĩrĩra makĩorota na manatitherũ ona to ũguo ningĩ makĩonaga mahĩtia hingo ciothe na ndoka gũkwĩra rĩrĩa ũkwenda gũtũũra na wenda gũtũũra wega na gũtũũrania wega na andũ aya akuona mahĩtia hingo ciothe na gũkĩrĩra hingo ciothe arĩa mũrĩ harĩ Mwathani ĩtĩrũti kura muzizi kwa Mungu na manatitherũ stay secure in God ikara hau he Mwathani ĩra Mwathani Mwathani na ũtheri mwega ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa na nĩgetha ũhote gũtũũra na gũikaranagia nao nĩ tondũ ona andũ a gũtuĩra arĩa angĩ cira andũ acio ihiko ciothe no gũtuĩra andũ cira no gũtuĩra andũ cira na nĩkĩo Paulo akĩandĩkĩra Korintho marũa ma mbere mũrango wa 4 1 Corinthians chapter number 4 verse 4 maandĩko moigaga mũndiũĩ ũndũ ingĩcuka naguo no rĩrĩ ũguo nĩguo ndũngĩtũma nduo mwega ĩndĩ ũrĩa ũnduĩragia nĩ Mwathani ũtuĩragia andũ andũ matuagĩra andũ macira matũra matuagĩra andũ macira ona mũini akĩina akiuga matukagia mothiũ manyona na makanduagĩra cira nĩ gũkorwo nĩ ndatigire gũthiaga thiritũ Mwathani nowe ũngĩtuĩra andũ cira it is the Lord who judges me nĩguo na Paulo oigire thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 4 verse 7 nĩ ũkũririkana mũndũ ũgwĩtwo Daudi mũthamaki
ũrĩonirio nĩ Saũlũ. Ayayayayaya, no nake Daudi akageria nginya kũragwo, nowe nderĩhĩirie. Ũrĩa ekire nĩ kwĩhoka Mwathani amũhotanĩre, na Ngai ihinda rĩakinya akĩambararia mũthamaki Daudi. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akahotanĩra andũ ake. We ohorera na ũrĩa mũri harĩ Mwathani, ona wokererwo na watuĩrwo cira, ona wekwo atĩa, ona wahatĩrĩria atĩa, ona wathinĩkania atĩa, nĩ kũrĩ Ngai ũtuaga cira na kĩhoto. Reke Ngai ũcio na manatitherwo tũtuagĩre macira. Nĩ tondũ hingo ciothe tũkuoroterwo mahĩtia, ti criticism yothe vataraga icokia. Ti ũndũ wothe werwo atĩ anga nĩ ũhĩtĩtio tindi ũgĩtetera tindi ũgĩcokia. Taringithania no thime ciugo iria irerwo na maũndũ marĩa ũrerwo na ucoke umathimithanie na uma wa Ngai. Maya Ngai na nĩ atĩ maya Ngai mbere no ti mawoni mahandũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, arĩa othe megũkĩrara makuorote, arĩa othe monaga mahĩtia, arĩa matinda magĩtuorotereria mahĩtia-inĩ, ithuĩ wĩra witũ kũhorera harĩ Mwathani. Horera harĩ Jesũ, horera harĩ Jesũ. Ona ngũkwĩra ũkindĩrie harĩ Mwathani, kana tiguo Father Mbuyu nĩ tũkĩinaga rũrũ wuora na manatitherũ. Mere makindĩrie kwa Ngai, ona ithuĩ nĩkuo twarathimĩirwo. Njoroge Kaimenyi makanika. Oh yes. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. No mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. Ngai athinĩkanio nĩ Sara, atĩmĩire werũ-inĩ. Werũ-inĩ gũtikoragwo na irio ona maĩ ma kũnyua. Ena mwana metereire gĩkuũ, Ngai akĩmahonokia. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. No mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. Bushi watu vinotana. Twarire Ngai witũ nĩokire. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. No mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. Abineri angĩamenyete wega Joabu ti mũrata, angĩamũhĩmbĩirie na wendo tondũ no oragĩirwo. Reke nyinũke ngarĩe mũciĩ, ndikwenda gũkua narua. Ũiru ũyũ nĩũgĩkĩrĩte njano, andũ no kũninana. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. No mere no twetereire thũmbĩ na muoyo wa gũtũũra. Mere makindĩrie kwa Ngai, no kuo twarathimĩirwo. Mũthuri wake ndaigana gũkua ngoro, etereire atĩ gũthethũka, Ngai akĩmũrathima. Kĩambĩrĩria
makideria kwa Ngai no kutwara thimeirwo. Oh, imera makideria kwa Ngai muruna mware wa ithe witu kwarura ikana tu giteri-ini wa mwathani wono to werwo aciathire cia ikorokire wendo getetere ria muriko wa mwathani na Ngai no ari rumboyagia andu ake kana tuo Ruben wa Ebeneza na mundu gwitwo Ernest Mawira Muthe ona James Bogwa na Githinji wa Thumani ona aria mari live kuria kwa YouTube ya Inoro FM akina Rachel Jega, Dennis Deno, Samueli Mwaura, Moses wa Hinyarira Neti ona Dan Mugendi, kanisa wa Igumore Catholic Church Mathari Mwengorokiwe, asante sana ona Toguo Nike Naomi Wajikoni Dakuona Kenywe Police Station hapa tumemwona God na unaendelea level we believe tunaendelea. Asante sana, may God bless you and do you good. Tugethina mbere na kugosha matheru ona kuria live kwa Facebook ya Inoro FM ndona pia Kanyiki aremi ya moja Timaura Ikipia muthaka waziri wa Nyeri Gicuke Maina GM wa Nyeri County na Marezwa Itherero anidakuona wekuria Kingdom of Saudia. Asante sana na Alex Mwagine dakuona unathimone mwathani tugethina mbere na kwambararia watheru kuri andu kategori ya gatatu tukoragwo na twigomanaga nao na tuturanagia nao muture-ini metagwo the manipulative person. Aya aikorwo wendi wa undu kuhinga gutire mundu ungi. It is me, I and my. Nie gutiri ungi ni angikorwo tinie ni mukuona guku no guthirire maundu no marugamire nie iona andu a manipulative re ni andu meho meka mutugo gakuga ati iti nie ona maundu mekaga nginya ukarigwo mundu ni amenya uria mareka. Riu andu aya nao ri tukundiru nao atia ni andu aya moikaga ni hao mehuragiria hao kiumbe andu aya nao ri you set wise boundaries wikire mihaka mihaka miega ina ugie na ugi ni wa guikarania nao wa guikarania nao tondu mekuo by the way mekuo na andu aya ni warutwo matumirwo na makerwo ni mekugomana nao. Ugithoma Mathayo 10 muhari wa 16 ndamurekia ta mburi okuria kwi njuhi tondu ucio giagai na ugitanya muciathi na mwage uruta ndutura hari na aria ithe witu no muhaka ugie na ugitanya muyathi na wage uruta ndutura ungenda guturania na andu aya akwihuriria hao mwene ona matire gitio ona matiendaga kwerwo onio kiugo kia muico onio kiugo na kiugo niho na kiugo kia muico niho hatiri ungi na andu amwe manakorwo mahana thiini wa kirikaniro ni mutumia gwitwo Delila ni ukuririkana rugendo rwake rwa wendo na mundu gwitwo Samsoni ona gutinda agitindikiriria Samsoni amwire thiri yake ya hinya wake wariku na ni ati Samsoni uria athiaga na mbere na kumurekereria akiwitururaga kuri we noguo hinya wake wamuraga nginya muico Samson akihotwo na agitonya ni kuririkana uria arikiririe nginya uhoro wake wa gukua. Muru na mwari wa ithe witu no kiendaga nduri rora tumitugo turia mena tuo kana andu manipulative kana ni andu kuri andu ara muno na kungia mara andu meweji no kuri na no muhaka memenyerere ona rugendo-ini rwa muturire uyu na ndugetikire maundu maria megukuruta wega-ini wa Ngai. Nikio toro tugie na ugitanya muciathi na twage uruta ndutura no giikarania na andu no kiendana na mundu kwi andu manipulative muno andu meho nie ni hakwa wimenyerere uige mihaka kugie na mihaka itoria muini wa boigira ndokire gwaku kinyonia muaka uri origice irie gwaku mucii na we wokire ugwete kioto na nigetha kwagia na mihaka nitukuhota gutura wega. Atiga igua Sophie maundu make ora mathire ni kwaga mihaka urainirwo ni richo ngige na Jiani Ndungu atukorora andu angi mithemba iri na ndiramenya no urakurura we wa muthemba uriku Sophie. Oh yes, Sophie, you are talented.
thimo cokerera Ngai Sophie nĩũhũgũkĩte Sophie ngamenya atĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩtĩkia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩrĩ irathimo. Nĩ itanya rĩa mũciari wothe mwana wake agacĩre erũgamie wega na mũthingi mũrũmu. Sophie nĩ maita maigana twanaingatwo thukuru aciari makararĩra gĩconoko gĩgathira. Nĩ njamĩte Ngai Sophie ngona wega wake ikeno na thayũ Sophie ndũgĩũke ũcame. Cokerera Ngai Sophie nĩũhũgũkĩte Sophie ngamenya atĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩtĩkia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩrĩ irathimo. Cokerera Ngai nĩũhũgũkĩte Sophie ngamenya atĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩtĩkia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩrĩ irathimo. Sophie, oh Sophie, cokerera Ngai Sophie cokerera Ngai nĩũhũgũkĩte Sophie ngamenya atĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩtĩkia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩrĩ irathimo. Cokerera Ngai Sophie nĩũhũgũkĩte Sophie ngamenya atĩ Mwathani ndarĩkĩtie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩtĩkia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩrĩ irathimo. Nĩ wega kũgĩa na mĩhaka mũtũrĩre-inĩ na makĩria kũrĩ andũ arĩa o nĩ hao kĩũmbe, andũ arĩa manipulative, andũ arĩa mendete mehuragĩria na hao na nĩgetha maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Thengio Rachel Ngigĩ featuring Njia Ndung'u nĩ Donna John Waka Edimeni ona Nancy Muge nĩ gũthiĩ na mbere, tũrathiĩ na mbere na kũgoca na mbura nĩ njũru mũno makĩria kũndũ gũtiganĩte. Ona mũhunjia Mwangi wa Macembe no kanjĩra mũtungatĩri kahora wake Yeji mũrũ wa Kipora nĩ atigĩtwo nĩ mama wao wa mũmwe etagwo Jonas Man wa kũrĩa Njoro, Ngai amahe thayũ. Ona toguo Pastor George Gacanja Gathai wa Joska wa St. Worship Assembly kũrĩa Joska, thengio mwarimũ Gĩtaru wa Ndaigana Nyuki, thengio mũno. Ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ona wa Kĩhara Kĩganda, thengio mũno. Na Gacoka Kĩongo ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ wĩ mũrathime mũno makĩria. Ona Senior Chief Ngũnjiri arĩ kũrĩa Mũthengera Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe, thengio, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na kũgoca watheru. Ona Gacuĩ nĩ ndamuona akĩnjĩra Site Njoroge Mũirũ Rĩme United Supermarket Como mageithĩke mũno makĩria. Na nĩ tũthiĩte na mbere, tũtigĩtie andũ a mĩhĩrĩga ĩrĩ arĩa matũtangaga na arĩa tũbatiĩ kũmenya gũikarania nao, tondũ no mũhaka tũtũre gũkũ thĩ, no mũhaka ngano na thawani irekwo ikoranĩre, kana tiguo Martha Mũgatha na Lucy Gaitho na Simon Mũnene. No ĩndĩ mbere ĩyo ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ atĩ andũ 11 kũhonoka thutha wa gũthererio nĩ maĩ ma kĩguũ gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũingĩ gũtarwo wĩhũge mĩrimũ ya gĩko rĩrĩ kũrĩ na mwaraho mũnene wa maĩ ma kĩguũ na University ya Dedan Kimathi kwambĩka mũbango wa gũteithia arutwo arĩa marĩ mathĩna ma kũrĩha bithi. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio ona ki.
ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Easymoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Nĩ kũrĩ andũ angĩ metagwo the negative person, matirĩ ũndũ mwega monaga. The negative person. Aya nao ũngĩenda gũtũra nao wega, aya andũ no mũhaka you guard your spirit, ũmenyerere ngoro yaku, ũmenyerere ngoro yaku. Tondũ o ta ũrĩa thimo inya mũhari wa 23 ugĩtie ta igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe, menyagĩrĩra ngoro yaku. No mũhaka ũmenyagĩrĩre ngoro yaku. Ona kĩrĩkanĩro nĩ harĩ rũgano rwa andũ arĩa matũmĩtwo mathiĩ magathigane Kanaani, nĩ ũkũmaririkana. Na andũ 10 harĩ 10 arĩa matũmirwo, nĩ kũririkanagia Joshua na Kalebu marĩho, nĩ ũkũririkana magĩũka makĩendia guoya, makĩũraga ngoro andũ a Isiraeli. Ona nĩ atĩ Joshua na Kalebu makĩrega gũtuĩka andũ negative, makĩaga no nĩ mekũhotana Ngai mbere. Ona korwo andũ acio nĩ anene toguo mataranagĩrio na nĩ marimũ, makiuga twĩna Ngai nĩ tũgũtoria. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtĩkio wa Joshua na Kalebu ũgĩkorwo gĩkĩra andũ hinya. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, menyagĩrĩra andũ arĩa makoragwo matonaga wega ona ũmwe. Aya no magũthũkie ngoro, no makũrage ngoro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũgĩtua matua maku ndũgathikagĩrĩrie mĩgambo, nĩ tondũ kwĩ mĩgambo ya kũraga andũ ngoro, mĩgambo mũgarũ. Ona tũinaga rwĩmbo rwa namba 2 kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya shaitani, no ũrĩa wagũ tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuanania na Ngai. No mũhaka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũmenyagĩrĩre ngoro yaku, kana tiguo Virace Mbuthia. Gũkũ na nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi no Tana. Kubarikiwa nayo.
makeria maido iria ingĩ ciothe menyagĩrĩra ngoro nĩ tondũ kũu nĩ indo ciothe nĩkuo ciumaga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no mwaka wĩikara wĩkũra-inĩ una jinau ndio una monjo karavu na omoka mazi thengio na mheshimiwa Jeremia Themedo aka Moveani ndakuona Kayore Central Boy Dudes thengio mũno na toguo Jeni Kanaja thengio mũno makeria the negative person ndũrĩa matarĩ wega monaga ũmenyagĩrĩre ngoro waku na roho waku ndũkae gũtahwo ndũkahane ta mũndũ gũtwarwo tagĩtũmũmũtaĩ na maitho na nĩ atĩ ũtwarwo tu ta rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩ wĩmenyere ndũgatwarwo tũmũmũta arĩ na maitho karĩ gũtahwo ũtahĩtwo nĩ atũmwo wa maheni ũmenyagĩrĩre ngoro yaku mũno makĩria ĩni na nĩ atĩrĩrĩ rikia request ciaku cia mahoya kugera 22989 kugera kuria kwa exact Inoro K kana Mutura Mwiro kuria kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Mutura Mwiro blessed and favored na we diaspora na silent listeners God bless you and do you good rĩu twe mũndũ wa gatano the offending person ũyũ ma akuhĩtĩria mũndũ kuhĩtĩria na nĩ ahĩtagia na nĩguo tuire no nĩ mũhĩtia wa biũ the offending person mũndũ kuhĩtĩirie na kutingiaga ona niĩ ndĩna ũingĩtua kũmagweta haha na marĩtwa haha nao mahĩtĩirie na manahĩtĩria mekuo andũ aya makũhĩtia offending person nĩ mũndũ wa gwĩkire kĩũndũ ũmuonaga ũguo ũgethithimũkwo andũ aya the offending person rĩ tũbatiĩ gũikarania nao atĩa nĩ ũhoro wa kũmohera nĩ ũhoro wa kũmarekera atĩ ohanagĩrai o ta ũrĩa mwathani nake amuoheire o ta ũrĩa Kolosa 3:13 yugĩte taririkana Josefu akĩohera ariũ a nyina arĩa na ithe arĩa mamwendete kũrĩa Misiri agatuĩke ngombo handũ ha kũrevenge handũ ha kwĩrĩhĩria wohanĩri ũyũ ũkĩmũteithia kũhonokia bũrũri wao wa Isiraeli nĩ tondũ kuohanĩra nĩ kuohoraga ngoro ona korwo hi kũiguithania nĩ gũgũtĩka ihinda gĩa na ihinda rĩa kuohanĩra ona korwo kũiguithania nĩ gũtĩkaga ihinda mohere na usonge kama Injiri nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wacemania na andũ aritũ mũndũ wa kũrakara tondũ tũmũcokagĩria na ũhoreri mũndũ wa gũtũkĩra na kuonaga mahĩtia hingo ciothe ũrĩa mũri harĩ mwathani ũndũ wa gatatũ wa kwenda tu no wendi wake ũhingio tondũ tũige mĩhaka ĩna ũgĩ mũndũ wa kana twerwo mũndũ mũgarũ wa kuonaga mahĩtia hingo ciothe tũmenyerere ngoro citũ na mũndũ wa gatano wa gũtũhĩtĩria twerwo tũmuohere nake Ngai nĩ arĩyonanagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru tukiuge amen amen amen. Ndirona DJ Maki George Musafiri in the Mikizi eni na request cia mahoyo thina mbere na gucikia nigetha tukorwo tugitwarana hamwe. Amen amen amen. DJ Mac George in the mix. Finest, DJ Mac George Musafiri. In the mix is DJ Mac George.
DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Finest, DJ Mac George Msapiri. Ni mbaya muno makiria mitambo-ini ya Inoro FM muciĩ naguo nĩwo tũginotana thegio DJ Mac George Msapiri in the mix. Tuthiĩte wega rĩu tũkĩingĩra irongo rĩa gatatũ na irongo rĩrĩ twĩna nginya mahoya nĩ tũkũigua Siraki. Karibu sana uri haria hothe uri na Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Na geithanirio mũtungatĩri Janet Boa Mathenge na ugeithania kũrĩa PC Rojororo Parish muthe mwena Covenant Renew. Asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani Shoshwaru hiwe kũrĩa Boston USA. Thengio mũno Joseph Dengwa wa Seattle United States of America. Asante sana. God bless you. Na mũndũ gwĩtwo Nkomoria na Gilbis. Asante sana. Na to ũguo ningĩ nĩ atĩ rĩu ũhoro wa nakinya hau rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrũga ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa irongo rĩa gatatũ na Ng'ang'a of Joroge. Baba Wayne Waza is in the house. Oh yes. Karibu sana. Asante sana Reverend. Karibu. No tuthiĩte wega na gĩthomo nĩguo mothe nĩ Sunday njega mũno ya kĩrathimo. Amina. Na nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kanyoro wa Timboroa. Ndageithĩka. Kanyoro koguo Kanyoro ona ahũrĩre thimũ ithaa rĩrĩa rĩa rũcinĩ anjĩra ndarĩ na ũru arenda o gũkwĩra nĩ ũmũkenagia mũno. Ngai arogathwo njagwo thĩinĩ haku nĩguo rĩu akĩhũrĩra thimũ nĩguo na ũhoro ũcio nĩ wangenia mũno. Amina. Akĩrathimwo mũno nĩguo na tũgeithanĩrie kũrĩa Timboroa ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Baringo. Yes nĩ kũrĩa Baringo nĩguo atũgeithanĩrie bũrũri ũcio mũno nĩguo rĩu ndikĩrĩ na ũndũ na thayũ nĩguo rĩu ndaikia maitho rĩ yakĩrũgama thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Karibu sana. Asante. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare. Ceceni hakuhĩ nawe. Oroshine. Andũ 11 kũhonokio thutha wa gũthererio nĩ maĩ ma kĩguũ gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mũingĩ gũtarwo wĩhũge mĩrimũ ya gĩko rĩrĩ kũrĩ na mwaraho mũnene wa maĩ ma kĩguũ na University ya Dedan Kimathi kwambĩka mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa marĩ na mathĩna ma kũrĩha bithi. Ndiye tuteithia ikwa wendi wanyu tumathina-inĩ biũ kũrĩa tũrĩrumia nyũmba gũkũ mwonekaire momo. You keep warm kana wĩkĩre nguo iria ina ndũĩ ina ũrugarĩ nĩguo ndũkathiĩ ũkĩbũragwa nĩ mbebo na bado ũkorwe ũkĩnyua indo iria warm ndũkathiĩ kũnyua indo ina baridi. All the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Gĩtũmi tũhũthĩre mbegũ ici cia ready made nĩ ciratũteithia tondũ nĩ gũtuanĩria hamwe ci nyingĩ na nĩ gwĩkĩra rori nyingĩ nao nĩ faida kwĩ mũrĩmi. Koguo programu ĩno ya Tribe to Educate ĩthondekaga kĩndũ twĩtaga endowment fund na fund ĩno nĩyo ĩtũmĩkaga gũteithia ciana iria itangĩhota.
Tha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meyane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mihango ya ukui ni thararire barabara-ini nyingi guku mucii munene wa Nairobi kurumirira mbura nene iria iraire ikiura na gucungirirĩa mwaraho wa maĩ ma kĩguũ. Kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune, kũrĩ na mwaraho mũnene wa maĩ ma kĩguũ matũũra-inĩ ma Parklands, Ngong Road, Lower Kabete, kũrĩa Kĩbĩra, Kilimani, South B, Kawangware, Lang'ata, Lavington, Isiri, Riruta na gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ene mbura icũngĩrĩirie ngari kũremwo kũhũthĩra barabara cia Limuru Road, Bunyara Road, Lusaka Road hamwe na barabara imwe cia gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene. Na maabitha a gũthaitĩra mogwati ya mũtharaba mũtune nĩ mahotire kũhonokia andũ 11 arĩa matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩtoririo nĩ maĩ barabara-inĩ ya Bunyala. Hamwe na ũguo ningĩ no mahotire gũthara ciana 2 iria igũkwamĩte nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa hobanĩirio nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ mwena wa Kilimani. Na ndeto makĩria ciugĩte njũĩ cia Nairobi na Ngong nĩ irĩkĩtie kũihũra na kuna, ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie maĩ kwaraha barabara-inĩ nyingĩ na mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Akenya nĩ mathingatĩtwo mehũge mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mwaraho wa maĩ ma kĩguũ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na mĩrimũ ĩyo nĩ kũharwo gatema, malaria, typhoid, homa gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki orĩtie mũingĩ gũtherũkia maĩ ma kũnyua na oho gwĩkĩra nguo cirĩ na ũrugarĩ nĩguo gwĩthema ĩmwe ya mĩrimũ ĩno. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kuura nginya mweri wa 5 kana wa 6 mwaka ũyũ. Mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mbura na heho nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka. Kũringana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũhiano ũgwatania wa homa ũgũkorwo ũrĩ igũrũ. No kuonanga andũ me marwaru no uronire spike ringi na ringi andu marwaraga mesura thibitari makambia kuga ka covid yacokire gutena covid uria turauga ni ati o maicu ni igukorwa inyinga ingi andu ni mekunyitania. Nake ndagĩtarĩ Martin Njiru arauga rĩrĩ gũtanyĩtwo mbura ya mũiyũro kuria maĩ ma gũtherera na kwaraha megũcũngĩrĩra rwagĩ kũingĩha na mũrimũ wa malaria kuongerereka. Maji ya mafuriko mara nyingi huchafua maji ya kunywa na kuchanganyika na maji taka. Magonjwa yanayotokana na hali hii ni kama vile kipindupindu, kolera, homa ya mabafu, typhoid, kuhara, pia homa ya maini ama hepatitis A. Njiru augĩte ihinda rĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mũiyũro wa maĩ ta kũharwo gatema nĩguo kolera ona typhoid nĩ kwambatĩra. Mafuriko huacha madimbwi ya maji yaliyotuama ambayo huwa mazalia ya mbu. Kama madudu huleta magonjwa kama vile malaria, dengue fever, fever, West Nile fever. Waathiriwa wa mafuriko mara nyingi hulazimika kuishi katika makazi ya muda yaliyojaa watu wengi, hali nayo rahisisha maambukizi ya magonjwa kama vile pneumonia, mafua, mashambulizi ya pumu na maambukizi ya ngozi. Rĩu thirikari nĩ yũrĩtie mũingĩ gũthingatithia ikĩro na mĩtaratara ya kũmarigĩrĩria kuma na gũtherema kwa mĩrimũ ihinda rĩrĩ rĩa mbura. You keep warm kana wĩkĩre nguo iria ina ndũĩ ina ũrugarĩ nĩguo ndũkathiĩ ũkĩbũragwa nĩ mbebo, na bado ũkorwe ũkĩnyua indo iria warm, ndũkathiĩ kũnyua indo ina baridi tu ũkoragwe nĩ ũranyitwo nĩ mbebo. Acio nĩ maũndũ ma respiratory kana na nĩkĩo tũrauga mũndũ nemenyerere. Korwo nĩ ciana nĩ ibewe itamba cia mamira ikĩthi cukuru kana cia gũsneeze na wĩrani korwo nĩ wĩrani wĩmenyerere wanyita bandu thi wĩthambe njara tondu hygiene nio njega piu, personal hygiene. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Na guo mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũrĩtie thirikari gũthondeka mĩtaro mĩega ya kũnithia maĩ ma kĩguũ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Aikari maigĩte oro mwaka nĩ magithagio thayũ nĩ mwaraho wa maĩ macio. Thĩna ũrĩa makuruhanĩtie na wagi wa mĩbango mĩega ya thirikari na icagi cia Jambo, Soweto na taũni ya Ngurubani nĩcio itoragio mũno nĩ mwaraho wa maĩ macio. Aikari makĩenda thĩna ũcio wetherwo kĩhonia kĩa na ihenya. Nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria.
tusaidie tuteithie ikwa endu wanyu tumathina-ini biu kuria turirungia nyumba guku kumwoneka ira momoka. Ni mathina maria makoragwo makionekana riria kwina muiro wa mai na makiria gicigo-ini kia umbunge kia Mwea kuria gukoragwo kwaraganite. Thina uria ucokaga ukathira riria mai makoro magiikuruka. Thina watweregwo ni wa kwarabirwo ni mai. Ona ng'ombe ciakwa ni gutwarwo iratwarwo ni mai. Nginya ngũkũ ndiri. Turaria thina wa kuringa nginya tugioka kuona aciari. Ari guturathama tuthie ku thirikari gutegeke mbeca igitubete ati no twethe kwa guikara. Niĩ ndirĩ na gwa kũrugĩra no anga thire kwa nimba kuria gutari kwarahu. Turuga kiriko kuragithia ati thirikari simutusaidie. Ni thina ukoragwo ukionekana mavinda kwa mavinda riria mbura yakorwo ikiringa ndi na ni undu wonekanaga utikoragwo wivareirio. Ndotaune ndarikana mwaka muthiru mweri wa kana. Mbura yurie abruptly tutekumegura mbura yumire mweri wa kana mwaka muthiru ngurani yothe gifurandi which means drainage cia mwa ikoragwo cie pua ona taru kongira mbura ta yurete mwaka muthiru ongiona kwa mbura ko mai guku gute mundu acugurika kundu mai mumaga na guku Mount Kenya kuria marigagĩria guku Mwea andu amwe ni makoragwo na thina muno sondu guku response kana ona tutimenyaga ni ari kumako makithondeka mitaro tari wona mbura tondo turero na ni ndona umuthi meteorologist kana arathi arera ni mapost mugati guku Kirinya guku na mbura ya 200 mm guku na thina muno no njuria thirikari mbere ya mbura yo yurite tondo maruge kambiriria mweri 20 thirikari itikire guka ni ibenya itikire kwambiriria kwenja mitaro yo kuthengia giko nigetha mbura yo kama mabote kuthie rũĩ rwa Thiba. Ni thina ukoragwo ukionekana mavinda kwa mavinda na makiria taoni nene ta Ngurubani kana mwena wa Kagio. Ai marikia kubwai matitindanagira maundu maturaga mararaba makaraba nginya rami makaingira nyumba cia andu. Amoneka muno kuria kuothe kwithi muno ta Njambo Bire no niko kwagirwo ni gukorwo kuthondeketwo mbere ya mbura yurite. Mwingi ni ugite kwina bata thirikari cia matura gukoragwo itengete mbeca cia gukorwo ikibingura kuria mai makoragwo magikuama o bamwe na mbeca cia uteithio riria gwakorwo kwina mathina ta maya makorwo makionekana undura mugite utikoretwo ukionekana gwa kavinda kanene kuria gwitagwo Shauri Moyo na Soweto tondu gukorwo kuyurite mai niku makorwo makithamio na nginya makabeago misara batire gwika kiambe ni kuthondeka drainage ndendo na video ingi kungikura tutikana ikora thini ni gatu taro muriti ugerura barabara citu cia mai kai ubatitindanagira mateng'era rira kura kwagera maafa nirio mateng'eraga. Ngiriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Tugithie na mbere ni ati arimi ni mathingatitwo kuhandaga mbeu iria hitukie ni honge cia urimi niguo kwamukagira magetha mega hamwe na kugitira irio cia kumana na mirimu itiganite niritana rikitio ni mbeu njithi kuma gicigo-ini kia Moro aria makoretwo magiciarithania miguro ya kabici makiuga arimi aingi makoretwo magithie hathara ni undu wa kuhuthira mbeu itakinyaniire ikiro ihinda-ini riu mbeu njithi ni mathingatitwo kwaga gucagura mawira na gwitikira kurika urimi-ini kuona onaguo uri na umithio munene ni mwandiki witu Joel Kimani wa Njugu na uri na uhoro uyu makiria. Itura-ini ria Kabianga ward-ini ya Moro tucemanitie na Philip Lokopit mundu mwethi uria urikiete urimi-ini wa kabici hamwe na guciarithania miungurwa wira uria arutite kwa ihinda ria mwaka umwe. Tunafoka sana na miche ile ya cabbages, tunafanya na miche ya sukuma, tunafanya pia chilies, tunafanya onions na ile chakula ambayo unaipata kwa meza yako. Sisi tunakuanga mstari wa kwanza kuhakikisha kwamba tunalisha hii nchi yetu ya Kenya. Lokopit augite atuire itua ria guciarithania miungurwa thutha wake ukorwo arutite mawira mangi hamwe na mwari kuhura mbica itua riria rikoragwo riri riritu kuri mbeu njithi aingi. Hii cabbage ambayo unanunua kutoka kwetu ama hiyo sukuma unanunua kutoka kwetu, ukipanda you just need to connect with the right people, tafuta market right, tafuta good bei, wewe uza mali yako, enda reinvest kwa shamba yako. Hakuna mambo ya kusema kazi hakuna, kazi iko kwa mkono yako. Ni wira uria arutaga ye hamwe na mutumia wake area ya magithingata arimi kuhuthagira mbeu na miungurwa ikinyaniire ikiro kuona ni ihotaga gwithema na mirimu na oho magetha magakorwo maingi. Ukitumia mbegu yenye iko certified, kitu ya kwanza umereduce kwanza risk ile kubwa sana ya kupoteza kwanza mbegu kipanda kwa shamba. For example, venye watu wanajipandianga mbegu huko kwa shamba zao wanajitutia, unapatanga mtu kama alipanda mbegu 6,000
atatoa cabbage kama 2,000 peke yake tu, lakini ukitumia mbegu yenye kwa certified, hata wewe siku yenye utaenda kwa shamba the following day utaona mbegu yako imeshika yote kwa shamba, hakuna yenye imepotea. Arimi aria makoretwo makihuthira mbegu ikinyanirie ikiro maugite ni mahuthagiria wira wa gutungata irio ciao migunda-ini na oho makona magetha maingi urimine wao. Gitumi tuhuthire mbegu ici cia ready made ni ciratuteithia tondu ni gutuaniria hamwe ci nyingi na ni gwikira rori nyingi nao ni faida kwa murimi. Riu ngona ici cia gwitutira citirandeithia tondu imwe ni ciohete imwe ni nguru, ugakora iria nguru ni cio nyinyi, ici citari nguru ni cio nyingi. Gukiri uguo mbeu njithi ni moritio kwagaga gucaguraga mawira makiurio kuingira urimine wa kiriu kuona uri na umithio na oho ni unyihagia namba ya wagi wa wira bururi-ini. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kabianga, Moro, kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Inoro ceceni hakuhi nawe. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro oigĩte bũrũri wĩna thitoko njiganu ya maguta na ũguo mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ga bũrũri wa Iran, Amerika na Isiraeli ndĩkũhutia thogora wamo. Arĩtie mathaa manini thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata thogora ya maguta gũkũ bũrũri-inĩ EPRA kuuga rũtikuongerera thogora wa maguta rĩrĩ ya Kenya mararĩ na wagagu wa thogora ũcio kuongererwo. Ona President wa Amerika Donald J. Trump akoretwo akiuga Amerika ndĩgũtharĩkĩra meri iria ikuĩte maguta kuma Iran, akiuga wonjoria wa Afrika wihokaga maguta macio. Mwandĩki witũ Victor Kinothi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro niwe ica ikuhĩ akoretwo akiuga na ũhoro wa kwĩhokeka atĩ thirikari na rũhonge rwa thogora ya maguta EPRA rwĩna itanya rĩa kuongerera thogora wa maguta. And therefore it is obvious that mafuta ambayo iko Kenya was imported through the prices before there was instability in the Middle East. So we are calling upon you as EPRA and the national government. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices and blaming it on Iran. Akoretwo akiuga thirikari ikwigwatia mbara ĩrĩa ĩrĩ kuo bũrũri-inĩ wa Middle East, akiuga maguta marĩa marĩ kuo magũrirwo tene ona mbere ya mbara ĩyo kwambĩrĩria. Mukifanya revision ya mafuta, Kenyans are very much aware that mafuta yote iko Kenya saa hii as stocks and reserves was imported into Kenya before there was instability in Iran and the Middle East. And we know that. So EPRA musifikiria wa Kenya hawajui, wanajua. And si munajua? Naona gũtuĩka rũhonge rũrũ rwa EPRA rũtinongerera maguta ona ciringi nemwe, Ndindi augĩte gũthiĩ na mbere gũtetera Kenya matikahinyĩrĩrio nĩ thirikari. Musijaribu wa Kenya tafadhali, kwa sababu wa Kenya wanajua. Do not try Kenyans by purporting to increase fuel prices tafadhali. Mafuta inashika economy ya Kenya, manufacturing na kila kitu. It will be wrong for the government to increase mafuta ililetwa awali wa increase bei wakisema Iran. Arĩtie thukuru-inĩ wa imwana wa wĩthaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiharu hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa makoretwo magĩka wega, kuria ningĩ orĩtie thirikari gũtigĩrĩra arutani a JSS matanyihĩire 48,000 arĩa marutaga wĩra na kandarathi nĩ mandĩkwo wĩra na mũtaratara wa gũtũra. Nimesoma ya kwamba it has been pronounced in our courts that the government of Kenya vile inafanya maneno ya kuajiri walimu katika internship, koti imesema hiyo haifai na ni court our judiciary, and therefore court government kuonyesha tunaheshimu sheria, we must allocate money now in the current supplementary that is ongoing to confirm all the JSS, all the 44,000 JSS interns wakuwe confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay, kwa sababu hatuwezi kuwa na mwalimu analipwa shilingi 17,000 ambaye ni graduate. Haifai hiyo maneno na haifai kuruhusiwa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa namba nene ya arutwo mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa bithi na makĩria arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ ma university. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, university ya Dedan Kimathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ĩthugundĩte mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa maremetwo nĩ kũrĩha bithi. University ĩyo ĩthaganĩtie icora rĩa kũhamba kĩrĩma kĩa Mount Kenya na muoroto wa gũcangithia mũigana wa ciringi mirioni 100 gũteithĩrĩria arutwo acio. Vice Chancellor wa university
university yo Professor Engineer Peter Mushiri oigite matanyite kuguna arutwo barahiga 500 niguo ekuhota kurekereria mathomo mao kuma kuria rware Nyeri theuri wa Bogwari na uhoro yo makiria runyanjara-ini rwa nyamu cia githaka rwa Mount Kenya gwa thabari ya kungania kigina gya guteithia arutwo kuma micii iria itehotete ritafaneirio kuri Vice Chancellor wa University wa Dedan Kimathi Professor Engineer Peter Mushiri augite maratanya gwetha ciringi milioni 100 iria cikuhota kunyitirira arutwo aria maumite micii iria itari na uhoti. O mwaka ni tutagetaga milioni 100 cia guthondeka endowment fund, na target itu ni kugeria kuma ciana 300 na 500 no korwo ni tuonete ati ciana ici irenda uteithio extra no iroka ikiingihaga, koguo ni turenda kuongerera kigina kiu niguo gigerie guthondeka mbeca cia mwana wothe waingira university. Professor Mushiri akiuga kigina giki gikoretwo kiri kiguni kuri arutwo aingi kuona amwe maingiraga thukuru matari na fithi ya kuigana. Koguo program ino ya Cribe to Educate ithondekaga kindu twitaga endowment fund, na fund ino niyo itumikaga guteithia ciana iria itangihota niguo mwana wothe ukuingira university ya Dedan Kimathi University aingira university mwaka wa mbere gutire hindi agatigithiria githomo giake ni undu wa kwaga mbeca. The situation is not, I wouldn't say it's very good, it's dire, because like this particular reporting, the first years, quite a number of students didn't report, and the simple reason was they don't have funds, or even they can't afford what the balance they need to pay. So such an initiative is very important in every university. Aria magunekete ta Grace Kanyi na Michael Odhiambo makigathiriria mutaratara uyu. Remwe ni ukoraga ta muruto we university ni ukoraga ena to financial to thina wa kirathi kana ku raise school fees ukoragwo ho ni ugukora ginya ke muturire ta ku raise ginya irio kana ginya kuri araika. My mom was suffering from cancer. She passed on, she died after 2 weeks after I joined Dedan Kimathi. So I only had 12,500. This project has really assisted me. I am not the Michael who joined the university by then. I've greatly changed. One. Hadi ni Hainoro FM kumaka unti ya Nyeri. Jeta theuri wa Bogo. Riboti yo niyo yatuhingira mohoro maitu ma Inoro rucini thaa imwe na njira ithiranite ni gunduka na matamo wona ciahanda thaa 2 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhi nawe. wa kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa itekuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa Muiru
Riu wika shopping yaku kwa Jumia ni kuhuthitio makiria. Amurabatara o kuhura thimu tu ureherwo shopping yaku duka-ini ya Jumia ira iri hakuhi nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angikorwo ndungihota gwitia kiria urabatara kuma kwa Jumia na thimu yaku, no ucere ceceni-ini o yothe ira hakuhi nawe gicigo-ini kia Mount Kenya, miena ya Nyeri, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a, witie kiria urabatara. Agents aitu mari matura-ini na nimehaririirie gugutungata. Itia kiria urabatara o muthi ureherwo nginya duka-ini ya Jumia iyo iri hakuhi nawe. Download app ya Jumia kana uhure 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Muremi, huthira Agvanta 500SC kugitira kahua gaku kumana na murimu wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ironekana Groveti ni gukuhiriirie. Huthira mililita 5 cia Agvanta hari lita 20 cia mai. Kahawa bora na Agvanta. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mapilot kwa shabiki.com mathiete na mbere na kwihotanira makiri ma mbeca mobukia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Chien na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu, alafu nilipia watoto wangu school fees, nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com kwa Play Store, ubukie ndege yaku iguru makiria na utuike muhotani wa kimajika kia besha. Yuthige kiti kendo matakinyiti miaka 18 ciuthi ni gukwire meciria thaka na wigiririki. Shabiki.com ni hitukine ga telefone BCLB license number PG 0001082. Reha okue honokia besha makeria na Heritage Mabati Mills ukawe gwatire discounts otagetigithia hari corrugated na box profile na shiringi 353 hari mita na mo brick tile na Roman tile na shiringi 370 hari mita. Mafati makura rehero hari ori guothe bururi-ini hatari marihi no akorwo rariha no kue mafati maku kumoya thutha wa ihinda ria mathaa meri tu uthondekeirwo kuringana na wendi waku. Turira thimu umuthi kugerera 0746667456. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Inoro muikari wa Murang'a na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM ruturio hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Circle Hospital Road ukwaraniria na Cecilia. Namba yake ya thimu ni 0724614507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721601550. Inoro ceceni hakuhe nawe. Lilia kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu matari maracambicirwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri nganja ni ceceni hakuhi nawe. Inoro
muikari wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM rutorio hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722 222272 warie na mere jabi. Kiambu karibu muciĩ ũyũ wotugi notana Inoro ekanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa Kimuri kia Inoro irongo ria gatatu wifara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia ni nagutangiria guigire gukwira tu irongo ria gatatu na ndona request ciaku cia mahoya no uracituma kugera SMS ya 22989 kuria kwa Exat Inoro kia kana muturu wa muiro wa Facebook ona ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiro President Favored na aria me live kuria kwa YouTube Silent Listeners na ndona ndumiriri cia nyucia mahoya maria tukwenda tuige mbere ya Ngai na Ngai ni mwega na ni mwihoke kuna ni tukuhoya tumwitikitie tumweteire na thina mbe na gutwikira maundu maingi na manene na magegania ukira thimo ni mwathani ona mutonya wa Plaza wa jira Ngai Reverend Dr. Waihenya ona Elder Philip Mushiri thegio muno makiria haria hothe ungikorwo uri na ningi hena family ya Margaret Wairimu Ng'ang'a. Margaret Wairimu Ng'ang'a mena harambee umuthi ni tondu ni akoretwo murwaru. Margaret Wairimu Ng'ang'a arabatara ciringi milioni 4 na harambee ni umuthi mweri 15 wetatu kuria itura ria Kirago Githiga kwambiriria thaa 8 na turakihoera Margaret Wairimu Ng'ang'a akihone na ihenya. Margaret Wairimu Ng'ang'a ni sister in law ya Elder Rahabu Wangari wa Kihio wa kuria gugwitwo Karuthi. Thengio muno makiria na ni ati riu hatiri undu ungi. Daniel Kigoshi ni ndakuona urathimo ni mwathani Mwororo wa Kamau ni ndakuona thengio urathimo ni mwathani na ndirenda riu twiharirie nigetha tuigue rwimbo rwa gututongoria nigetha tuingire mahoya na Mwangi wa Hirari ukanjira andu othe Kihingo Njoro ndimageithie nyina wa Hirari ni erete tabarira ya kanitha wa Kimuri thengio muno makiria. Asanti sana na kansura Muiga thengio muno makiria ukajia geithie patron wa Kang'ara na Ndirago wa Famco. Asanti sana na tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia mwathani na gweterera mwathani. Reke tuigue rwimbo rwa gututongoria nigetha tuingire mahoya-ini rucini ruru rwa umuthi mucii naguo ni wotugi notana Ben Kania rua farane kigeithania Thogoto kuria PC Thogoto Parish umuthi kwina kuguirwo wa miaka igana rimwe kuma mutungatiri wa mbere mundu muiru kwamurwo ni kanitha wa PCA kuria PCA Church of the Torch. Amundu no gagione niona ingi gwitano rimu ni uyuago kanjokeria na ugi riria ngurarire mbara-ini cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiririria kuhe thayu ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora utugi waku uria unyingihiire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya
tarora Otugi wakwa ria unyigireire Tarora Tarora Nyogegagia ngoro yakwa muthenya Tarora mwathani tarora tarora mwathani wone ni ugegagia ngoro citu o muthenya. Asanti sana mitambo-ini ya Inoro FM uyu ni mucio wa tuginotana kanitha naguo ni wake muringetwo bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani ndira twithagathage nigetha tuingire thiini wa mahoya na thaburi ya 46 muhari naguo ni wa mbere. Thaburi ya 46 muhari naguo ni wa mbere. Maandiko mabuku theru ya Ngai makoiga Ngai niwe murahiro witu ningi niwe hinya uria twangagira akoragwo na uteithio muno wa hingo ya minyamaro. Muru na mwari wa ithe witu ni ati Ngai ndaturaihireirie mathina macio wina mo maundu macio wina mo mabataro macio tumite ugu kwa Inoro maundu macio renda mwathani agwikire. Mwathani ndari haraya nawe ndari haraya na ithuo na ria tukugerera mathina-ini maritu Ngai ndakoragwo aturaihariirie. Ngai akoragwo hakuhi na ithuĩ muno makiria na ni atiriri togukorwo tu hakuhi na ithuĩ niguo maandiko ma thaburi ya 46 muhari wa mbere yatwira ni ati ningi Ngai ni akoragwo tayari ehariirie gututeithia ona tariu ni ehariirie guguteithia muru na mwari wa ithe witu. Ngai niwe uteithio waku hingo ya minyamaro muru na mwari wa ithe witu. Ndukorwo ni hinya ndugate mwihoko thii na mbere na kwihoka Ngai thii na mbere na gwitikia Ngai thii na mbere na kumweterera thii na mbere na kumwirigirira thii na mbere na kumutanya thii na mbere na kumurekereria maundu maku thii na mbere na kumwira gwikire thii na mbere na kumwihokera muturire waku na no eguka na no egwika neka andu othe ni marimenya ona thi othe ni rimenya ni kuri Ngai matu-ini ni kuri Ngai utaconoraga wothe urio mwihokete uyu ti mwaganu wa mwihoka ndugicaya ni mana ti theru arotukira na tuteithie na turumbuie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndira tuhoe nawe haria hothe uri witikia ati ni eguka na ni egwika ni tondu ni ekite na neka na no arathi na mbere na gwika ngumo na ugoci mucokerere. Reke tuhoe ni tugugutia ni tukugoca ni tugukumia ni tukwambararia Ngai ona tugucokeria ngatho ni gutwenda guturirikana gutuiga muoyo gutukinyeria riu gutuhe mweke wa guthengera giti giaku kia unene mwathani. Ngoro citu mwathani cina gitumio giothe na tunua twitu gitumio giothe gia ukugoca amukira ugoci kuma ngoro-ini citu ni tondu ni wikite waneka mwathani. We wombire mundu no kimuiga thi no kimurehe thi na gitumi mwathani na nikio twi muoyo muthi nikio twathengerera giti giaku kia unene mwathani ni tondu turikitie kumenya twi nawe ni tugutoria ni tugutobora ni gukwagira muturire ni ukwagira riu Ngai mwega na mutugi na muigua tha ndugatutiganirio na mahinda maya ma thina ndugatutiganirio na mahinda maya ma ruo ndugatutiganirie ona mahinda maya ma kunyamarika ndugatutiganirio na mahinda maya ma mathina maingi ona mahinda maya ma matarania na methikira mwathani tukire no tuteithie. We ukoragwo wiho hingo ciothe we ukoragwo uri uteithio witu muthenya wa minyamariko tukire no tuteithie. Ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario mwathani ni tukwihitie ni twikite maundu mekurakaritie twikite maundu mwathani matumite urakare mwathani ni tuoka kuherana kumbura twaguthaitha turekere twaguthaitha tuthambie na thakame ya gaturume twaguthaitha igongona riri tikirike mwathani nawe tuigue no tucokerie mahoya maitu na cio ngumo na ugoci igucokerere thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani wonire bombire mundu ukiona aturage guku thi riu ni tuoka mwathani na nigetha twitege na kuriwe mwathani Ngai tukihoya ati ni riu guthi na mbere mwathani ukorwo hamwe na ithuĩ na ni uguturumbuia na ni ugutuonekanira ni ukwionania kuria yothe mwathani Ngai mokite aya mena mabataro aya magwetereire aya makwirigireire ciitũ twameneana na kuriwe na twakwihokera mwathani. We wambĩrĩirie mũciĩ wa mbere mũgũnda wa Edeni ũromeririkana unaririkana mĩciĩ yothe rũgamĩrĩirwo kanitha-inĩ wa kũrikĩria mwathani ũikũrũkĩre athuri atumia anake na airĩtu na ciana ũikũrũkĩre arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge
mwathani urehe wendo uiguano gukiraniriria guthikaniriria gutihana kwendana mwathani ihiko ciagire mĩciĩ yagire mwathani ona tukiririkana arĩa single fathers na single mothers monekanire no marũmbũiye mwathani ona tukiririkana arĩa matarĩ ciana marathime nacio mwathani Ngai na ikũre mwathani ikĩendagwo nĩwe na andũ thengio nĩ arĩa ũrathimĩte na ciana ona cio irokũra ikĩendagwo nĩwe na andũ mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna atumia aritũ mwathani Ngai na nĩmakorwo metereire mũthenya wao wa gũtanahĩrwo mwathani mũthenya ũcio wakinya makaheo ciana wega matũre na ciana icio itũre iũkia ngumo na ũgooci-inĩ ciaku mwathani nĩ wega nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ ũrĩa wĩ mũnene twakwĩhoka twagwĩtĩkia na ũgũtũrũmbũiya thengio na nĩ ciana iria ũheanĩte na arutwo arĩa me mathukuru mwathani na rĩu tamu ĩno ya mbere ĩrorete gũthira mwathani menyerera arutwo othe maririkane mateithie manyite kĩrĩa mayathomithio mwathani Ngai rĩrĩa igeranio yakinya mwathani mageka wega na mahĩtũke no matoranĩrie mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ no ũkũmamenyera no ũkũririkana arutani no ũkũririkana aciari no ũkũririkana areri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani amũkĩra ngatho nĩ tũkuonete nĩ ũturĩirie mbura neko ira nene mwathani Ngai ya kũnyotora na kũhũnia ũmbi waku mwathani Ngai nĩ tũmĩamũkĩrĩte na ngatho tondũ mwathani waku batũria guoko gwaku nĩ ũhũnagia na ũkanyotora ũmbi wa thĩ narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩkogocwo rĩgakumio rĩkambarario mwathani kwĩna kũngĩ mbura yurĩte ĩgakĩria njano mwathani Ngai ĩgathũkangia ĩkanina ĩkoraga ĩgakua andũ mwathani Ngai ona angĩ matiu andũ kũrĩa marĩ mwathani kuma Aburahamu nĩ kwambia kura mwathani Ngai nĩ atĩrĩrĩ Ngai ĩtĩkĩra gũturĩria mbura ya gũtũigana ĩtarĩ ya gũtũnina ĩtarĩ ya gũtũhukia ĩtarĩ ya gũthũkia ĩtarĩ ya gũkwamia mwathani Ngai yure ya gũtũigana narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo we weranĩire mwathani kũgerera mũkũnga mbura rĩrĩa mbura yairire thĩ yothe matukũ manuhunokio andũ kanina andũ aku na maaĩ ona rĩu mwathani ririkana kĩĩranĩro kĩu andũ aku matũre ona mbura ĩyo ira na yenje mĩtaro na yenje marima na ĩkorwo ĩkĩguo na ĩkorwo ya mũiyũrũro na ĩhũmbĩrĩrie njũĩ-inĩ ĩhũmbĩrĩrie maria-inĩ ona maria-inĩ marĩa manene mwathani ũtũgitĩre no tũkwamũre kuma na mwathani na mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Ngai nĩ wega wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi andũ aya aku mwathani mena mabataro ma gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani na tondũ wa indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we mwathani tũtuge nacio mwathani kwĩna andũ marara rĩrĩa matirĩ gĩa kũrĩa mwathani mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga ĩkahũta na ĩkanyota mwathani nĩ ĩbataraga gĩa kũrĩa nĩ tondũ wa hinya na ũgima wa mwĩrĩ tũtuge nacio mwathani tũgĩtũũrĩre na tũtũũre tuonaga wega na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha kwĩna andũ aroru gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani wenda gũtũma kiugo kĩa ũhonio kũrĩ we mwathani Ngai atĩ mamũkĩre ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ we mwathani ũmahutie na guoko gwaku gwatha moa ibarĩ ciao metware me mũciĩ me mathibitarĩ me ICU me HDU me wondi makĩrigitĩrwo nja wa bũrũri mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya higo ya mahũri ya mũnyiginyigi ya mũtwe ya marũngo ũimbo kũndũ gũtiganĩte ya methikĩra ya meciria HIV AIDS gũteng'era thakame cukari arthritis mwathani Ngai mĩrimũ yothe ya gũkua ciĩga mĩrimũ ĩrĩa yothe rwaragwo harĩa Kaivarĩ ona kũgera mĩtũndĩra Jesũ ahũrirwo nĩ twamũkagĩra ũhonio aya rĩu nĩ moa ibarĩ ciao na metware na mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ angĩ marigitirwo na rĩu makĩingĩrwo mathibitarĩ tondũ matirĩ na mbia cia kwĩgomania mbirũ mwathani we nĩ ũhingũraga njĩra na ũgathondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ mwathani aya monekanĩre mwathani na mone njĩra ya kuma thibitarĩ na macoke mĩciĩ mwathani mathiĩ na mbere na mũtũũrĩre wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ĩtĩkĩra gũteithĩka na gũtũririkana ĩtĩkĩra gũũka na kwĩonania maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra gũtongoria andũ aku na kũmamenyagĩrĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkĩra kũrũaga mbara ciao ciothe ĩtĩkĩra gũtũkinyĩria wega waku ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra ĩtĩkĩra mwathani gũtũtongoria kwĩna andũ matarĩ mawĩra ũromaririkana ũromonekanĩra marogĩa mawĩra na magĩa megomanie mũtũũrĩre o mwathani Ngai ona ningĩ to ũguo magĩa mawĩra na magĩa biacara na ciagĩra mbeca icio mekuona mwathani Ngai marĩhe mathirĩ marĩhwo mathirĩ marĩhane magũtungate nacio marũmbũiya arĩa matehotete ngumo na ũgooci gũcokerere mwathani nĩ tũgwetereire rwana ritho rĩa tha bũrũri witũ wa Kenya makĩria mahinda ma kambĩini cacĩte cia ithurano ciũkĩte makĩria mahinda ma kwĩna njikanĩrio ya mĩario irumi ũkunganĩria wa nyitano mĩgwate nyitano mwathani Ngai ona kũmakio kwenderio guoya ũhoro wa ũteti mwathani Ngai ona mahinda maya mwathani moteti mũingĩ mwathani mahinda maya mawĩra mamwe marũgamĩte na magakwama nĩ tũkwenda gũgwĩtana nĩgetha ũtũririkane ũteithie bũrũri witũ ũrũmbũiye no wonekanĩre mwathani Ngai
tukiregana uici ungumania witahirio uhuthiri moru wa indo cia muingi twaneana utongoria wa bururi kuma president Daktari William Ruto munyinyi wake Kithure Kindiki twaneana cabinet secretaries principal secretaries twaneana aria me thirikari nene twaneana thirikari cia matura governors na nyinyi ao twaneana senators apuge women MCA twaneana atongoria othe mwathani Ngai uthamaki waku ukio Kenya utoreka ku iguru twaria thakame ya gaturume twarigiceria bururi wa Kenya na thakame ya gaturume twaregana na uici uitaki uhuthiri moru wa indo cia muingi wigwatiri wa indo cia muingi na ungumania thiini wa ritwa ria Jesu ukamwathani mwionanie iguru ria bururi umwathani teithia economy ya bururi ikure teithia thogora muturire wagirire nitugweteire nitukwihokete Ngai we ni wikaga maingi na manene ni urumbuyagia andu aku mwathani tukire no tutongorie no tuterebe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani gatagati-ini gaitu kwina andu matigitwo ni andu ao mwathani mena kihana maithori na ruo ruingi wegumanagiria no horeranagia giria ngoro ici maithori no mahe thayo na ukae kumarora thiini wa ritwa ria Jesu thengio ni kanitha waku uragwire na thakame ya gaturumia rugamie wega no uhande wega gwata ndungata ciaku na iraku mwathani aria matahonokete mahonokia na mahonokete maturie kihonoko kanitha waku wihande no rugame wega mwathani thengio Ngai ona andu aku kuragwo theme kumana ni undu wa ritwa riaku ukorwo wiho noigue mahoya mao no macokerie ona wambiririe na meugo kwa inoro thiini wa ritwa ria Jesu titheru Ngai wi mwega na wi mutugi kwina andu me mabururi-ini ma murimo maramaririkana ro mamenyerera mwathani romeherania na mogwati aria mekwira mabururi-ini ma Arabu riu mbara icacite katika Amerika Israeli na Irani ona kuria Ukraine na Russia ona mabururi mangi ma Afrika matari thayo turenda kuoya thayo waku mwathani Ngai we Ngai mwene tondu we wenda andu maiguane mwathani na we kiumo gia thayo niwe tukuhoya utuhe thayo nitwaregana na mbara ikiuka nitwaregana na njuragano ikiuka nitwaregana na mbara ya gatatu haha thi nitwaregana mwathani na utheri wa mathaita bomu nuclear mwathani Ngai nduthuki na kiria giothe kingihuthirwo twahoya thayo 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 uria utangimenya uria utarie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani uko tutongorie no tumenyerere mwathani uko tutongorie no turuirire mwathani uko tuiguire tha no tumenyagirire mwathani uka riu na nigetha tunyite na guoko gwaku na nigetha tutongorie tungiona uruga tuhitha thiini wa ritwa ria Jesu kwina andu me mabururi-ini ma murimo ona twamaiga moko-ini maku mwathani Ngai na mabataro mao na mawira mao na muturire wao ni tondu witha na wi hinya mwathani Ngai uka nitugwetereire uka nitukwirigiire uka nitugutanyite kwina andu matahetwo ni njohi dawa gayism lesbianism na maundu me magigi makure no macenjie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani turangire tukwenda kugitirwo rungu rwa ugitiri waku mwathani twahera mbirarũ twahera birithi twahera range ni twehoera mwathani ati thutha ni gukwagira ati thutha muturire ni ukuhoroha thutha mwathani uguturingira kiama thutha uyu mwathani Ngai ni ukwiyona ni iguru ria andu aku mwathani Ngai we ukoragwo hamwe na ithuĩ na we uteithio muthenya wa minyamariko cerera na ngoro cio ciũrĩtwo nĩ hinya amwe magatahwo angĩ mena thurati cia gũtahwo angĩ makamũrithio kuma mĩciĩ yao mwathani ũkawĩonanie tũgĩkũhoya atĩ nĩ gũkwagĩra thutha ũyũ narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩkumio na rĩambarario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũĩrĩra andũ aku mwathani mahotanĩre no mamenyerere tũtongorie no tũrĩithie no tũgitĩre tũkĩre mwathani Ngai rwa mbara citũ ciothe ririkana atumia othe athuri othe anake airĩtu na ciana cia ngenge thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugi na we mwĩhoko na mwĩgĩtio wega mwitũ rĩu nĩwe tũrehoka maũndũ-inĩ marĩ mothe atĩ ũtũkĩre no tũhotanĩre no tũthondekere njĩra kũrĩa gũtarĩ mwathani no tũgitagĩre mwathani Ngai twaria thakame ya gatũrũme tũgĩthiĩ kũrayana gũkuhĩ tũkĩhoera ng'endo citũ tũkĩgera rĩera-inĩ mahi-inĩ thĩ nyũmũ tũgĩkuo na matũithĩgĩire icio mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wega mwathani nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩririkane no mĩrũgamie wega no mĩhande wega kuma chama nito Dr. SK Macharia Vice Mrs. Macharia na family tura we Ngai na mwathani mumatoria mumamenyereri mwai muingi wa matuko ugima mwega wa mwiri na okeria mariega okamahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wega mwathani ũrũgamĩrĩri wa kambuni na Royal Media kuma MD wa Shiraru arũgamĩrĩri arĩa kiothe nginya program Fred Avune na arĩa othe mahetwo tongoria ngathĩ-inĩ itiganĩte o maririkane no meke maũndũ mega twaiga kambuni ĩno moko-inĩ maku na nĩgetha ũmĩrũgamie ũmĩke wega no mĩambararie ũmĩhe gwĩtĩkĩrĩka ona ningĩ ũmĩrathime nĩ wega mwathani nĩ Inoro FM amatũthikagĩrĩria gomana na mabataro mao gomana nao mwathani no marũmbũiye Ngai na hongerere angĩ aingĩ agũtũthikĩrĩria nĩ wega nĩ amonjithagĩria gũkũ matheremia na magacĩria na hongerere angĩ kwonjorithia gũkũ mwathani amemerekeire ona family ciao nĩ ũmoĩ no kamamenya mwathani no kamenya ona moritũ marĩa maragera ona mathĩna marĩa menamo ona maũndũ meho matangĩgweteka marũmbũiye makũre kumamo mekĩre hinya mwerũ no mahotanĩre mwathani Ngai no thiĩ na mbere gũtwe gwĩtĩkĩrĩka ona twĩta Inoro mwathani Ngai rĩu hamwe na macio
ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa tugubataire tugitiganiria na korwa mwathani ati ni guturuira ni gututongoria ni gutumenyera ni gutugitira ni guturangira ni gututoraniria ni gutuhotanira ni gutuhonia no tunyotore mwathani ni uguka na wike maundu maingi na manene ukorwe bara ici ciothe aria manyitetwo migwate ni maundu na iundu ndamohorithia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani Ngai aria mainameire Ngai ng'eni marogaruruka na macenjia na magucokerere twaria uthamaki waku twaria hinya waku twaria uhoti waku twaria utorania waku twaria ugaciru waku twaria mwathani Ngai guhotanirwo niwe na mothe twaria guturio niwe mwathani twaria thakame ya gaturume na roho mutheru waku age hamwe na ithuĩ uturathime no rathime ithuothe umwe witũ mwathani Ngai no tukinyerie wega waku mwathani na igwe mahoya maya na mathaithana maitũ magukinyĩra mwathani kwĩna andũ matumĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũrĩa angĩ matumĩte kũgera kũrĩa kwa Exact Inoro Ikanatu Mũturu wa Mũirũ kwĩna angĩ matumĩte mabataro kũgerera Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored kwĩna angĩ matumĩte mabataro mao kũgerera kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM kwĩna angĩ matumĩte mabataro mao mwathani Ngai na rĩu mothe twamarehe na kũrĩ we mothe nĩwe twarehera mwathani wĩtĩkĩre gũtũigua gũtũthikĩrĩria gũtũkinyĩria wega waku na gũtũhotanĩra twana na ithuĩ na kiumia gĩkĩ kĩmbere itũ mwathani na tuonage umithio wa wĩra wa moko maitũ twayohania nawe na nĩgetha ũtũhotanĩre twakwĩhoka na twagwĩtĩkia mwathani Ngai nĩ tondũ nĩtũgũtoria na tũrĩ atoria makĩria ma atoria ũtũrũmbũiye ũtũmenyagĩrĩre ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũingĩ wa matukũ ona ningĩ ũtũtire gĩthithia kũgĩatha na ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho uga amen amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩ atĩ wamũkĩre gũcokerio mahoya maku no ũkorwo wĩ hau na ndĩine na mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikairio mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra mehia makwa tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo njĩũrĩria na Roho waku Mũtheru kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ ũganiĩ kĩretwo raku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani thengio mwathani ũkĩhonokia na ũkĩnjiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo niĩ au hau wĩkĩre rĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra amen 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 thengio mwathani wahonokia matũrĩte kĩmaũ kĩa ritho arĩa matahonokete marohonoka na mahonokete matũrie kĩhonoko tĩkĩra kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinya kũrĩ we ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 ĩni ihũrĩra Jesu rĩ tondũ nĩekĩte na nĩegwĩka na nĩegũthiĩ na mbere na gwĩka na no egũtwĩkĩra rĩu rĩ we wamũkĩre kũhingĩrio mahoya maku we ũretha wĩra ũrona we ũrigĩtwo nĩ atĩa ũronekanĩrwo nĩ mwathani we nawe wahonoka umbũrage Jesu nĩ mwathani wĩtheme indo cia arĩa atendi wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ũthomage maandĩko na ũhoyage mũno in Jesus name amen amen na tondũ Ngai akoragwo ho hingo ciothe na nĩ akoragwo eharĩirie gũtũteithia arokũnyitĩrĩra twerereka mama endu nderereka ũkanyitĩrĩra ivaerelek nyitĩrĩrme kanyitera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire ni ore magwa na matioka thank you guys tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungere kanguru manek enjesoe modo ireri derere kokanyiterere derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenge shakwa muhuthe keroro ihinda inini ajoya kinyinde kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterere derere kokandirera derere
muciĩ gwatu binotana Gosa kwasa nyenjeire marima njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri erereka nderereko kanyitĩrĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ nĩkĩonda igango-inĩ reite kũrora riũa ndahe mawĩko marĩa baba ũnjikĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgirio iwe nĩwe baba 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 erereka nderereko kandirĩra erereka nderereko kandirĩra kandũgamia wega na igũrũ ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ngũinĩre Jesu ferereka ngũinĩre Jesu nĩũgegetie ngoro yakwa Eni nderereko kanyitirira thekio muno makiria mama edu mitambo-ini ya Inoro FM nindona Rachel Jenga akiwaforia mikosa wa shushimiji Mweshi Jeremia Themedo nindona Waweru wa Masharia Aris Muthoni asante sana mwathani athina mbere na gutunyitirira werereka ona Dan wa Wadu nindakuona ona Sharo wa Nyarifo kuria Nyeri thekio muno urathimwo ni mwathani ona Boro Matigari all the way from Korea mwena wa Nyeri ona Shosho wa Warohio thekio muno makiria urajira we murathime tugithina mbere na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe ona toguo ningĩ kũmweterera na kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka na nĩ arũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Faith nĩ ndamuona Faith aranjĩra nĩ atigĩtwo nĩ mũthuri wake ũgwĩtwo Igani Mbũrũ ithe wa Peter Wanjiru LC Wairimũ na Rona Waithĩra na nĩ akũrĩa Rũngĩrĩ hakuhĩ na Regeni pole sana Madam Faith na family yaku mahinda maya ũtigĩtwo nĩ mwendwa waku ũgwĩtwo Igani Mbũrũ Elda Karoki nĩ ndamuona wa kũrĩa PCA Macedonia njĩra akwa nĩ ihoya rĩao rũciinĩ rwa ũmũthĩ na wĩraigua wĩna hinya God bless you no tinde wega no geithanĩrie kũrĩa PCA Macedonia PCA Sharon mũgeithĩke PCA Kayore Church msalimike sana na Mungu awatendee mema tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe Jose Mũkũrinũ nĩ ndakuona Njoki wa Ndũng'ũ nĩ ndakuona nĩ Team Blessed and Favored tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ manatitherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngudi Karanja wĩ kũrĩa Karened ũgeithĩke mũno na wanyonera Billy Boy Stanley Gĩcia Billy Boy ũmũsalimie sana na maũndũ magĩre kwagĩra o mũno makĩria na patrono mashabiki HSUGW Dr. Mũrĩithi wa Kang'ana asalimike sana na Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi geithania kũrĩa ya IPCA kĩa ndege no rathimo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwĩra mwathani atĩ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake ndĩrenda twĩthagathage nĩ tondũ nĩ tũgũcoka na Siraki ĩni katwambe tũrigithie rũrũ rwa Sylvia na Mbaasa rũrũ rwa Elohim I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush.
still takes the throne. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Brethren, I call to you. Let's rekindle, ignite and burn. With Elohim we keep the blaze. He's the King and forever will be. He's the King and forever will be. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire and the burning bush. You consume all my trials and fears. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire and the burning bush. You consume all my trials and fears. You consume all my trials and fears. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. We've got a limited time, and fellow is chasing us. Elohim on the other side. Run fast, we cross the sea. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever will reign. Great I am, forever will reign. Ni tuthiete oguo tukiingira irungu ria gatatu ria kana ria kanitha wa Kimuri na Baba Wayne Waza. James Ng'ang'a Njoroge is in the house. Oh yes, asante sana Reverend. Karibu sana. Ithe wa Wayne Waza. Na uri ithe wa Wayne Waza. Na Wayne Waza hana atia? Winda na problem. Neguo. No arathie na mbere na kuonga. Neguo. Arekinyira gwikinyira. Neguo. Ndari na itheru. Neguo. Na githi na mbere na gukura. Neguo. Uguo niguo tukwenda muno. Neguo. Na mamuona akenda kiri na uru na thayu. Neguo. No aragithie na mbere na gwitindika oro wega. Ngai arogathwo. Andu acio mena thayu ni ngoragwo na rindi na thayu. Amina. Oh yes. Siraki 21 muhari wa 10. Ikoiga. Jereria ehia mageragira ni nyorokie wega. No imaroragia irima riakwa akuo. Njira iyo ikoragwo inyoroku. Neguo. Ikoragwo ikiritwo rami iria njega muno. Neguo. Iria mata na nyitu wega. Neguo. Ikoragwo ihatitwo na igatherio na ikagathikwo matawa. Yes. No njira iyo mwisho wa uhoro. Neguo. Imerekagiria gikuini. Neguo. Niĩ ndikwenda kũgera njĩra ĩyo. Ndũkagerio tondũ wagera rĩ. Ngwenda kũgera njĩra ya muoyo. Tondũ wagera ya muoyo nĩ ũkona muoyo. Ndakwĩra. Wagera ĩweke. Twana tũrĩa tũhenanagia tũgatwarwo gwa Saitani tũgururagie magiri nginya mũgongo cũnũke. Cũnũ. Oh yes. Nĩwanjokia mĩaka mĩingĩ mũno thutha. Nĩguo. Tugithoma kuria nathari tukibundithio ni mwarimu wa Ngari. Neguo. Mwarimu witu wa Sunday school. Neguo. Riu ndikiri na uru. Yes. Umuthi twarikia githomo haha ri. Neguo. Nikuthie kuria gwitu Murungaru. Neguo. He timu ya kuria imwana cia gwitu ithakaga mubira cietagwo Murungaru FC. Yes. Na muthi cina kamucangoro kanini. Neguo. Nikuguthuka mwena ucio. Neguo. Tunyitanire nao. Neguo. Nigetha mbeu njithiri. Ikure na ihande wega. Neguo. Na itige gukorwo igikuruhania na uhoro wigie utheri wa ndugugio na indo itangireire. Neguo mheshimiwa macine keni bio. Gataigwa mara. Ndiri no wega ndikire ati ndiri giturwa ndirenda ona kimwe. Ndijiganitwo nikia uwero ndaguku
kanitha wa Kimuri ndire gituro tiga utinda ugitetera Eh, ugitetera naguo gutuma twicirie undu ungi Jesse neci no keni by the way kuria Naivasha ri mahenya no marathie na mbere niguo na mbura no no retindikite matereba matindikite muno no maragithio wega niguo anyway ni thaa 2 cia rucini uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. thaa 2 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Thirikari kuhitukira ministry ya mai ni yanjitie mubango wa kuruta tiri ndemu-ini ya Bari ire koragwo mwena wa Ndaragwa kuria kaunti-ini ya Nyandarua. Mubango ucio utanyite guteithia ndemu ya gutega mai maingi maria mekuhuthika mihang'o-ini ya urimi niguo kuhurana na wagi wa irio. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua ni atũgĩrĩte mubango ucio akiuga ino ni imwe ya tabarĩra iria ikũrũgamĩrĩrwo ni thirikari ya bũrũri. Mwandĩki witũ kuria Ndaragwa Peter Mwangi ni aratarĩria. Rũhonge rwa ũgethi na ũigi wa maĩ bũrũri-inĩ nĩ rwanjĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra ya kũhuria ndemu ya Bari wadi-inĩ ya Kĩrĩta. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria gũtega maĩ ma kĩguũ. Kũringana na mũmbunge George Gachagua marĩ na abitha mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Julius Mogun, ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩrakinyanĩria cia gũteithia gũtega maĩ ma kĩguũ. Ndemu ĩno yaihũrire tĩri kwara hanini maĩ magathira andũ magathiĩ na kũrĩa iria-inĩ. Nĩ twaheirwo mbeca nĩ thirikari, turenda kwenja ndemu ĩno na tumĩirigĩre na tuthondeke mĩharatĩ na tuthondeke handũ andũ marĩtahaga maĩ atĩ kũrĩa thĩinĩ tiga ngũkũ ona ngui ndĩngĩingĩra kũu thĩinĩ. Rehabilitation of dam that will assist the people of Bari and the neighboring communities. We are here also to ensure the programs of the national government and the directives of our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, that the water projects be rolled across the country. And this is one of the projects that we have here that we have rolled. Tugeni tukenete muno ni muradi uyu wa national water harvesting and storage kurehwo haha kisima giki gitu gitagwo Bari, tondu kisima giki ni gikorwo gigiteithia aikari a guku muno atumia nginya anake mokaga gutaha haha mai na nduthi. Ciana cithomagira cukuru wi haha witagwo wa Bari ciukaga gutahia mai haha nigetha mathambie irathi ciao na meke activities ciao. Makiaria mari mwena wa Bari na Mwangaza mugite mai maya no megũteithia aikari kũrĩma namo na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, arĩmi magĩtarĩria mwĩhoko na matanya mao. Twĩna ndemu nyingĩ mũno na thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũno gũthondeka ndemu, nĩ mbeca irarĩ na thĩna, no rĩu thirikari nĩ ĩrahĩtũkirie bill na kũratuĩka nĩ tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo National Infrastructure Fund, na ĩyo nĩwe gũthondeka bũrũri ũyũ witũ mwena wa maĩ, wa barabara, wa thitima, tondũ ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩetha mbeca ũndũ ĩtaratax andũ mwananchi atĩ mbeca gwatuĩka ciauma kũrĩ wananchi, ĩrĩethaga kuma kũrĩ maundu-inĩ mayo. Ndemu ĩno ndirĩ na mũhecimu ũkĩte agatũthereria, koguo nĩ tũriga gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ aratũthereria ndemu ĩno, tuone maĩ ma kũnyua na tuone maĩ ma kũrĩma. Nĩ tũraigua gũkena nĩ tondũ ũguo atũririkana na tũtirĩ na thĩna, tũtiroria kana nĩ one term kana two term, ithuĩ tũroria tũrutĩrwo wĩra nĩ tondũ kũu kũngĩ nĩ mawĩra mao nĩo moĩ one term na two term, ithuĩ tũkaigua tũkenete na nĩkĩo twĩ haha. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Bari Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Tuikari oro kuu Nyandarua kuria gavana wa kaunti yo Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha ni athingatĩte kambuni ya maĩ ya Nairobi Water kunyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũthondeka ndaraca ya Suswa ĩrĩa ĩtoretio kana ĩrorete kũmomoka. Ndaraca ĩno ĩkoretwo arĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari matũũra-inĩ ma Cũrĩrĩ na Njabine rĩrĩa marakĩrania ndemu-inĩ ya Suswa makĩria hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura nene. Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ndaraca ĩrĩa ĩkĩranĩtie ndemu-inĩ ya Sasumo ward-inĩ ya
Nyabi-inĩ Nyandarua ĩrorete kũmomoka, na rĩu gavana Kĩarie Badirisha arenda kambuni ya maĩ ya Nairobi Water kũnyitanĩra na thirikari yake nĩguo gũthondeka ndaraca ĩyo na ihenya o ũrĩa kwahotekeka. Gambion ici ciekĩrirwo harĩa Kanuthu nĩo mena resources iria ciumanaga na ndemu ĩrĩkũ? Moke Gambion cianjĩrĩrie harĩa ciũke inyitithanio ikinye haha. Akĩaria thutha wa gũkinya ndaraca-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mateta ma aikari, gavana Badirisha augĩte thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra kuona aikari a matũũra marĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno magĩthĩnĩka. O rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ gĩkoretwo gĩkĩnyuo nĩ aikari a kaũntĩ ya Nairobi. Ithuĩ ta andũ a Nyandarua turutaga wĩra wa kũgitĩra ndemu ĩno nĩgetha ĩtũteithie na ĩteithie bũrũri witũ wa Kenya. Tondũ rĩrĩa atarii maroka kũrĩa mĩkawa mĩnene Nairobi, rĩrĩa ageni maroka gũcera bũrũri witũ wa Kenya, mokaga taũni ya Nairobi. Kĩrĩa tũroria thirikari yaku na ya national ya county government ya Nairobi, to mũno nĩo manyua maĩ maya, warie nao mũgathe kono metĩkĩre tunyitanĩre na hote gũthondeka bara ndaraca ĩno ya gũkĩrĩu nĩgetha tũhote andũ aitũ kumĩra mahote kumĩra irio ciao ona ciana igĩthiĩ thukuru. It's a big challenge even to the county. Koguo no njũrie ko thirikari yetĩkĩra gũtũteithia tondũ wa mbura ĩyo ĩrarĩ nene, metĩkĩre gũka tũthondeke ndaraca njega tũhote gũkũria bara ĩyo thondekwo wega tũhote gũthiĩ na mbere. Mwena-inĩ wao aikari maugĩte mena mwĩhoko mateta mao nĩ megũthikĩrĩrio. O rĩrĩ mĩhang'o yao ĩkoretwo ĩkĩrũgama rĩrĩa ndemu ya Sasumua yauna. No tũkĩmwĩrire Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa kũigua makaya macio na agoka agetĩka, no nĩ tũraigua tũgĩcaya mũno tondũ ta rĩu kinya ngari ciakinya haha itiraringa na gũkũ mboga no gũthũka irathũkĩra mĩgũnda, iria no kwaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Ithuĩ tũngĩũria Nairobi Water mawajibike na make ndaraca ĩno tondũ every week haha nĩ hageraga atarii, nĩ hageraga mbathi ta 10. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Thaa igĩrĩ ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ĩnjĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ, thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Mũrĩmi wa kahũa hĩndĩ ya mbura nĩguo kahũa gaku gatharĩkagĩrwo nĩ mũrimũ wa CBD. Gitĩra magetha maku na Agvanta 500C kuma Farm Fix Africa. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta 500C ĩronekana grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Mapilot kwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mombũkia ndege nginyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Irina Yuma. I'm from Kakamega. Nafanya kazi Convent Shikoti. Shabiki nilijifunza kupitia social media. Shabiki nilianza kucheza miezi 3 iliyopita. Nilisteka 100 bob, nikasukuma ndege hadi 2400, nikashinda 500,000. Hiyo pesa napanga kujiendeleza kimasomo na kuanzisha biashara kidogo yenye itaniboost. Sijakuwa na win frequently, na nikiwin nilikuwa na win kitu 600 hivyo. Hii ndio imekuwa big win kwangu.
Betting si ya wanaume pekee, jenda zote zinaweza bet. Inaweza kuwa bahati yako na unajishindia. Betting hufai kutumia pesa yako kwa matumizi. Usiekele kitu unatarajia kufanyia jambo kubwa ama muhimu. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako iguru makiria na utuike muhotani wa kimanjika kia besha. Gĩuthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotu ginotana Inoro FM ukienda guturehera kemnyithia giaku kana ndomereri ya wonjoria tucerera wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotu ginotana Inoro. Lilia gui kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni mucio wotu ginotana tukuheaga mohoro me mahiu mutari maracambicurwo ni bari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturira waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Inoro muikari wa Thika na matora maria marigiceirie we munyiti ogeni muci wotu ginotana ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Thika Town Babaisha Communication Wetethia House 2nd floor tuhurire thimu 0721793484 kana 06721491 warie na Samuel Waithaka. Thika karibu muci wotu ginotana Inoro ceceni hakuhi nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro, ngata ya Ngai muturi wa muiru. Marugo matano ma kanitha wa Kimuri kia Inoro. Irungo ria kana ria kanitha wa Kimuri kia Inoro. Wi bara, wi nyumba, wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimuri kia Inoro. Ni na gutangire uguo igire gukwira thengio muno makiria tu irungo ria kana kwerwo atia kwa nyumbura nĩ hũgĩirie gũkũ Nairobi icigo imwe nĩ hũgĩirie no ĩraire kiura na tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ngatho na tũmĩhũthĩre wega na tũgathe Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Jona Mũmbũrũ geithania kũrĩa Kagwe kũrĩa arari na matura marĩa marigicĩirie. Tũrĩ tata witũ wĩtagwo tata Nduta na akĩgeithĩke mwena ũcio wa Kagwe na ndona Mwaũra aranjĩra arĩ kũrĩa Waru kwa kanjĩra ũmũthĩ nĩ Friends Day kũrĩa PCA Kangemi na geithia Elda Mary Mwaũra Jacinta Nkoroi na Mr. na Mrs. Michael Githinji Merwa ina nĩ fans kanitha wa Kimuri kia Inoro marathimwo muno makiria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na Jose Mũkũinũ thengio muno makiria okanja gĩkundi gĩothe gĩa Champion Charity Foundation mothe mũrathiĩ Paula Mercy Children's Home korwo ciana cia ndigũ harĩa Gĩkũyũ all the best na mũgĩthiĩ wega na mũgĩkinye wega. Na nĩ ndona mũtungatĩri Francis Njoroge wa Nairobi South Presbytery hamwe na andũ a nyũmba yao nĩ maracaka ya gũtigwo nĩ maitũ Mũnyinyi Teresia Wacuka Kabugi na kuma itũra rĩa Ngorongo na kanitha wa Ngorongo Roman Catholic thĩinĩ wa Gatũndũ North mathiko nĩ wa kana mweri 19 wetatũ. Pole sana Reverend Francis Njoroge mahinda maya mũgĩtigĩtwo nĩ ũmwe wanyu maitũ wanyu Mũnyinyi Teresia Wacuka Kabugi kũrĩa Ngorongo na kanitha wa Ngorongo Roman Catholic Church na mũgakĩmũrũkia Thursday mweri 19 wetatũ. Ukirathimwo na mugie na thayo na no turathi na mbere na kuhoera aria maragera moritũ. Cũcũ gwĩtwo cũcũ wa Gĩathi Sara Wanjirũ Kĩgotho akĩgeithĩke mũno John Njoki wa Ndũng'ũ nĩ wega mũno nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro ona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu Elijah Ngari wa kũrĩa Kangemi mũtungatĩri Elijah Ngũgĩ wa kanitha wa ACK St. Luke's Jabet Marumanet ajĩra ACK St. Luke's Jabet Marumanet Parish Laikipia County nyamũkĩre ngeithi ciao thengio mũno makĩria. Ona mũkũrĩma wa Mũrũngarũ yanjĩra atĩ nĩ akena mũno naigua Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũthiĩ kũrĩa kwa Mũrũngarũ rĩu akĩnjĩra rĩu nĩ egwĩtũma Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũkene Ng'ang'a wa Njoroge waru ciakwa na minji ciakwa rĩu nake Ng'ang'a wa Njoroge nĩ ndakũhoya mũkũrĩma wa Mũrũngarũ ũmũgũrĩre ranji tu nĩgetha etĩkĩre gũkinya indo ciakwa ndagakiuge atĩ nĩ ciakana kokionge na makaime no ciakana rĩu
no kimunengere bia cia tucahi atwarire mwari wa ithe witũ na nigetha agakionge na makai merĩ na gukiagirio kwagira muno makiria no niko kwihoya ranjima ugurire ng'ang'a tondu yo waga kugura gutua ciothe ciakwa na ciake ni ciao ciothe no ni ihinda ria kwamukira by the way mundu ukorwo agituma ng'ang'a wa Njoroge kindu giakwa kuma riu guthi na mbere ugatheragia kana ni cia Winwaza kana ni cia ndungata tondu mamũnengera ciothe ariugaga riu ni hindi ati ni karokire na thani yako na ta kuga ta uria kwiragwo ni mwikate ciumaga iguru ciengae mukirore hau muno ni wega gutheria uhoro na nigetha maundu makiagirire ndona madavi mariaga wi kuria budama yathekete muno madavi mariaga ndiramuona guku Dominic Ng'ang'a wa igikiro thengio muno makiria maundu-ini mari mothe ona mukurima ni ongerera kangi mahindi ma thubu utigirire ni wa mune ni njokete kumurora guku uguo ngona ni arabatara gathubu agibatara gathubu ukimurore na ritho riatha no ugatheragia mukurima ni cia indo ni wega mundu gutheragia hingo ciothe ugitumwo kindu kia mundu ni wega ugatheragia tondu gwi matumagwo makaria ni aheirwo mara motumwo ni arire indo ciene riu no muhaka you have to come out very clearly ngigwa ndaria na githungu menya uhoro ucio ti muhuthu wani mukimiti wa muriu ni ndakuona urathimwo ni mwathani na toguo ningi ni ndona Miriani Mburu hena mundu wi haha na ni ndumiriri yo ndirenda kurora ndumirwo ni Miriani Mburu ni tondu hena family haha na ni family ya Richard Kang'ethe Mungai ni tondu akoretwo na ndwari arorete kuma January 2025 nginya riu na ni ati ni mwaka mugima na ni ati kwena igongona umuthi mweri 15 wetatu Sunday haria hakuhi na kanitha wa SDA Miguta gwake muciĩ Miguta hakuhi na SDA kwambĩrĩria thaa 8 umuthi ya kumuteithĩrĩria na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na kwagira no turamuhoera Ngai amuhutie na gwake gwatha na amuhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciko gakere Zuba Garwa njĩra ndĩmũheanĩre pore gwĩ famĩlĩ ya Mwaniki nĩmatigetwo nĩ ũmwe wa Patrick Kamau kana wa Mũhĩndĩ Mega Carage kũrĩa Gatundu South. Johana Zebedi njĩra kũrinwo othe mũgeithĩke harĩa hothe mũrĩ na Ngai amwĩke maũndũ mega. Damaris Kamau God bless you na mwĩke maũndũ mega. Wanjirũ God be with you na kuhutie na kugarure na agucenjie. Ngerekano twĩnayo nĩ ndĩrona Evangelist Elder Jury Maina nĩ agũkorwo agĩtũhunjĩria rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ twarora harĩa tumĩte ona twarora harĩa tũrathiĩ tukona Ngai mũtheri tukona Ngai mũceri nĩ mana ti itherũ haha Sir James na Regina Wanga nĩwe mathabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa mũrũĩrĩire ũtonga wa mũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri andalaita manathondekwo na kũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai
Ngai mutheri kubarikiwa nayo. Ruo rwana donya rokadia ngoro gathonya keri-inĩ kũrĩrĩra kuo ndĩkũgũka ngora ũkaonia ngoro ĩno na ciugo horeru ngoima ngĩthekaga ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩngũtambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we Ngai kĩhoti tũtikaumbanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwerũ kwĩ mbere ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mutheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mutheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mutheri oh yes ona kũrĩa ndĩrathiĩ nĩguo no Ngai mutheri nĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mutheri nĩ Ngai mutheri ndarora kũrĩa nyumĩte na kũrĩa ndĩrathiĩ ngona Ngai mutheri Ngai handũ hothe Ngai kũndũ guothe agĩtwarana na ithuĩ na agĩthiĩ na ithuĩ na agĩikara na ithuĩ na agĩtũrania na ithuĩ na twamwĩhokera mũtũrĩre witũ na maũndũ maitũ mothe Ngai no arĩũkaga na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona mũikia nĩ ndamuona na njĩra arĩ wa ithaka ndagurĩti areharĩria gũthiĩ kũrĩa PCA mũkanana na wendo mũingĩ kuma kũrĩ Magĩrĩ and Derek Moikia niece and nephew wa Francis Kinene Mara mũgeithĩke mũno na mũrathimwo na manatitherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na bwana Francis Kinene Mara ũkĩgeithĩke mũno na ũgeithanĩrie kũrĩa kwanyu njikũ mũthuru wa banana ona Ken wa mitho ũmũgeithie mũno amwĩre akirĩte ndiramenya nĩ atĩa na gũkĩagĩrĩo kwagĩra na Dr. Paul Kĩbicwa njĩra mũthia gũthoma kũrĩa PCA Umoja kĩroko afternoon ũkorwo ICK ũrĩtirinĩte mũthwa teaching kama men on financial hygiene and discipline thekio mũno makĩria ona Sakeja Driving School wajĩra mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime kũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Kang'ethe wa Mũkũi thekio mũno makĩria geithia your brother Kĩmarũ wa Mũkũi na mũtumia wake Royce na Elizabeth Gĩcũma PCA Gĩcũngol Karau Farũgũ wa kĩbaũ-inĩ nĩ ndakuona thekio mũno John Mũrani asante sana ũrathimwo nĩ mwathani na ciko wake Super Galo nĩ ngũtũmanĩte ndũmĩrĩri icio ciaku nĩ ngũcithomete nĩ tondũ family ya Mwaniki nĩ matigĩtwo nĩ mwa Patrick Kamau kana wa Mũhĩndĩ me kũrĩa Gacarage Gatũndũ South thank you so much na nĩ atĩ mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ nĩ atũraga itũra rĩmwe na Wanjaũ nĩ atĩ nĩgetha akinye mũgũnda wake nĩ aringaga rũĩ na rũĩ rũrũ rwarĩ rwariĩ rũĩ rũrũ rwarĩ rũnene rũĩ rũrũ nĩ rwakuaga maĩ mũno maingĩ mbura yoira rũĩ rũrũ rwa itũra rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ nĩ rwaihũraga reke ngwĩre gũkarigania atĩa na gũgĩkinya atĩrĩ mũhoreria wa Makũmbĩ ũyũ nĩ wa ithaka wa Thũngũrũrũ na itũra rĩa Thũngũrũrũ kũrĩa mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ mageithĩke ona wothe wĩ mĩtambo-inĩ usarimike ni nogire mũkuga usarimike ũwe usamirike
kairia meri kafuiria mari thiini gitebeba makũmbĩ huo nene ikĩhurutana makĩihũrwo nĩ kĩeha monete ta megũthira ĩndĩ gatagatĩ-inĩ kao mũhoreria makũmbĩ aikarĩte o hau erorere ũrĩa megwĩka makĩmũkaĩra Jesũ mũrũ wa Daudi ũkĩra ũkĩra nĩtũgũtonyerera mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo tũhoreria makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩha ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũhoreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo ona makũmbĩ ona rĩu arĩ muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo Kĩmũrĩ kĩa Inooro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathiles. Ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athĩngagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria nguo igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie nguo ici tũrigicĩirie
na wona twahotwo menya niwe wahotwo muhoreria wa makũmbĩ thengio wa ithaka wa thũngũrũrũ mitambo-inĩ ya Inooro FM twatiganĩra harĩa mũthuri ũgwĩtwo Anja arenda kũringa rũĩ na rũĩ rũrũ rwa kwao nĩ rũnene mũno rwaihũra rũkaga rwĩmbũĩ rũkaga mahiga rũiyũrĩte na nĩgetha akinye mũrĩmo wa rũĩ kana akinye mũgũnda-inĩ wake no mũhaka angĩaringire rũĩ rũu na o mũthenya na mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ arũgamaga hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ akerorera maĩ akerorera makũmbĩ na agateta na koiga korwo tu ndĩ na ndaraca ya kũringa rũĩ rũrũ niĩ no ngorwo ngĩrũringa no ngorwo ngĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ no ngorwo ngĩthiĩ na mbere na o mũthenya na matukũ magĩtuĩka ciumia igĩtuĩka mĩeri na matukũ magĩthiĩ na mbere na gũthiĩ naguo mũgũnda wake mwena ũrĩa ũngĩ ũgĩkorwo no ũraciara wega matunda mĩmera mbembe na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe no ndangĩakinyire kuo nĩ tondũ rũĩ rũrũ rũtiarĩ na ndaraca ndarĩ na ndaraca kana hatiarĩ na ndaraca ĩngĩatũmire mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ haringe na rũcinĩ rũmwe nĩ atĩ nĩ harĩ na mũrĩmi ũngĩ waikangĩtie tũmatukũ na akĩhĩtũkĩra hau akarekia kĩhiga kĩnene rũĩ-inĩ rũu agĩthiĩ na mbere na kũrekia mahiga kahora na mahiga maya me manene magĩthiĩ mathondekete ũguo tarĩ handũ mũndũ ekũgera tũhiga igũrũ na nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ atĩ agĩkorwo agĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ na ti atĩ nĩ tondũ akĩrire nĩ tondũ rũĩ nĩ rwathamire kana rũkĩnyiha aca nĩ tondũ nĩ ambĩrĩirie na kĩrĩa arĩ nakĩo na mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ akĩrorera na agĩthoma ũndũ harĩ mũnene mũno makĩria atĩ rũĩ ti kwehera rweherire abataraga tu ikinya rĩmwe kahora tũratũinaga ndĩthiaga o mũthenya nginya ngakinya Kanani nĩngũthiĩ Kanani ĩrĩa ya na mũthenya ũcio mũthuri ũgwĩtwo Wanjaũ akĩambia nake kũiga mahiga rĩmwe akongerera rĩmwe rĩrĩa rĩngĩ agekĩra merĩ matatũ o kahora na agĩthiĩ na mbere ona noga na nĩ atĩ Wanjaũ mũthenya ũgĩkinya agĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ agĩthiĩ akĩgetha mũgũnda wake magĩthiĩ kũhanda mbeũ mathiaga makĩrĩraga no rĩrĩa magĩcokaga ciondo ciao ciaiyũire oki nĩ mana ti itherũ Wanjaũ akĩhota kũgetha mĩmera yake na agĩkena mũno makĩria na ngwĩre ũndũ wothe ũrenda gwĩka ndũgwĩka na gũikara hau no wici tu na uge narĩ korwo ũrĩa ũgwĩka nĩ gwathĩka na kũgũhagũha na gũtacũkia ikinya ta ũrĩa Filipi 3 mũhari wa 14 yugaga tĩthiaga na mbere nĩgetha ndĩgwatĩre kĩheo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wenda gũtorania na gũtoria ambĩrĩria harĩ ũrĩ na wambĩrĩrie na kĩrĩa wĩ nakĩo onakorwo nĩ biacara ũrega kũiga ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ o mũthenya uga no nĩguo ngwenda gwĩka no nĩguo ngwenda gwĩka na nĩ ũgũkinyanĩra ũndũ wa gatatũ ndũgatigithĩrie nĩ o mũthenya onakorwo gũtirathiĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ rĩmwe gũtigũthiĩ wega no kahora nginya ũkinyanĩre ũndũ wa kana nĩ atĩrĩrĩ iga maitho maku ũcũthĩrĩrie ũndũ ũcio ũrenda magetha marĩ okuo na wĩririkanie atĩ either nĩ kĩoneki wĩnakĩo gĩa kĩroho mũtũrĩre kĩwĩra kana kĩbiacara ndũgeterere rũĩ rũhwe ambĩrĩria kũiga ihiga rĩaku ũmũthĩ ambĩrĩria gũtacũkia o mũthenya nginya haha ndũgamĩte nĩ ndĩrona Jesũ no wanjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre we wĩ mũtoria na nĩ tũgũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ũtorio na ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio na rũgendo kahora
uroke no nigetho nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndeng'erete kũigua ta igĩikara thĩinĩ uroke no nigetho nĩ kũnyita no harĩa ndĩrona Jesu no anjetereire quiero
ni pare Kachumbiri. Thank you Sarah K mitambo-inĩ ya Inooro FM. Tũrĩkĩoga ndona andũ makiuga ngerekano nĩ kwagĩrĩre James Bogu Amiri Waithĩra Rĩcho Njenga Akũyũ wake Mũrandi Miro Kĩng'ori wa kũrĩa Magumu nĩ twĩhe hinya na nĩ tũgũtũria twĩke ũndũ kahora na maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ Ngai nĩ mwega ona mũndũ gwĩtwo wa Benu wa Matara thengio mũno makĩria na Wandũra ona Wachira wa Rũkemi ndakuona ũgeithania kũrĩa gũgwĩtwo Mũcatha na ũrathimo Jose Mũisiraeli kũrĩa Dagoretti South United Zebre of Israel Church Kawangware uwasalimie sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũrora harĩa Gacumbĩrĩ tuone Jesu atwĩkĩre maingĩ na manene ona magegania na tũhotanĩra Joan Shigamo Maketaraji wa Geshu wa Kabiũ Kaugan. Asante sana na kwagĩra o mũno makĩria tũgĩthagathaga norikane ona tũrĩ ona kĩhunjio no ĩndĩ Beredaya ithaa rĩkĩhanda Ng'ang'a of Njoroge Baba Wayne Waza. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ atĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩria ithaa rĩkĩhanda nĩ mbura nene gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwaraho wa maĩ ma kĩguũ kwagagia ikaria gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na President Trump kuga no anyoteire gũthiĩ na mbere gũtitimũrana na Iran macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩkĩhanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Hihi nĩ wamũkagĩra mbeca kuma nja wa bũrũri? Rĩu ciamũkĩre o rĩo kũgerera akaunti yaku ya Cooperative Bank ũtekũrĩhio ona kĩ. Ningĩ no ũrutĩre mbeca icio thĩinĩ wa ATM ona kana ũkĩhũthĩra mobile banking. Thengia ya ũguo, mbeca icio watũmĩrwo kuma nja wa bũrũri no ciamũkĩre rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank ona angĩkorwo ndũrĩ na akaunti thĩinĩ wa bengi ĩno. Kĩrĩa ũgũbatara no kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri na namba ya thiri ĩrĩa ũkwamũkĩra kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũtũmĩire mbeca icio. Ũrĩa ũragũtũmĩra mbeca icio no ũhũthĩre motungata matiganĩte ta Western Union, MoneyGram, Transfast, Ria, Ismoney kana ũtungata ũngĩ o wothe ũrĩa mũhũthũ harĩ we. Cooperative Bank, we are you. Mũciĩ wa Tuginotana. Yani nĩ mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja rĩu nĩ atĩ nĩ tũthiĩte na mbere o wega na tũkagatha Ngai tũkehoka Mwathani tũkamwĩtĩkia na tũkamwenda maũndũ-inĩ marĩ mothe nake atũrũmbũiye thengio we mothe ũratwamũkĩra kuma kũndũ gũtiganĩte kuma kona itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Ngai aromũrathima aromwĩka maũndũ mega mũtũrĩrie mwĩhoko kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inooro K kana @Mũturi wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inooro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ President Favor akina Gĩtaũ wa Tarbo kina Kĩmotho Refti Jokezi Karanja ona John wa kwa Mũhĩndĩ kũrĩa kwa Rova gwa Kũng'ũ Shiro Magi ona Dr. Hook thengio mũno makĩria. Asante sana Rosi Ng'ang'a nĩ ndakuona wĩ kũrĩa mwena wa Utawara. John Wachira thengio mũno makĩria ona Kevo wa Irimũ thengio na Pastor Timothy Gacaũ inyuothe nĩ ndĩramuona na mũciri wa Tigakondo thengio mũno makĩria gereke tũtiga gũkũrora onawe marĩtwa mangĩ reke ngwĩre marĩtwa mangĩ nĩ funny very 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 funny yani na rĩu tũthiĩte ũguo kĩrĩkagĩrĩria irũngo rĩrĩ na mahinda maya nĩ mega matwĩthagathage tũigue kiugo kĩrĩa tũkorwo tũkĩreherwo nĩ Evangelist Elder Julia Wairimo wa Maina. Karibu sana Moinjilisti. Nĩngũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Nĩ njũĩ Mwathani nĩ akũigĩte na thayũ na makĩria gakũmenyerera. Njĩtagwo Evangelist Elder Julia Wairimo wa Maina. Ndĩ mũhonoku Mwathani akanyenda na makĩria akanjiguĩra tha. Hoyaga Ngai andũrie wega-inĩ wake na makĩria atũrĩa andungatĩte. Ngoragwo parish ĩtagwo Kayore rungu rwa mũtungatĩri wĩtagwo Simeon Mwaũra o hamwe na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na tũkĩhunjagia Ngai twĩ kũu tũrĩ ahonoku na tũgakenera tha cia Ngai. Nĩngũgoca Ngai nĩ kũndehe thĩinĩ wa
station ya Inoro FM nĩ ngwenda gũcokeria aruti othe a wĩra ngatho na management ya Inoro FM nĩ tondũ wa kũnyonera mweke ũyũ nĩgetha njũke njarie kiugo kĩa Ngai. Mũthikĩrĩrio harĩa ũratũthikĩrĩria ũrĩ nĩ ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũmaga tũgĩe na thayũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũhotithagia ona kũgĩa na hinya. Nĩ tũgũthoma hamwe nawe Jeremia 30 tũkũrutia mũhari wa 16 nginya 18. Jeremia 30 kuma mũhari wa 16 nginya mũhari wa 18. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũũ: tondũ ũcio andũ arĩa othe arĩa makũrĩaga ona nĩ makarĩo, ona ciothe ciaku ciothe mũndũ o mũndũ arindũrio, na warĩa magũtahaga indo ciaku ona nĩ magatahwo, na warĩa makũrĩaga na ungumania ndũme onao marĩo na ungumania. Nĩ ũndũ nĩ ngagũcokeria hinya waku na ngũhonia matihia maku, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũkorwo magũtuĩte mũikio na kĩano makiugaga atĩrĩ, rĩu nĩrĩo Zayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, andũ arĩa matahirwo a Jakubu nĩ ngamacokia hema-inĩ ciao, ona kuo kũndũ kwao gwa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha. Namo matũũra makuo macoke gwakwo ihumbu-inĩ ciamo, ona cio nyũmba cia ũnene icoke gũtũũrwo o ta tene. Reke tũhoe mũthikĩrĩria. We Ngai mwega na Ngai mũtugi, ũtũmaga tũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku kũhetũkĩra Roho waku Mũtheru. Twagũthaitha wĩke ũguo na nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtũhe hinya na makĩria gĩtũteithie gũgũtaũkwo na gũkũmenya mũno makĩria. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũhoya twacokia ngatho. Amen. Mũthikĩrĩria mwega wa Inoro FM, kiugo gĩkĩ ngwenda tũgayane nawe. Nĩ kiugo kĩaririo nĩ Jeremia kũhetũkĩra kanua ka Ngai atĩ ihinda rĩrĩ Isiraeli makoretwo marĩ na mathĩna, makoretwo nĩ ũritũ warĩ mũnene mũno, na ũngĩcoka harĩa kĩambĩrĩria nĩ kĩraria ũhoro wa nguraro iria marĩ nacio, na Jeremia akageria kũmera nguraro iria mwĩ nacio itingĩhoneka. O ta ũrĩa tũĩ ona ihinda rĩrĩ twĩna nguraro nyingĩ mũno, nĩ tũtihĩirio mbara-inĩ, twĩna nguraro kuma kũrĩa tũikaraga, twĩna nguraro tungata-inĩ, twĩna nguraro maũndũ-inĩ maingĩ. Na kiugo gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere kũmera atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ ona acũthĩrĩria we na maitho make Jeremia acũthĩrĩria nĩonaga matingĩhoneka, matingĩteithĩka. Noguo gũtiarĩ na mwĩhoko, ona gũtiarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ Isiraeli nĩ makinyĩte kuona ihinda iritũ. Na ihinda rĩu maikarĩte ũguo nĩrĩo ndũmĩrĩri ya Ngai ĩroka kũhetũkĩra Jeremia, na makerwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ mwanabangĩrwo mume mathĩna-inĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ twanaikarwo na gũgatuĩka rĩu Isiraeli nĩ mekuma thĩna-inĩ, ona Juda matigũtũũra ruo-inĩ. No mahinda macio nĩ kũgĩaga andũ angĩ macokaga magaikara thĩ nĩgetha matũũre mabangĩire andũ a Ngai ũũru, o ta ũrĩa tũĩ matukũ marĩa tũratũũra. Mweri wa 16 roiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio andũ othe arĩa makũrĩaga onao nĩ makarĩo. Ihinda nĩ rĩrakinya mũthikĩrĩria, ndoka gũkũũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩma nĩ kũrĩ andũ tũrĩaga tũkĩmenyaga na rĩngĩ na tũtekũmenya, andũ a roho mũũru na andũ matatwendagĩra maũndũ mega. Ona kiugo gĩgathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ, ona cio thũ ciaku ciothe mũndũ o mũndũ arindũrio. Nĩ njũĩ rĩngĩ no wĩcirie nĩ ũĩ thũ ciaku no ndũciũĩ. Ngai ndangĩtũma ũgũkĩrwo nĩ thũ ciaku oro ũguo, no Ngai oiga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩrakinya marindũrio. Ũmenyage ng'ania nĩwe ũkũrĩaga, ng'ania nĩwe ũgũthiagĩra. Na rĩu mahinda marĩa tũtũũraga mawĩra-inĩ marĩa tũraruta, nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno, tondũ ũrĩa ona mũrata na rĩngĩ ona woka rũcinĩ ũkamwĩra haĩ, na ũrekere ũngĩ haĩ, no hĩndĩ ĩno mũrera noguo mũndũ ũcio nĩwe ũrakũrĩa. No gũkorwo mahinda mangĩ nĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ, andũ matuĩkire oru, nginya nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa tũngĩciria nĩkuo thayũ watigarĩire, nĩkuo gĩkeno gĩatigarĩire. Andũ a Ngai kũrĩa andũ maumaga mũndũ akauma gwake, agoka o nĩgetha tu akungumanĩrie, ona no akũigĩrĩre kĩgenyo one tu ũkĩhera no gĩthĩnĩka. No kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ mararindũrio, ihinda rĩao nĩ rĩrakinya, nĩ ihinda tu rĩa kũmahe ihinda, nĩ ihinda mahetwo nĩ Ngai, no ihinda nĩ rĩrakinya nĩgetha marindũrio. Ũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, na warĩa magũtahaga indo ciaku onao nĩ magatahwo. Mũthikĩrĩria, nĩ mahinda maigana atĩa twanona rĩmwe tũthiagĩra kũndũ barabara-inĩ ũkerwo iria ngari ciothe nĩ gũtahwo iratahirwo, iria ngari ciothe ũrona harĩa nĩ cia andũ. Nĩ mahinda tũrĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ na warĩa managũtaha narĩo ihinda nĩ rĩrakinya nĩ magatahwo. Ũrĩa Ngai ekũruta wĩra wake gũtirĩ ũĩ. Ithuĩ kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kũmwetera na kũmũcũthĩrĩria, tondũ arĩa matungumanagĩria onao ihinda nĩ rĩrakinya maungumanĩrio. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩoiga. Na kĩrĩa kĩrangenia nĩ rĩrĩ, mũhari wa 17, tondũ nĩ ngagũcokeria hinya waku na njoke ngũhonie matihia maku. Mũthikĩrĩria, nĩ matihia marĩkũ wĩna mo rũcinĩ rũrũ? Nĩ ruo rũrĩkũ rũrũ rũkũrĩte rũkũhinyĩrĩirie, ũrĩ hau ũrathikĩrĩria ũkaigua ruo rũrũ nĩ rũkĩrĩrĩirie, ndũrĩ na mwĩhoko na nĩ ũrarigũra gũgũcoka gũikare? Ngai oiga atĩrĩrĩ, nĩ egũgũcokeria hinya waku. Nĩ hinya wa indo, Ngai nĩ egũcokia. Nĩ hinya wa ũgima wa mwĩrĩ, Ngai nĩ ekũũcokia. Nĩ hinya wa mbeca, Ngai nĩ ekũũcokia. Nĩ hinya wa gũtherema, Ngai nĩ ekũũcokia. Nĩ ngagũcokeria hinya waku. Ndana specify oiga nĩ hinya ũyũ, no oiga nĩ ngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia
maku mwathani arogocwo hindi ria twonia matihia maitå rä nä kå riganagä ruo nä rå riganagä noguo nä ngoragwo na mwĩhoko nä nguona rũciũ nä ngũthiĩ na mbere tondũ na nowe woiga atĩrĩrĩ kiugo-inĩ gĩkĩ no gũkorwo andũ acio rĩrĩa mekire maũndũ macio rĩ magũtuĩte mũikio na kĩano na makauga ĩno nĩyo Zayuni itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia na hau nĩho tũrĩ andũ a Ngai gũtirĩ rĩngĩ mũndũ ũkũroraga ũhinyĩkĩrĩire na mũrimũ gũtirĩ mũndũ ũkũrũmbũyagia nĩ Zayuni nĩ yatiganĩirio ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩoiga no Ngai akoiga atĩrĩrĩ acio magũituire ta mũikio na kĩano nĩ mũndũ warĩ aikio ariganĩre athiĩ na ahuke ndakanahũndũke ndakanacoke no Ngai akoiga nĩ ngakũririkana tondũ aroiga atĩ nĩ mwari wa 18 nĩguo twarĩkia naguo Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ andũ arĩa matahirwo a Jakubu nĩ ngamacokia hema-inĩ ciao ũguo nĩguo Ngai aroiga atĩ Ngai hakuhĩ na nĩ atwĩrĩra ũhoro wa gũtũcokia hema-inĩ citũ nĩ maũndũ macio maitũ matũtigire rĩngĩ nĩ gĩkeno nĩ gĩagũtigire Ngai hakuhĩ gũgũcokia hema-inĩ yake rĩngĩ nĩ thayũ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ciagũtigire Ngai haha gũgũcokia hema-inĩ yake na gũcokia hema-inĩ yake mũrata na mwendwa wa Ngai akoiga atĩrĩrĩ ona kuo kũndũ kwao gwa gũtũũra ndĩkũiguĩre tha mwathani Ngai arotũma kũu wonekaga ndũngĩkinya na ndũngĩtũũra Ngai atũiguĩre tha atũme gũtuĩke ihumbu-inĩ ũguo nĩguo Ngai oiga akĩrĩkĩrĩria macoke gwakwo ihumbu-inĩ ciamo onacio nyũmba cia ũnene icoke gũtũũrwo o ta tene icio nĩ itũũro citũ nĩ gũkorwo rĩngĩ no gũkorwo andũ makũrorire makĩona nĩ wathirire andũ makũrorire makĩona mũico waku ndoka gũkũhe hinya na gũkwĩrĩra atĩ Ngai witũ ndacenjetie we ti mũrĩa ng'ũrũ na ndeyugithagia kiugo kĩa Ngai nĩma mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra kwĩgwatĩra kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rũrũ atĩ Ngai oiga atĩrĩrĩ nĩ egũkũhonia matihia maku nĩ egũgũcokia hema-inĩ ciaku kũrĩa gũtatũũragwo nĩ egũgũcokia hema-inĩ icio hema cia gĩkeno hema cia gũthiĩ na mbere hema cia gũkũngũĩra tondũ nĩ Ngai wĩranagĩra ciĩranĩro na akahingia reke tũhoe mũthikĩrĩria mwathani tũiguĩre tha no tũteithie kiugo gĩaku nĩ hinya na kiugo gĩaku gĩa na tũteithia rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya na rĩrĩa tũtihĩtio gĩgoka mwathani gĩgatwĩkĩra hinya ĩka ũguo mwathani kũrĩa thikĩrĩria ona mũthamaki ũmekĩre kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũroka gũtuoha matihia maitũ ũtũhonie no tũcokie hema-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen njĩtagwo Evangelist Elder Juria wa Irimũ wa Maina ngoragwo parish ĩtagwo Kayore rungu rwa mũtungatĩri wĩtagwo Simeon Mwaũra o hamwe na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na tũkĩhunjagia Ngai twĩ kũu tũrĩ ahonoku na tũgakenera tha cia Ngai amen amen nathimo Evangelist Elder Juria wa Irimũ wa Maina thengio nĩ kiugo kĩega mũno na kĩa hinya Rema word for the season ona kiugo kĩa ihinda rĩrĩ gĩa gũtũririkania ũhoro wa mawĩko ma Jehova na tũkĩhoke mwathani na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkĩinaga ĩni tarũrwa Samikei ciakwa cia nyona nĩ cikatũria kayũrokagĩra ndicaitene atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ongĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩwe ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Natuĩkĩte rwĩmbo kanua-inĩ ga Penina na ndirĩ ndanoga nĩ gũkũmatha nawe Jehova ndire ũkĩndirikana ingĩriganĩrwo gũcoka haha mandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩire nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩtũngano gĩkĩ
Nĩrĩtwa ngĩgĩta ciro nĩ oriri wakwa oimire na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Sami K, thengio na ithuĩ tũtingĩriganĩrwo gũcokia ngatho haha nĩ tondũ mwathani akĩte maingĩ na manene, na thengio na kiuga nĩ twakĩigua kĩa kuma kũrĩ Elder Evangelist Julia wa Irimũ wa Maina wa kũrĩa PCA Kayore Parish, na nĩ atĩ atũthomera hena andũ maranjũria athoma Jeremia 30 muhari wa 16 nginya wa 18, muhari wa 16 nginya wa 18, Jeremiah chapter number 30 verse 16 to verse 18. No rathimo nĩ mwathani ona ũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩra na gwĩkĩrĩra kiugo kĩu na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arũmbũyagia andũ ake. Sasa ni kufinish kumaro mwisho na Ng'ang'a of Njoroge arĩ gũkũ. Asante sana Reverend, karibu sana. No tũrathiĩ wega nĩguo gĩthomo kĩagĩrĩte kwagĩra nĩ Ngai na mũthenya wa Thursday no Friday nĩguo ndathiĩte harĩa Kenori na monanio makoretwo magĩthiĩ na mbere ma ũrĩmi nĩguo, na ngĩcemania na mũtumia wĩtagwo Penina nĩguo. Penina anjĩrire agũthikĩrĩirie mĩaka yothe. Wow, arathimwo nĩ mwathani na atũrio nĩ mwathani. Ndarĩ oima mĩtambo-inĩ. Amina. Na amakirie mũno tondũ anjĩrire every detail nĩguo of what we have talked for the last 1 month. Wow. Ũrĩa tũgwetaga haha wothe rũcinĩ. Nĩguo. Nĩ anjĩrire ciugo icio ciothe iria twaragia haha. Ngai arogathwo. So Penina ũgeithĩke mũno, akoragwo arĩ ndereba. Nĩguo. Arutaga na rũhonge rwa ũrĩmi rwa thirikari rwa Kalo. Nĩguo. Akĩgeithĩke mũno. Nĩguo. Mũtumia wa goro mũno. Na ngĩcemania na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Dr. Njeri, nake nĩ abithaa wa ũrĩmi. Nĩguo. Atumia a goro mũno manjirie nĩ macambĩki a kuma mĩaka ya tene. Ngai agocwo. Marathimwo mũno. Nĩguo. Magĩthiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri. Nĩguo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu. Nĩguo. Nĩ ciaharĩ ithatũ cia rũcinĩ. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro rũcinĩ. Mbura nene gũthũkangia irio mĩgũnda-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwaraho wa maĩ ma kĩguo kwagagia aikari a gũkũ Nairobi ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na President Trump kuuga no anyoteire gũthiĩ na mbere gũtitimũrana na Iran. Saindie tuteithie kwa wendu wanyu tumathina-inĩ biũ kũrĩa tũrĩrumia nyũmba gũkũ mwena ira momo. You keep warm kana wĩkĩre nguo iria ina ndũĩ ina ũrugarĩ nĩguo ndũgathiĩ ũkĩbũragwa nĩ mbebo, na bado ũkorwe ũkĩnyua indo iria warm, ndũgathiĩ kũnyua indo ina baridi. All the 44,000 JSS interns were confirmed into permanent and pensionable terms without waiting and without delay. Gĩtũmi tũhũthĩre mbegũ ici cia ready made nĩ ciratũteithia tondũ nĩ gũtuanĩria hamwe ci nyingĩ na nĩ gwĩkĩra rori nyingĩ, nao nĩ faida kwa mũrĩmi. Koguo programu ĩno ya Tribe to Educate ĩthondekaga kĩndũ twĩtaga endowment fund, na fund ĩno nĩyo ĩtũmĩkaga gũteithia ciana iria itangĩhota. Thaa ithatũ cia rũcinĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩ matũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire barabara-inĩ nyingĩ gũkũ Nairobi kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire ĩkiura na gũcũngĩrĩria mwaraho wa maĩ ma kĩguo. Kũringana na riboti ya gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune, kũrĩ na mwaraho mũnene wa maĩ ma kĩguo mwena wa Parklands, Ngong Road, Lower Kabete, Kibera, Kilimani, South B, Kawangware, Rang'ata, Lavington, Isiri, Riruta na gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ mbura ĩcũngĩrĩirie ngari kũremwo kũhũthĩra barabara
cia Limuru Road, Bunyara Road, Lusaka Road hamwe na barabara imwe cia gatagati-inĩ ka mũciĩ ũyũ mũnene. Na maabitha gũthaitĩra mogwati mũtharaba mũtune nĩ mahotire kũhonokia andũ 11 arĩa matatũ ĩrĩa ĩkũmakuĩte ĩtoririo nĩ maĩ barabara-inĩ ya Bunyala. Hamwe na ũguo ningĩ no mahotire gũthara ciana 2 iria igũkwamĩte nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa obanĩirio nĩ mwaraho wa maĩ ma Kĩguũ mwena wa Kilimani. Ndeto makĩria ciugĩte njũĩ cia Nairobi na Ngong'u nĩ irĩkĩtie kũihũra na kuna. Ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie mwaraho wa maĩ barabara-inĩ nyingĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Makiria maĩ ka 41,000 cia mĩgũnda nĩ irĩkĩtie gũthũkangio nĩ mwaraho wa maĩ ma mbura ya Kĩguũ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene guothe bũrũri-inĩ. Ĩmwe ya kaunti iria ihutĩtio mũno nĩ kaunti ya Nyandarua kũrĩa magetha ma mboga, waru hamwe na ingĩ marĩkĩtie gũthũkangio nĩ mwaraho ũcio. Ũgwati ũrĩa arĩmi moigĩte marĩ na wagagu wa ng'aragu rĩu makĩhoya thirikari kũmateithia na mbeũ cia kũhanda wona mbura ĩno ya cenia. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa namba nene ya aikari nĩ arĩmi, mbura yambĩrĩirie gũcũngĩrĩra hathara mĩgũnda-inĩ kuma mweri mũhĩtũku wa ĩrĩ, kũrĩa mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mboga o hamwe na waru ciahĩire nĩ mbaa, na kahinda-inĩ gaka mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũihũrĩrĩrwo nĩ mwaraho, kũrĩa rĩu arĩmi morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ magunĩka na kĩgĩna gĩa gũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩgetha mahote kũhanda irio ingĩ wona mbura ya cenia. Nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ. Mbura ya neneha rĩngĩ kwĩna poor drainage, maĩ makaraha gũkagĩa mosquito, gĩko gĩkaingĩha. Akorwo nĩ ũrĩmi-inĩ wa waru, ithuĩ ta arĩmi a waru nĩtũkoragwo na thĩna mũno tondũ waru no kũbutha ĩbuthaga. Ũgakorerera ndũrĩ kĩndũ gĩa kwendia, ũgakorera mĩtaro nĩ yathinganire, magatũthikagĩrĩria ũrĩa tũroiga na mageka ũguo. Irio nyingĩ iria marahandĩte na fertilizer ĩrĩa ya thirikari nĩ cithũkangĩtio mũno nĩ mĩaraho. Thutha wa mĩeri 2 kana 3 nĩ gũkorwo na ng'aragu nene mũno. Oho nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩharĩria mbere ya mbura nene yurĩte na njĩra ya kwenja ndemu cia maĩ nĩgetha mahotage kũhũthĩka rĩrĩa kwarĩte, handũ ha gweterera maĩ mau morĩre thĩ rĩrĩa mbura nene yaura. Magerie kwenjera andũ water pan nĩgetha hĩndĩ ya mbura ĩ nyingĩ magatega maĩ macio, hĩndĩ ya kwara maĩ macio makarĩma. Okorwo nĩ waru ndĩendete mbura, kũrĩa kwarahĩte thaa ici waru nĩ cianjĩtie kwara na mboga. Mbura nĩ ĩrakorirwo nĩyo ira nene makĩria, iria iramerete onacio nĩ ciakuo nĩ Kĩguũ, matiga gũikara o mawabici, moimĩre manjĩrĩrie kwaranĩria na mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte kũrĩ na ũgwati wa aikari amwe a kaunti ya Nyandarua kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, kuona irio iria mararorete igũrũ nĩ cirĩkĩtie gũthererio nĩ Kĩguũ, rĩu makĩũria thirikari kũmaririkana rĩrĩa maranyagia irio cia ũteithio, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo mbegũ mangĩhota kũhanda wona mbura ya cenia. Tũkoretwo tũrĩ arĩmi a waru na mboga o hamwe na mbembe. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ihoya tũraikia kũrĩ thirikari ĩtũririkane na ĩgerie gũtũteithia na mbegũ. Rĩu tũtirĩ na kĩndũ twerekeire gĩa kũgetha, ona mbegũ iria tũroraga nĩ ciathũkio nĩ maĩ nĩ maingĩ mũno, koguo nĩ tũrona mĩeri ĩrĩ ĩgũka kana ihinda rĩa mweri 2 ũguo ng'aragu ĩyo gũkorwo kũrĩ nene mũno. Ririkane arĩmi a Nyakĩo na mũno itũra rĩrĩa gwitũ rĩa gwa Cithi nĩ tondũ arĩmi nĩ macokete na thutha. Ona gũkũ mĩgũnda no yarahĩte mũno, ona mũngĩũka arĩmi andũ ao moke monera maĩ maiyũrĩte gũkũ na andũ kũrĩa andũ meherete nginya mĩciĩ-inĩ yao. Kũroneka gũthiathia tũgũkorwo na ng'aragu nene, fertilizer nĩ mũratũhete no nĩ tũrahoya ĩngĩ na mbegũ nĩgetha tũhote kũrĩma wega. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nao a Kenya nĩ mathingatĩtwo mehũge mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mwaraho wa maĩ ma Kĩguũ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene bũrũri-inĩ. Hamwe na mĩrimũ ĩyo nĩ kũharwo gatema, malaria, typhoid, homa gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni Mũriũki orĩtie mũingĩ gũtherũkagia maĩ ma kũnyua na oho gwĩkĩra nguo cirĩ na ũrugarĩ nĩguo gwĩtiria heho nyingĩ ĩrĩa ĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Jathani Kamau nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ mbura ya kĩmera ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kura nginya mweri wa 5 kana wa 6 mwaka ũyũ, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mbura na heho nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte mũhiano ũgwatania wa homa ũgũkorwo ũrĩ igũrũ. No kuonanga andũ me marwaru na nuronire spike ringi na ringi andu marwaraga mesura thibitari makambia kuga ka covid yacokire na gutena covid uria turauga ni ati o maicu ni igukorwa inyinga ingi andu ni mekunyitania. Nake ndagitari Martin Njiru arauga riri gutanyitwo mbura ya muiro kuria mai ma gutherera na kwaraha megucungirira rwagi kuingiha na murimu wa malaria kugereka. Maji ya mafuriko mara nyingi huchafua maji ya kunywa na kuchanganyika na maji taka. Magonjwa yanayotoka
Kutokana na hali hii ni kama vile kipindupindu, kolera, homa ya mabafu, typhoid, kuhara, pia homa ya maini ama hepatitis A. Njirugite hinda riri mirimu ira yumanaga na muiyuro wa mai ta kuharwo gatema niguo kolera ona typhoid ni kwambatira. Mafuriko huacha madimbwi ya maji yaliyotuama ambayo huwa mazalia ya mbu. Kama dudu huleta magonjwa kama vile malaria, dengue fever, rift fever, West Nile fever. Waathiriwa mafuriko mara nyingi hulazimika kuishi katika makazi ya muda yaliyojaa watu wengi, hali inayorahisisha maambukizi ya magonjwa kama vile pneumonia, mafua, mashambulizi ya pumu na maambukizi ya ngozi. Riu thirikari nĩ yũrĩtie mũingĩ gũthingatithia ikĩro na mĩtaratara ya kũmarigĩrĩria kuma na gũtherema kwa mĩrimũ ihinda rĩrĩ rĩa mbura. You keep warm kana wĩkĩre nguo iria ina ũrugarĩ nĩguo ndũgathiĩ ũkĩbũragwa nĩ mbebo, na bado ũkorwe ũkĩnyua indo iria warm. Ndũgathiĩ kũnyua indo ina baridi tu ũkoragwe nĩ ũranyitwo nĩ mbebo. Acio nĩ maũndũ ma respiratory kana na nĩkĩo tũrauga mũndũ nemenyerere. Korwo nĩ ciana nĩ ibewe itamba cia mamira ikĩthi cukuru kana cia gũsneeze. Ona wĩrani, korwo nĩ wĩrani wĩmenyerere, wanyita bandu ti wĩthambe njara, tondu hygiene nio njega piu, personal hygiene. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na guo mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yũrĩtie thirikari gũthondeka mĩtaro mĩega ya kũnithia maĩ ma kĩguũ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene gĩcigo-inĩ kĩa Mwea. Aikari moigĩte oro mwaka nĩ magithagio thayũ nĩ mwaraho wa maĩ, thĩna ũrĩa makuruhanĩtio na wagi wa mĩbango mĩega na icagi cia Jambo, Soweto na taũni-inĩ ya Ngurubani nĩcio itoragio mũno nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ. Aikari makĩenda thĩna ũcio wetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga. Tusaidie, tuteithie kwa endu wanyu. Tumathina-inĩ biũ kũrĩa tũrĩrungia nyũmba gũkũ kũmoneka iramomoka. Nĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩonekana rĩrĩa kwĩna mũiyũro wa maĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa gũkoragwo kwaraganĩte. Thĩna ũrĩa ũcokaga ũkathira rĩrĩa maĩ makorwo magĩikũrũka. Thĩna wa twereguo nĩ wa kwarabĩrwo nĩ maĩ. Ona ng'ombe ciakwa nĩ gũtwarwo iratwarwo nĩ maĩ. Nginya ngũkũ ndirĩ. Tũrarĩa thĩna wa kũringa nginya tũgĩũka kuona aciari. Twarigwo tũrathama tũthiĩ kũ, thirikari gũtegeke mbeca igĩtũbete atĩ no twethe gwa gũikara. Niĩ ndirĩ na gwa kũrugĩra, no anga thire kwa nimba kũrĩa gũtarĩ kwarahu. Tũrugaga kĩrigo kũragĩthiĩ atĩa thirikari. Tusaidie. Nĩ thĩna ũkoragwo ũkĩonekana mavinda kwa mavinda rĩrĩa mbura yakorwo ĩkĩringa ndĩ, na nĩ ũndũ wonekanaga ũtĩkoragwo wĩbarĩirio. Tau nĩ ndarikana mwaka mũthiru mweri wa kana. Mbura yurire abruptly. Tũtekũmenya mbura yumire mweri wa kana mwaka thiru ngurani yothe gĩburandi, which means drainage cia Mwea ikoragwo ciĩ poor. Ona taru kũngira mbura ta yurĩte mwaka mũthiru ũngĩona kwa mbura ũko maĩ gũkũ gũtĩ mũndũ acugurika. Tondũ maĩ mumaga na gũkũ Mount Kenya kũrĩa marigagĩria gũkũ Mwea. Andũ a Mwea nĩ makoragwo na thĩna mũno, tondũ gũkũ response kana ona tũtimenyaga nĩ arĩkũ makorwo makĩthondeka mĩtaro. Tarĩu ona mbura tondũ tũrerwo na nĩ ndona ũmũthĩ meteorologist kana arathi a rĩera nĩ mapost mauga atĩ gũkũ Kirinyaga nĩ gũgũkorwo na mbura ya 200 millimeters. Gũgũkorwo na thĩna mũno, na no njũrie thirikari mbere ya mbura ĩyo yurĩte tondũ marauga ĩkambĩrĩria mweri 20, thirikari ĩtĩkĩre gũka na ihenya, ĩtĩkĩre kwambĩrĩria kwenja mĩtaro ĩyo kũthengia gĩko nĩgetha mbura yoka maĩ mabote kũthiĩ rũĩ rwa Thiba. Nĩ thĩna ũkoragwo ũkĩonekana mavinda kwa mavinda na makĩria taũni nene ta Ngurubani kana mwena wa Kagio. Maĩ marĩkia kũbwa matitindanagĩra maũndũ matũraga mararaba makaraba nginya rami makaingĩra nyũmba cia andũ. Monekaga mũno kũrĩa guothe kwĩ thĩ mũno ta Jambo Bire, no nĩkuo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũthondeketwo mbere ya mbura yurĩte. Mũingĩ nĩ ugĩte kwĩna bata thirikari cia matũra gũkoragwo itengete mbeca cia gũkorwo ikĩbingũra kũrĩa maĩ makoragwo magĩkuama, o bamwe na mbeca cia ũteithio rĩrĩa gwakorwo kwĩna mathĩna ta maya makorwo makĩonekana. Ũndũ ũrĩa mugĩte ũtĩkoretwo ũkĩonekana gwa kavinda kanene. Kũrĩa gwĩtagwo Shauri Moyo na Soweto tondũ gũkoragwo kũiyũrĩte maĩ nĩkuo makoragwo makĩthamio na nginya makabeagwo mĩcara. Matigire gwĩka kĩa mbere nĩ kũthondeka drainage. Nĩ ndona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũngĩkura tũtikanekore thĩĩni-inĩ ũrĩa tarĩu mũrĩthi ũngĩrora barabara citũ cia maĩ kaĩ ũgatitindanagĩra mateng'erarĩra kũu kwagĩa na maafa nĩrĩo mateng'eraga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inooro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe
Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro oigĩte bũrũri wĩna thitoko njiganu ya maguta na ũguo mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran ndĩkũhutia thogora wamo. Arĩtie ndagĩka nini thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata thogora ya maguta bũrũri-inĩ EPRA kwaga kuongerera thogora wa maguta rĩrĩa ya Kenya mararĩ na wagagu wa thogora ũcio kwambatĩra. Ona president wa America Donald J. Trump akorete akiuga America ndĩgũtharĩkĩra meri iria ikuĩte maguta kuma Iran, akiuga wonjoria wa Afrika wehokaga maguta macio. Riboti ya mwandĩki witũ Victor Kinothia ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũingĩre kũrĩa Nyĩrĩ kũrĩa namba nene ya arutwo mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa bithi na makĩria arutwo arĩa maraingĩra mathukuru-inĩ ma university. Na kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, university ya Dedan Kimathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩthugundĩte mũbango wa gũteithĩrĩria arutwo arĩa maremetwo kũrĩha bithi. University ĩyo ĩthaganĩtie icora rĩa kũhamba kĩrĩma kĩa Mount Kenya na muoroto wa gũcangithia mũigana wa ciringi mirioni 100 gũteithĩrĩria arutwo acio. Vice Chancellor wa university ĩyo Professor Engineer Peter Muchiri oigĩte matanyĩte kũguna arutwo marahinga 500 nĩguo kũrĩkia mathomo mao ma university. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka rwa Mount Kenya gwa thabarĩ ya kũngania kĩgĩna gĩa gũteithia arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rĩtabanĩirio kũrĩ Vice Chancellor wa University wa Dedan Kimathi Professor Engineer Peter Muchiri augĩte maratanya gwetha ciringi mirioni 100 iria cikũhota kũnyitĩrĩra arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti. O mwaka nĩ tũtagetaga mirioni 100 cia gũthondeka endowment fund, na target itũ nĩ kũgeria kuma ciana 300 na 500 no nokorwo nĩ tuonete atĩ ciana ici irenda ũteithio extra no iroka ikĩingĩhaga, koguo nĩ tũrenda kuongerera kĩgĩna kĩu nĩguo kĩgerie gũthondeka mbeca cia mwana wothe waingĩra university. Professor Muchiri akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩguni kũrĩ arutwo aingĩ, kuona amwe maingĩraga thukuru matarĩ na bithi ya kũigana. Koguo programu ĩno ya Tribe to Educate ithondekaga kĩndũ twĩtaga endowment fund, na fund ĩno nĩyo ĩtũmĩkaga gũteithia ciana iria itangĩhota nĩguo mwana wothe ũkũingĩra university ya Dedan Kimathi University aingĩra university mwaka wa mbere gũtirĩ hĩndĩ agatigithĩria gĩthomo gĩake nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. The situation is not, I wouldn't say it's very good, it's dire, because like this particular reporting, the first years, quite a number of students didn't report, and the simple reason was they don't have funds, or even they can't afford what the balance they need to pay. So such an initiative is very important in every university. Arĩa magunĩkĩte ta Grace Kanyi na Michael Odhiambo makĩgathĩrĩria mũtaratara ũyũ. Rĩmwe nĩ ũkoraga ta mũrutwo wĩ university nĩ ũkoraga ena to financial to thĩna wa kĩrathi kana kũ raise school fees ũkoragwo ho, nĩ ũgũkora ginya kĩmũtũrĩre ta kũ raise ginya irio kana ginya kũrĩa araika. My mom was suffering from cancer. She passed on, she died after 2 weeks after I joined Dedan Kimathi. So I only had 12,500. This project has really assisted me. I am not the Michael who joined the university by then. I've greatly changed. One. Hadi ni Hainoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Jeta Theuri wa Mbogo. Ja ya bũrũri president wa America Donald J. Trump oigĩte no anyoteire gũthiĩ na mbere na mbara bũrũri-inĩ wa Iran. Trump arĩtie thutha wa Iran kuga nĩ ĩrenda agreement ya kũnina mbara ĩyo. Agreement ĩrĩa Trump oigĩte ndĩna mũkenia. Akĩaria na nyũmba ĩmwe ya mohoro, Trump oigĩte nĩ marĩkĩtie gũtharĩkĩra gĩthima kĩa maguta kĩmwe kĩnene mũno bũrũri-inĩ ũcio wa Iran. Ongereire kuga no megũtharĩkĩra ithima ingĩ cigana ũna, muoroto wake mũnene akiuga no kũigua mwago wa mbara na kuonania ũhoti wa matharaita ma Amerika. Over the weekend, the United States military and the Israeli Defense Forces continued Operation Epic Fury very successfully. Over the past 9 days, we've carried out some of the most powerful and complex military strikes and maneuvers the world has ever seen. Now, you add that up to all of the other things, Midnight Hammer, getting rid of the nuclear threat from Iran, which was a big moment in history, in my opinion.
Aya, riboti ĩyo ĩgiĩ Trump kũigua mwago wa mbara kũrĩa Iran nĩ atuhingira mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩ kũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tukahoya mwathani twagutia twagutũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũtũri wa mũirũ Muremi, hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. Muremi, Eurochem na Weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe, ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Mapilot gwa shabiki.com mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra makiri ma mbeca mobukia ndege kinyagia the highest multipliers. Kwa majina naitwa Talia Achieng na yatoka Migori County. Shabiki nilianza kucheza last year. Niliona kwa social media na kwa TV pia. Ndio nikaamua nianze kucheza na mimi pia. Nilicheza na 100, alafu nikasukuma ndege mpaka ikafika 260. Nilikash out na hiyo 260. Nilikuwa excited, nilifurahi, but sikuamini on the spot. Lakini baadaye ndio nikapiga simu tena ndio nikanini si kitu ya uongo. Hii pesa napanga kuexpand biashara yangu. Alafu nilipia watoto wangu school fees. Nataka nijenge pia nyumba yangu na nisaidie wazazi wangu. Betting si ya wanaume peke yao. Betting ni ya kila mtu. Mwenye anaweza cheza, uwe mzee, uwe mama, unaweza icheza. Please cheza responsibly. Download app ya shabiki.com wa Play Store, ubukie ndege yako igũrũ makiria na ũtuĩke mũhotani wa kĩmanjĩka kĩa mbeca. Gĩũthi gĩkĩ ti kĩndũ mũtakinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi nĩ gũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Shabiki.com nĩ hĩtũkie na telefoni BCLB license number PG 0001082. Aremi othe nĩ mũkũmenyithio atĩ kambuni ya Green Life Crop Protection Africa nĩ makũreheire ndawa ya kũnina tũtambi ta thrips, aphids, white flies, fruit flies na tũngĩ tũingĩ harĩ mĩmera ta gĩtũngũrũ, nyanya, mboco, waru, cucumber na mĩmera ĩngĩ mĩingĩ. Bilioneri na ndawa igĩrĩ iria irĩ na ũhoti wa kũnina tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yaku.
Billionaire irathimwo na gĩthimi kĩnini mũno kĩa ngiramu 2.5 na ĩkahota kũhũrana na tũtambi ta scales, white flies, mũthigiriri, aphids na thrips. Dawa ĩno nĩ ĩronekana nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie ya wendia wa ndawa cia ũrĩmi na gĩthimi gĩa kuma ngiramu 25 o nginyagia kilo 1. Ukulima ni Green Life. Your growth, our growth. Muikari wa Juja na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũkajuja town Major Vision Plaza opposite Senate Hotel. No ũhũre thimũ 0722 601 924 kana 0723 159 170. Warie na Elizabeth Jerry, muikari wa Juja. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro, shesheni hakuhĩ nawe. Inoro, muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 020 33 166 33 kana 020 22 180 44. Karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro. Bekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangĩria ũguo igire gũkwĩra hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ na irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Ndĩrona Mĩrĩ Waithĩra, nĩ ndĩrona Shirika gũkũ mokĩte na njĩra nene. Ona na Bodan wa Karatu, Charles Kavu, Naomi Mwangi, na kuona kabisa Sandy Mũkena wa Kĩhoto Kabathi, thegio mũno makĩria. Ona Mĩrĩ Waithĩra wa Mwangi na Esi, ona to ũguo ningĩ Shosho Arohi othe wĩ kuma kũrĩa Boston, Lilian Basha wazima na gĩtau wake thegio mũno makĩria. Ona wa Gĩthaiga kuma Rongai akanjĩra nyũmĩrĩrie famĩlĩ ya Mbũthĩ mekwa Gware 46 nĩ matigĩtwo nĩ mwana wao marendete Catherine Mĩrĩ Jerry Mbũthĩ. Igongona nĩ rũciũ Sitam Valley Road mweri 16 ahurũkio Rang'ata Cemetery rũciũ. Ngai amahorerie na arohurũka ũhoro Catherine Mĩrĩ Jerry Mbũthĩ. Atijaja Kings Mwangi wakwa Beni nĩ ndakuona thegio mũno makĩria. Ona Johnny Njũgũna wa Mũthega na mũtumia wake mekire hiki Sunday nĩndirarikana agĩgwetera mũtumia wake etagwo Elizabeth wa Ngeci. Anjĩra nĩ mangeithia mũno, ndageithĩka mũno makĩria na maragĩcokia ngatho nĩ arĩa othe mamanyitĩire Sunday. Rĩu nĩ njũĩ honeymoon Mr. John Njũgũna Mũthega na mũtumia waku Elizabeth wa Njirũ. Asanti sana na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno. Kĩnyoro Mũsafiri wa Super Metro nĩ ndamuona. Wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ ũrathimwo mũno na ũgeithanie kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ. Ndaigua nawe nĩ wekĩra ithabu-inĩ rĩa arĩa megũtũma Ng'ang'a wa Njoroge na makĩmwĩre indo icio aneo atige nĩ ciakinyĩrĩra. Afuana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ wa Mĩrĩ ũkĩgeithanie kũrĩa mwena wa Mũrũngarũ. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro, Pius Njoro wa Gĩturo. Na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa DJ Maki George Musapere in the mix na geithĩrio Fish Fraternity yothe ĩtongoretio nĩ patron wa Bwana Jeffrey Mũngai, ya Crispo Mũritwa wa Bia, Joan wa Star Travel and Tours, Joyce wa Kĩbuĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karira. Inyuothe mũgeithĩke mũno harĩa hothe mũrĩ Fish yothe amũkiri na arĩa angĩ. Ona Shiko Paradise asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcena wa Rise and Love, nyinyi wote msalimike sana. Ona Maitoroithi ageithĩke wa Tony, Patricia, mũndũ ũgwĩtwo na geithĩrio Jama Mũthigari ageithĩke mũno mũno. Asanti sana na Ngai amwĩke maũndũ mega na Kĩara wa Subukia. Nĩ ndakuona kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. DJ Maki George Musapere in the mix. Ndũgo kĩigua nĩ makiuga ni mbaya ũkaimenya nĩ mwaki mix in the mix. Isaac Gomi Dosh Jaris mware wa Kĩrũbĩ wĩrũ Ngai geithĩka mũno.
DJ Mac George in the mix. In the mix.
DJ Mac George Msapiri. Oh, in the mix ni mbaya. Na maundu magoka mega muno guku ni kwa Inoro mucie naguo. Atengi na mwajaja. Monica Mamswini thekio muno. No kanjira uri mitambo-ini ya Inoro na your daughter Winnie Jerry Monica, your brother Isaac Waiharo Waweru magie na kirathimo mukamu ane ndakuona ugeithike muno na no turahora your mama hone na ihenya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mero wa idhara mwagiga DJ wetu ni fire kabisa. Asante sana. Ona wageshua kavio thegio muno makeria. Ni ndakuona ona Silent Risa na zothe akuruothe ona MC Captain Jogo na thegio muno mutugatiri wanyu David konyo wapizi ongatarungai na your cousin Leverett Jogo na Muthoi Baraka Parish. Asante sana, mbarikiwe sana. Bingwa Msafiri Charles Getonga Nyange kuma Korea shuka apyozi joro wage turwajira umoja wante na estate mwekuwa muno makeria na turathi uguo na mbere na kanitha uyu wake murio na jambo makutano masaga na thekio muno makeria John Waka Headmeni umireria Mayanko Joseph Kimani Ndunguka na Warisi matigetwo ni mwana wa Yunes wa Ruguru Kimani kuma itura ria Mute wa Mai Kajuko Gatundu North matikone Friday kwa mucie poreni tena sana. Riu hatiri undu ungi ni ati ni haria tugaga yours yako riu waria gikawaida ukoria yours riu akioria yako riu ni shengi yako riu wakioria okoro wakinya kuria tukiaragia Shabeteng ukoria yambatako na manati theru ithe wa mwathani witu turavatara kuhoya mwathani turavatara gwita mwathani turavatara guthaitha mwathani ona mbura turiria ya gutuigana na ya kimera ati ya gutukia ati ya gutunina ona mathina maria mekwa tunine ria tuhoroherie mwathani witu nituoka tutigite mothe maitu tukubataire tuthase kunde nyingi kwi marakara twaguthaitha witikire o manena ithu ndiririe twaguthaitha tikoro sisi tutugitikirwo niwe emubiri tureke ture na tunyuire metha-ini yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Na Muthoni wa Macharia wa Karagita ubarikiwe sana. Nathi na mbere na kwamũkĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
ciaku nĩ twagũthaitha tũhonie nĩ tũkoine na rwĩmbo rwendo nĩ rĩrĩa twagũthaitha ngoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbibi tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩ na hinya tũthiĩ rũgendo ithe wa mwathani witũ rwĩmbo rwa Mother and Son mĩtambo-inĩ ya Inooro FM nĩ ndona Bishop Shinjigu nake njĩra ngeithie kĩara wa Subukia na Ruku wagana wa maingĩ ageithĩke mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ no akĩhara kĩganda nĩ akorwo nĩ mix ya DJ Maki George Musapiri in the mix na tugathiĩ wega na mbere na tũkĩhoka mwathani na tũgetĩkia mwathani na tũgeterera mwathani nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atũragia andũ ake na akamahotanĩra ona akamatongia ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe na gũkagĩra o kwagĩra tũkĩmwĩhokaga na tũkĩmwetagĩrĩra na tũkĩmwĩrekagĩrĩria ona ningĩ tũkĩhokaga atĩ Ngai no egũtũrũĩrĩra tũkĩhokaga atĩ Ngai no egũtũranĩria andũ ake tũkĩhokaga atĩ Ngai no egũtũiguĩra tha rĩu na hingo ciothe tene ona tene tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie gĩthomo arĩ thaa 4 maya mathaa mathire gũthiĩ maya rĩu ningĩ nĩ rĩakinya ihinda rĩngĩ arĩ na ariĩ ithe witũ na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga haha ũguo ni hapa hivi ihinda rĩa kĩhonoko mita na manati wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie na manati therũ nĩ tondũ nĩ wega mũndũ agathimaga ciugo kĩario kiugo ũndũ nĩ tondũ irumi nĩ ituraga ngoro ona kwĩ maũndũ ũngĩandĩka maturie mũndũ na irumi nĩ itũthecaga ngoro mũno makĩria ona menyerera ciugo iria ũrera mũndũ na iria ũragweta na mũno makĩria mũthũri akiuga rĩandĩkwaro harĩ butiki ũndũ wothe wanandĩka andũ gĩkoragwo gĩthario ũtũraga hau mũno makĩria na Paulo akĩandĩkĩra Efeso thĩinĩ wa Efeso 4 mũhari wa 29 oigaga tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire nĩguo itũmi arĩa maciguaga magĩe na wega wa Ngai wĩtheme irumi wĩtheme igenyo wĩtheme mĩario mĩũru wĩtheme rũthiomi rwa kũrumana mwĩaragĩrĩria ciugo iria ironeka ciĩna ũhoro wa wendo wa mwathani ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie ona he mũndũ wainĩirwo na nĩ honokete na tũkĩina rũrũ atĩ mũcungu ũrĩa ũrona harĩa handũ hena tũrũa twa rũci ũhandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Rusi ũcio weitire hetwo nĩ mũthuri we maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuri we JB Maina na arĩ koroma nĩ acungĩte ciugo nĩgetha twĩmenyagĩrĩre na nĩ ihinda rĩa kĩhonoko mita ndigwĩte matu-inĩ no ndĩrathi na Jesu nĩ buona wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na gũtangĩrio ũguo ingĩrĩ gũkwĩra
wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Shesheni hakuwe nawe. Tumenyere na ciugo citũ cia tũnua tũmenyerere ũrĩa tũrehera arĩa angĩ ona rwĩtagwo tũgatwa rũciinĩ rwa JB Maina na riuma ihinda rĩega rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Na nĩ honokete Jesu nĩ mwathani matu-inĩ ngathiĩ na Jesu ndakandiga tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria gĩthomo rũciinĩ rũrũ na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na kwĩrekereria kwĩ mwathani atũrũĩrĩre atũrũmbũiye atũnyamarũre atũhatũre na twĩke maũndũ mega. Reke ngũhoere tukirikia githomo ni tukugatha muno tugutiya tukwambararia tukugoca tugukumie tugucokerie ngatho ni guturirikana gutumenyera gukorwo na ithwe mahinda matwakorwo ha mwathani watwariria waturuta watukania watuonia njira watuonia mutwirira tugutura ona ni ucoketie mahoya maitu na mangi maingi na manene otwekeire no guthi na mbere na gutwikira mwathani amukira ngatho kuma urikuini wa ngoro citu ni thengio nginya ni mbura iroira ya gutuigana na ya gutuguna na ya gututeithia tumenyerere ng'endo-ini citu tukiumana tukihunduka mwathani Ngai turumbuiye ona
ona kuri andu aku othe meko magomanite ni undu wa kiugo giaku na ritwa riaku Mwathani ukorwo hamwe na andu aku Ngai wa aria mari muoyo riu gitikire Mwathani Ngai guturekera mehia na mahitia maitu ni twaguthaitha tukona andu toima nje uhoro waku Mwathani tukwihitie turekere ni tondu gutire mundu mukinyaniru na riu Ngai wa tha na Ngai wa magegania robo ya mecio itu robo ya family robo ya andu aku Mwathani atumia aria nditu mohoke wega na mature na ciana itu ria na matarisha no marathime nacio uririkane andu aku othe ututongie ngoro mwiri na meciria na mihuko ututongorie mawira magie umithio muturire ugie umithio ututeithie guturania wega uririkane bururi witu utongoria waguo na maundu mothe megie bururi ona ningi utwane na ithue Mwathani Ngai ririkana na menjera na rumande oro mohonekanira ona ningi uririkane amena mashira ririkana Mwathani andu aku othe na mavataro mao mawira biashara ona ningi muturire na utwaru marathi na mbere na mathomo Mwathani tukiratiriria kurikirira gwa tamu ino ya mbere ukorwo hamwe nao Mwathani Ngai ona riu amwe matigetie kiumia mambiriria igeranio cia kuhinga tamu ino Mwathani ukorwo hamwe nao menyera arutani aciari na areri ona ukorwo hamwe na andu aku othe Mwathani Ngai riu Ngai mwega na mutugi na muiguatha itikira guthaithika itikira kurumbuia ngoro icio cinamite na ikorwo ni hinya kuma aria akuru aria angi mari ethi aria anini ona aria anene Mwathani Ngai maiguire tha Ngai ona utumenyagirire maundu-ini mari mothe tugo teithie Mwathani Ngai kurumbuia maundu maitu tukire no tuhotanire aria menja wa bururi maririkane kuria mbare rurite na gacaca Mwathani kurogia na iguano ikinye muthia Ngai ona nigetha ona ririkane andu aku othe kuria guothe mari Ngai tuhe thayo niguo twahoya tuhe hotani tuhe kirathimo tuhonie tumiririe twikire hinya tutongorie tuterebe tureithie tukiririe aria matukagira na magatu menereria na magatu maturwo ni hinya na tuigue tweme na Mwathani Ngai tuhumberiri waku wega waku utugi waku hinya waku Mwathani Ngai mavataro maitu ni twakuhoya ro tuhingiria o toria ungiona ni kwagiriire tongoragie no twanage na ithue na wikarage na ithue no thiage na ithue no tore wi Ngai na mutumenyererie na mututuria na kimeke mbere itu twakiga moko-ini maku Mwathani etekera guthaithika hamwe na macio kwena mangi mahitharu ona ratha maima mitambo-ini itu yothe kwa SMS 22989 kwa X @inoroke kana tumuturwa mwiro Facebook page Inoro FM na adugata ya Ngai muturwa mwiro blessed and favored kwa YouTube ya Inoro Mwathani ukuria guothe moima mahingerie nacio na maria twakuhoya etekera gutuigua na gutuhingeria ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho na riu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha muririkane amumenyerere amuonekanire amuhotanire amurumbuie amunyamarure agomane na mavataro manyu naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha mwenya Mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie na inyuĩ gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene amen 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 njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na maũndũ-inĩ marĩ mothe o ta wa Daisy kaba gweterera Ngai Shonora kabagweterera Ngai na niaguteithagia kabagweterera Ngai yo kabagweterera Ngai kana kanini keragwo nĩ nyina kauge ndarĩ kuo kabagweterera Ngai nako gakauga mamie kuo naugire njuge ndarĩ kabagweterera Ngai ndaugaga ndarĩ kuo kabagweterera Ngai ndakwĩhithagira kabagweterera Ngai ndahoragia thimũ kabagweterera Ngai yo haya kabagweterera Ngai no weterere mũteti arege gũgũteithia kabagweterera Ngai wahũra thimũ nĩ mũteja kanokerwo arĩ mbicĩ kabagweterera Ngai ndaugaga arĩ mbicĩ kabagweterera Ngai ndahoragia thimũ kabagweterera Ngai ndaumagĩra thutha kabagweterera Ngai yo ndoiga kabagweterera Ngai
Kaba gweterera Ngai maundu-ini mari mothe tondu ni atuteithagia ni aturumbuyagia ni atuonekanagira na agatuhotanira na agatwika maundu mega na motugi na magegania ona ningi no akoretwo ari mwihokeku ni tondu ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe gukorwo ho twi muoyo gukorwo ati twi muoyo na thaa ici Ngai uyu wathana wi hinya na mutugi ni agituturagiria kirigiriro na mwihoko. Riu ni ati Ng'ang'a wa Njoroge ikihanda thaa 4 ni ututhomera mohoro mainoro rucini ma thaa 4 na njira nguharikania na mo team ya Praise and Worship matongoretio Gigoti. miario teo Meduda inadi nimedojo. Umedojo umekamiza. Yeah man. Oh yeah. And nimesikiza word. Yeah. Na ime to bless. Oh yes. Yeah. How are you? I'm fine, nigga. Yeah. Ati I'm waje fine, my nigga. Yeah. Ati kurugurwa iria ngoma ikarite arata No, you don't have to tell me that, man. It's not good. Yeah. Why? It's not good telling me that. Why? Because I'm a servant of God. Adieu? I'm a servant of God too. How? How? You need to. Who got that? Let's go down Korea. How? Let's go down Korea today. Are you listening to yourself? Yeah. Now I'm listening to myself. And I've come here just to work. Yeah. Can you see me where? No. Where, nigga? Yeah. You, me? You know, in this Nairobi, we've been having traffic and rain and flooding, man. Yeah. Yeah, but we're praying God because we have a servant of God there. Amen. At least you're praying for us. Yes. And I know God will do us for his people. Hallelujah. Yeah, man. Oh, yes. So I already released you and I already you good. And I'll start another show here. Yeah. God bless you so much. What's the name of the show? Once again? Yours. You are? My show. Yeah. It is God Praise and Worship. Oh, man. yes. Yeah. You are the one? I am the one. I'm the one who is driving that show. Oh, yeah. Your name, please? My name is Simon Kamari. My name is Simon. No, you don't say you're Simon Kamari. You say I'm Simon got crushed. Oh, in English. I am the Rora. I'm Simon the Rora. Yes. And I'm here. I've come here. Yes. To be the driver of the next show. Yes. And from then I'll come out working either. Yes. Yes, to Kerura. Go yo. Anyway, thank you. Gwire no irarurumuka thagio mwathani kuhonokia mũrũ wa ithe witũ tondũ reke ngwĩre mbura nĩ njega nĩ hingũraga maũndũ reke ngwĩre kũrĩa andũ cirurumuka yaku nĩ yarurumuka biũ reke ngwĩre twarithia gũthikagĩrĩria. And God bless you so Amen. much. God bless you too. Thank you. Nĩ mũtungataga na roho. Arogocwo mwathani. Na nĩ tũiguaga niĩ ta niĩ mwena wakwa nĩ njuaga to wĩra. Amen. To wĩra nĩ njiguaga nĩ kũrĩ na ũndũ wĩkaga. Amina. And you are so much impactful in the lives of the listeners. Thank you. Asante. Ama hiyo sio Kiingereza. Ni Kizungu. God bless you. Ng'ang'a wa Njoroge na Ng'ang'a wa Njoroge ũtinde wega na kũrĩa ũgũthiĩ
indo ciothe ciakwa ciĩranĩirwo uhakikisha zimefika na usalimie mama Wayne Waza na Wayne Waza. Ni asante sana. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Makĩria ma ĩka ngiri 41 cia mĩgũnda nĩ irĩkĩtie gũthũkangio nĩ mwaraho wa maĩ ma kĩguũ rĩrĩ kũrĩ na mbura nene bũrũri-inĩ. Ĩmwe ya kaunti iria cihutĩtio mũno nĩ kũrĩa Nyandarua, kũrĩa magetha ma mboga, waru hamwe na indo ingĩ irĩkĩtie gũthererio nĩ mwaraho wa maĩ macio nĩ ũgwati ũrĩa arĩmi moigĩte marĩ na wagagu wa ng'aragu, rĩu makĩhoya thirikari kũmateithia na mbeũ cia kũhanda wona mbura ĩno yanjia gũcenia. Kuma kũrĩa Nyandarua, mwandĩki witũ Simon Nguri arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa namba nene ya ikari nĩ arĩmi, mbura yambĩrĩirie gũcũngĩrĩra hathara mĩgũnda-inĩ kuma mweri mũhĩtũku wa ĩrĩ, kũrĩa mĩgũnda-inĩ mĩingĩ mboga o hamwe na waru ciahĩire nĩ mbaa, na kahinda-inĩ gaka mĩgũnda mĩingĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũihũrĩrĩrwo nĩ mwaraho, kũrĩa rĩu arĩmi morĩtie thirikari gũtigĩrĩra atĩ onao nĩ magunĩka na kĩgĩna gĩa gũkorwo magĩteithĩrĩrio nĩgetha mahote kũhanda irio ingĩ wona mbura yacenia. Nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, mbura yaneneha rĩngĩ kwĩna poor drainage, maĩ makaraha gũkagĩa mosquito, gĩko gĩkaingĩha. Akorwo nĩ ũrĩmi-inĩ wa waru, ithuĩ ta arĩmi a waru nĩtũkoragwo na thĩna mũno tondũ waru no kũbuthaga, ũgakorerera ndũrĩ kĩndũ gĩa kwendia, ũgakorera mĩtaro nĩ yathinganire, magatũthikagĩrĩria ũrĩa tũroiga na mageka ũguo. Irio nyingĩ iria marahandĩte na fertilizer ĩrĩa ya thirikari nĩ cithũkangĩtio mũno nĩ mĩaraho. Thutha wa mĩeri 2 kana 3 nĩ gũkorwo na ng'aragu nene mũno. Oho nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩharĩria mbere ya mbura nene yurĩte na njĩra ya kwenja ndemu cia maĩ nĩgetha mahotage kũhũthĩka rĩrĩa kwarĩte, handũ ha gweterera maĩ mau morĩre thĩ rĩrĩa mbura nene yaura. Magerie kwenjera andũ water pan nĩgetha hĩndĩ ya mbura ĩ nyingĩ magatega maĩ macio, hĩndĩ ya kwara maĩ macio makarĩ. Okorwo nĩ waru ndĩendete mbura, kũrĩa kwarahĩte thaa ici waru nĩ cianjĩtie kũhoha na mboga. Mbura nĩ ĩrakorirwo nĩyo ira nene makĩria, iria iramerete onacio nĩ ciakuo nĩ kĩguũ, matiga gũikara o mawabici, moimĩre manjĩrĩrie kwaranĩria na mũingĩ. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte kũrĩ na ũgwati wa aikari amwe a kaunti ya Nyandarua kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu, kuona irio iria mararorete igũrũ nĩ cirĩkĩtie gũthererio nĩ kĩguũ, rĩu makĩũria thirikari kũmaririkana rĩrĩa maranyagia irio cia ũteithio, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ maheo mbegũ mangĩhota kũhanda wona mbura yacenia. Tũkoretwo tũrĩ arĩmi a waru na mboga o hamwe na mbembe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya tũraikia kũrĩ thirikari ĩtũririkane na ĩgerie gũtũteithia na mbegũ, rĩu tũtirĩ na kĩndũ twerekeire gĩa kũgetha, ona mbegũ iria tũroraga nĩ ciathũkio nĩ maĩ nĩ maingĩ mũno, koguo nĩ tũrona mĩeri ĩrĩ ĩgũka kana ihinda rĩa mweri 2 ũguo, ng'aragu ĩyo ĩgũkorwo kũrĩ nene mũno. Ririkane arĩmi a Nyakĩo na mũno itũra rĩrĩa gwitũ rĩa gwa Ciri, nĩ tondũ arĩmi nĩ macokete na thutha. Ona gũkũ mĩgũnda no yarahĩte mũno, ona mũngĩũka arĩmi andũ ao moke monera maĩ maiyũrĩte gũkũ na andũ kũrĩa andũ meherete nginya mĩciĩ-inĩ yao. Kũroneka gũthiathia tũgũkorwo na ng'aragu nene, fertilizer nĩ mũratũhete, no nĩ tũrahoya nginya mbegũ nĩgetha tũhote kũrĩma wega. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũikare oro kũu Nyandarua kũrĩa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ nĩ yanjĩtie mũbango wa kũruta tĩri ndemu-inĩ ya Bari ĩrĩa ĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua. Mũbango ũcio ũtanyĩte gũteithia ndemu ĩyo gũtega maĩ maingĩ marĩa mekũhũthĩka mĩhang'o-inĩ ya ũrĩmi nĩguo kũhũrana na wagi wa irio. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu George Gachagua nĩ atũgĩrĩte mũbango ũcio akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra iria ikũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nene. Peter Mwangi nake agĩtũmenyithia ici. Rũhonge rwa ũgethi na ũigi wa maĩ bũrũri-inĩ nĩ rwanjĩrĩirie gũkinyanĩria tabarĩra ya kũhuria ndemu ya Bari wadi-inĩ ya Kĩrĩita. Tabarĩra ĩno ĩgĩtanywo gũteithĩrĩria gũtega maĩ ma kĩguũ.
Kũringana na mũmbunge George Gachagua marĩ na abitha mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Julius Mugun, ĩno nĩ ĩmwe ya tabarĩra nyingĩ iria thirikari ĩrakinyanĩria cia gũteithia gũtega maĩ ma kĩguũ. Demu ĩno yaihũrire tĩri kwara hanini maĩ magathira, andũ magathio na kũrĩa iria-inĩ. Nĩ tũraheirwo mbeca nĩ thirikari, tũrenda kwenja demu ĩno na tũmĩirigĩre na tũthondeke mĩharatĩ na tũthondeke handũ andũ marĩtahaga maĩ atĩ kũrĩa thĩinĩ tiga ngũkũ ona ngui ndĩngĩingĩra kũu thĩinĩ. Rehabilitation of dam that will assist the people of Fari and neighboring communities. We are here also to ensure the programs of the national government and the directives of our President, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, that the water projects be rolled across the country. And this is one of the projects that we have here that we have rolled. Tugeni tukenete muno ni muradi uyu wa National Water Harvesting and Storage kurehwo haha kisima giki gitu gitagwo Fari, tondu kisima giki ni gikorwo gigiteithia aikari a guku muno atumia nginya anake mokaga gutaha haha mai na nduthi. Ciana cithomagira cukuru wi haha witagwo wa Fari ciokaga gutahia mai haha nigetha mathambie irathi ciao na meke activities ciao. Makiaria mari mwena wa Fari na Mwangaza mugite mai maya no megũteithia aikari kũrĩma namo na makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, arĩmi magĩtarĩria mwĩhoko na matanya mao. Twina demu nyingĩ mũno na thirikari nĩ ĩkĩrĩire mũno gũthondeka demu, nĩ mbeca irarĩ na thĩna, no rĩu thirikari nĩ ĩrahĩtũkirie bill na kũratuĩka tũgũthondeka kĩndũ gĩtagwo National Infrastructure Fund, na ĩyo nĩyo ĩgũthondeka bũrũri ũyũ witũ mwena wa maĩ, wa barabara, wa thitima, tondũ ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩetha mbeca ũndũ ĩtaratax andũ mwananchi atĩ mbeca gwatuĩka ciauma kũrĩ wananchi, ĩrĩethaga kuma kũrĩ maundu-ini mayo. Demu ĩno ndirĩ na mũhecimu ũkĩte agatũthereria, koguo nĩtũriga gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ aratũthereria demu ĩno, tuone maĩ ma kũnyua na tuone maĩ ma kũrĩma. Nĩ tũraigua gũkena nĩ tondũ ũguo tũririkana na tũtirĩ na thĩna, tũtiroria kana nĩ one term kana two term, ithuĩ tũroria tũrutĩrwo wĩra nĩ tondũ kũu kũngĩ nĩ mawĩra mao nĩo moĩ one term na two term, ithuĩ tũkaigua tũkenete na nĩkĩo twĩ haha. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Fari Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa inya ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa 5.